Kũgeithia mũno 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 mũno. Wĩtĩkĩre tũcũacũe o nginyagia muda wa thaa 1 hwaĩ-inĩ. 22989 Inoro KE Njuguna Irimũ official na mũndũ ũgwĩtwo Karwĩmbo. Nĩ ũgũtũkinyĩra na ũhũthũ mũno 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 mũno. Tũigue wega tũgĩcũacũa twĩ hamwe. Mbere ĩno karibu sana. Arĩa njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Hello. Jambo jambo, hello hello hello. Kũhana atĩa meni? Niĩ ndirĩ na ũru na ndĩ mũndũ ũkĩrĩ o kuo ũguo, ona ũngiuga tũtingĩkiuga twĩna gĩkeno tondũ nĩwona twagĩtinda tũgĩgĩcakaya no ũmwe Oneho witũ oneho oneho. agĩkĩhurũkia mũciari. It is true. Mũndũ ũgwĩtwo Mũturi wa Mũirũ rĩ, nĩ twagĩtindania nake na baba wao arokĩhurũka ũhoro. That is right. Na nĩ nguonire handũ mũhiũko. Ũnyonire kũ? Nguonire kũrĩa thĩiniĩ, ndacoka ndakwaga. Thĩinĩ wa kũrĩa hema. Kũrĩa hema-inĩ ndacoka ndakwaga. By the way, tondũ niĩ ndauma kũndũ ũrutire irio kũ? Ikorobia ũgũrire kũu kana ũgũkĩte wĩyandarĩte Aca, mariko-inĩ ma aca, mũturi wathiĩ kũrĩa? Aca, nĩ kwendagio, hena airĩtu marendia kũu thĩiniĩ, kwĩna airĩtu me hau hakuhĩ thome mena ndoo. Ndũngĩkwĩire makũhe gĩciko? Nginya mani nginya mena gacumbĩ o kanyinyi nĩ maranengera mũndũ. Niĩ ndigirwo Njuge waruta atĩrĩrĩ, irio kũ? Njĩkire ũguo ĩ. Ciuma cia kũrugwo kũu mathiko-inĩ kana nĩ kũgũra ũgũrire? Aca, nĩ nyonie tarĩ andũ mararuga kũu. Nyonie ta irarugwo o kũu. Ndauga atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ nĩ tũgũgĩcomoka mbere ya arĩa angĩ rĩ, nĩ ngwĩkire ũguo ndona ndũroka. Ndakiuga Niĩ na niĩ atĩrĩrĩ. ngiuma mbicĩ kũu na athuri ndũ we rĩmwe nĩ wĩhithaga ũguo andũ matikũmenyaga mũno. Niĩ tiga no mũndũ ũmwe wahĩngĩcania anjĩra atĩ nĩ anjethete ihinda iraihu ndĩmũteithie kũu mathiko-inĩ. Anjĩra, "Makorina, Mũno, mũno. ndũraga ngwethaga ngwethete biũ Ũkwenda atĩa? ndeithie tondũ niĩ tũmathĩna tũrĩa ndĩratuo nĩ tũingĩ mũno, nguonaga o kũrĩa mĩtandao-inĩ ũgĩteithia andũ." Amenya ũyũ ciandĩkara ngũ. Aingĩra karakta-inĩ. Ndĩraingĩra karakta-inĩ ndeithie na ndikaire ona niĩ karanga ũcio ngwethaga ũndũ ingĩmuona he kĩndũ. Anjĩra, "Nĩ nguonaga ũgĩteithia andũ mũno. Nguonaga kaingĩ mũno. Nĩ ndakena mũno nĩ gũcemania nawe ũmũthĩ karango wa mũraya." Ndamwĩra, "Maitũ, pole, tinie ona niĩ njetereire karango haha amuona mbere ũnjĩtĩre, ona niĩ ndĩna kaũndũ ndĩrenda anjĩkĩre. Rĩu nĩrĩo hĩndĩ ĩyo kũnjĩtaga rĩ, ona niĩ nowe ngwendaga kuona." Ĩĩ, njoke njĩka ũũ nyuma kĩrĩa hau hĩndĩ ĩyo ndingĩingĩra karakta-inĩ. Mapirikapirika-inĩ. Ko nĩ augire atĩrĩrĩ, "Ndũraga ngwethaga tondũ nĩ nyonete rĩu nĩ ũteithĩtie andũ, ngũkĩendaga 3,000 rĩ, nawe ũthiĩ ũkĩnyuaga cai." Ingĩatuĩkĩra karangu hau ndanduĩke nginya ndĩmũtige. Rĩu ndinakĩmenya. Habana. Ndinakĩmenya na kũrĩa ũrutire gĩa kũrĩa rĩu niĩ kaĩ ngĩrĩ mwĩhũtĩru ĩ. Atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩngĩ ũngĩkorwo na ũgĩtwo nĩ mũndũ rĩ, hanene rĩ, ĩka mĩtũkĩ ũthiĩ ho. Nĩ atimia mwamenyana kana gwathiĩ atĩa? Ona tũtinamenyana mũno. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, he mũndũ ũringĩkĩte harĩa itunda-inĩ o rĩrĩa ĩ ĩyo harĩa hakuhĩ mũthia wa kĩharo, ngwendaga atĩrĩrĩ mũnengere kĩndũ athiĩ arũme. Arũme ndanengerwo rĩ ikondo. Ndauga atĩrĩrĩ, Ũngĩmacokeria thani wamera atĩa? Ndamera hi na nĩ auga mũrathimwo. Nĩmetĩkia? Matingĩakararia, mangĩakararia kĩ? Ndũrĩ wathiĩ ũguo ũkaigua atĩrĩrĩ, no kĩhure kamũkimo haha. Kũrĩa irio ciene rĩ, nĩ kũrĩ style. Arĩ To ũguo. Arĩ kanda kũrĩa kĩharakĩte nyũmba rĩ, kũrĩa kĩharakomborete tene atanaka kũu gwake rĩ, nĩ kwarĩ na extension. Rĩu nĩ gwakagwo. Rĩu mũtumia ũcio wa hau rĩ, nĩ arugĩte kamũkimo gathaka ka mabundi. Hĩndĩ ĩyo ithuĩ twarĩ hau tũkĩhũra mbembe tũhũtĩte na twarora kĩara tũkona ũyũ ndariri gũkũ twarĩa tene. Nĩ muda wa 11 twarĩkia nĩgetha twarĩa tũtigacoke tũthikathi. Tũhũrĩte mbembe rĩ, rĩu irio cia mũtumia ũrĩa cia mabundi ikĩhĩa, agĩũka nacio. Rĩu ndagũgĩũka nacio na gĩthaburia, acoke anengere o atema akanengera mabundi, o atema ũguo kamũkimo akane mabundi agekĩra tũbaga, akanengera mabundi. Rĩu niĩ atema ka mbere ngiuga atĩrĩrĩ, tatu. Atĩ o tatu. Tatu. Akĩnjĩra, tũtũ nĩ ũgũkĩigania? Ngĩmwĩra, ah, nyonge kĩongerere o tũnini, ongerere o tũnini. Maya inyuĩ mũtiroka kũrĩa. Ndangĩmũima irio cia nda. Aya mũtikuhĩrĩrie. Kai twambe tũrĩ andũ a Ngai, tũcio tũthiage na mbere na wĩra nda mbere. Hĩndĩ ĩyo ndĩrenda nginya rĩu kamjeci yakwa rĩu nawe rĩ ndũngĩkĩhenerio gĩthiĩ kũrĩa. Rĩu rĩ ngumakirie rĩu na ndwandindĩre na mũthuri ũyũ rĩ ũretwo Sikia Uzito rĩ. Sikia Uzito. Ndwakĩigua ũrĩa tũringithĩria. Hĩ, nĩ atũringithĩria rwĩmbo rwega mũno. Kwanja rũrũ rũrũ rũrũ. Rũrũ akũinaga ta mũrage wa Modern Furniture. Athũngũtha gwa thingitha. Ngũmuonaga mũico ũrĩa kamera egũtwarana nake ta Pastor JJ akĩhunjia. Rĩu nake JJ nĩ ahiũhahiũhaga. Pastor JJ akĩhunjia. Gũkĩrakĩra. Hi, nĩ agũthiĩ hua akinye mũico ũrĩa na ndũmenye nĩ akinyire mburĩki, ũmuonere kanitha gatagatĩ, ningĩ agĩcoka hĩndĩ ĩyo kiugo gĩcikĩte gũcika. Rĩu nake ũyũ nĩguo agũthiaga hua ĩ harĩa andũ ethirwo nĩguo nĩ nginya nĩ andũ a kamera mamwaga. Matigana nake. Atigana nake. Tuonire aumĩra skirini-inĩ hua. Rĩu rĩ. Na nĩ wakĩigua nginya maũndũ nĩ makĩario maingĩ. Ĩ mũno. Na nĩ wandakario na ũmũthĩ we. Niĩ? Ĩĩ. Nĩkĩ? He, tamaka nĩ ngũkũgũrĩra ibuku rĩtagwo Nyĩmbo cia Kũguna Maroho. Rĩu nĩ rĩrĩkũ? Ĩũ wĩrute tu rwĩmbo mani. Tauga biũ. Ah, rĩu rĩ, okay, no wega ũgĩthiaga gũkĩrĩo kanitha-inĩ, no na hĩndĩ ũgũkorwo gũkĩrĩo kaĩ mũtakĩinaga hau. Nona nyĩmbo icio ciothe Njũgũna ciainwo kũu, ma ndũrĩ rwĩmbo wamenya ona rũmwe, na nĩ nyĩmbo very common. Hena rũmwe rwainwo ndaigua tune tio njũĩ, no no ruo rũrĩa rũinirwo rwa mbere. Rũinagwo atĩa we ũrũya taina? Taina hanini. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ Aca. nganja. Rĩu niĩ tune ĩrĩa ndarũmĩrĩire. Rĩu ĩrĩa ũĩ naruo nĩ rĩrĩ, wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. Rũu, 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 Eh, rũu. rĩu thiĩ na mbere ke ngũkwĩre. Wĩhoke mwa na tune ĩyo ũĩ. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. Ũmũmenye wega ũtarĩ nganja, nena nena nena, tiga guoya. Ndirũĩ na Tiga details, rũu. nyendarũkĩinwo tu kũu thĩinĩ ngauga tũndũ. Tiga rũu ũtihirie, gũtirĩ rũngĩ nginya igũrũ kwa Jesu ndũrũĩ. Igũrũ kwa Jesu nĩ rũrĩkũ? Igũrũ kwa Jesu nĩ Ĩrũ nĩ tũgacemania. ndĩrũĩ. Ndũkĩine nĩ Okuo. tũgacemania Okuo. okuo igũrũ kwa Jesu nĩ tũgacemania okuo. Tũthiĩ na mbere, nĩ tũkaina nyĩmbo njega. We! Igua korathio harĩa wakorereire gũkĩrĩ tũrĩ na icio. No, it is not good. Ndũgetigĩre na ndũkamakio Nĩ hinya wa andũ ndũkarekie igai gĩtathiraga. Harĩ andũ njiguire wahĩtania. Tondũ rĩu erutire rĩrĩa ngũikirie ũũ, ndũkarekie itumbĩ itumbĩ igai. Ikũhiĩra ndĩkahote maĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM, mũgambo wa mũrĩmi. Mawatho marĩa magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana o drama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa tũrendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwarwo thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Issue ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no issue ya thoko na gũtikario ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩhwo kuma 150 mĩbariti mĩnyua maĩ nĩ kwĩmunya ĩngĩmunya, hatirĩ mũndũ ũtangĩenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa 1 tigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. No one a time for no gun in a waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that ville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 beat in with a gun. Yeah, you're the Emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I messenger says so. Sure, sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. You're listening to Sure Sure on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Sure Sure na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Bra, bra, bra. Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Waturoceraga bũrũri njiguaga wĩtire na mwĩtwa ũkiuga ũkahurũka watigĩrĩra wacumbu nĩ ndahuka ndariganĩra ituamba ciakwa ciothe ikoimo mauno wacumbu nĩ ndahuka ndariganĩra ituamba ciakwa ciothe ikoimo mauno ikĩorogi njikĩioya tũthikane tumũra mĩthaiga ngũikĩrie mahoya nĩ tũtindĩkane tuone nũkũma ũgũcũna kuo waku ngwĩroreire kiugo Ngai nĩ ndemwa inya kĩrĩ inya kiugo Ngai nĩ ndemwa inya kĩrĩ inya. Eni maya Gavana wa Naikuru Kenothia Mbugua Wasumbu ndikainamĩrĩra Saitani ndutĩtwo gwĩtĩkia niĩ mana kũhoya ona ngoma ngĩkorwo hana kĩrĩma ndingĩmwĩtĩkĩria komie rwaru gwakwa tũro cinaga kĩraci ũgĩthiriba ndingĩmwĩtĩkĩria komie rwaru gwakwa tũro cinaga kĩraci ũgĩthiriba ikĩorogi njikĩioya tũthikane tumũra mĩthaiga ngũikĩrie mahoya nĩ tũtindĩkane tuone nũkũma ũgũcũna kuo waku ngwĩroreire kiugo Ngai nĩ ndemwa inya kĩrĩ inya kiugo Ngai nĩ ndemwa inya kĩrĩ inya. Jogona wa the big bros no ũrendia nguo. Thank you Bibilia ibuku rĩa Thaburi 35 nginya 40 nĩarĩtie wega ũhoro wa anyariri marohana Mungu mũmbũre nĩ rũhuho ahunithie iroto ciene conokai marohana Mungu mũmbũre nĩ rũhuho ahunithie iroto ciene conokai ikĩorogi njikĩioya tũthikane tumũra mĩthaiga ngũikĩrie mahoya nĩ tũtindĩkane tuone nũkũma ũgũcũna kuo waku ngwĩroreire kiugo Ngai nĩ ndemwa inya kĩrĩ inya kiugo Ngai nĩ ndemwa inya kĩrĩ inya. Mheshimiwa Kiuna Gavana ũrĩa kũrĩa Njoro kĩro kĩa mũgũnda wakwa no kũrura mahiũ makwa mau no kũimbia mahatha mĩaka ya itoka ciakwa no kwandũka ithima ciakwa no gũtherera kĩguũ. Thank you Ngai wakwa nduri wa njonora ithima ciakwa no gũtherera kĩguũ. Thank you Ngai wakwa nduri wa njonora ikioro ginjikĩoya tuthikane tumũra mĩthaiga ngũikĩrie mahoya nĩtũtindĩkane tuone nũkũma ũgũcuna kuo waku ngwĩroreire kiugo Ngai nĩ ndemwa inya kĩrĩ inya kiugo Ngai nĩ ndemwa inya kĩrĩ inya. Ng'ang'a Francis salimia mugwaro kiraka sana Samwa Transco wĩra ũrĩa ndutaga gũturaga nakĩ kĩheo gĩakwa ti ta gĩaku ndũngĩina ndarathimwo nĩ Ngai ndũngĩona toro ndũngĩgiria maguta matherũkĩre ndau ndioimĩte rũru magĩtherũka ndũngĩgiria maguta matherũkĩre ndau ndioimĩte rũru magĩtherũka ikĩoro gĩnjikĩoya tũthikane tumũra mĩthaiga ngũikĩrie mahoya nĩtũtindĩkane tuone nũkũma ũgũcũna kuo waku ngwĩroreire kiugo Ngai nĩ ndemwa inya kĩrĩ inya kiugo Ngai nĩ ndemwa inya kĩrĩ inya kiugo Ngai kĩrĩ nyama yao. Madam Tabitha ũrĩa kũrĩa Keroche industry ya Naivasha wĩra kũrũgama ona kũrũngara nĩ Ngai we mwene. Subukia PNM ũcio Franco Asubu arwĩtagwo Ikiorogi rwankinya ndagĩka ithathatũ itigaire mbere ya thaa ikũmi na ĩmwe na ndereba nĩ wega ũthikĩrĩrie atĩ ũngĩkorwo wĩ ndereba wa taxi kana ndereba wa bodaboda ona kana hihi wĩna ngari yaku ũkometie parking nĩ wega ngwĩre atĩ arĩ wĩna mweke wa gũtuĩka partner wa kĩndũ gĩtagwo WeGo nĩ tondũ kũrĩa gwa WeGo andũ rakorwo ũrĩ ndereba tu ĩndĩ ũrakorwo ũrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo partner. Ũguo nĩ kuga atĩ ũrathũkũma mbeca kĩhĩri mbeca ũtarĩ wona tacio hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ kwa WeGo ũranengerwo kĩndũ gĩgwĩtwo 90% commission gũtarĩ marĩhi ona irĩhi ona rĩmwe ihithanie kũu gũtikoragwo kĩndũ gĩgwĩtwo drama. Akuingira kwa WeGo ũrabatara PSV license, good conduct insurance, logbook ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo kĩbandĩ. Nĩ njĩra hũthũ na ningĩ njĩra ya kĩndũ gĩgwĩtwo mĩtũkĩ ũgakorwo ũrĩ partner kwa WeGo. Kwa WeGo nĩ kũ download application ya WeGo kũhĩtũkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Play Store ona kana harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo App Store ũtuĩke partner kwa WeGo. Kwa WeGo turauga let's go. Arĩ citigarĩte ndagĩka inya tu nĩguo cihande thaa ikũmi na ĩmwe cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Inooro thĩinĩ wa ndagĩka ici inya itigarĩte tũkwĩra atĩ wĩrutaga wĩra thĩinĩ wa honge cia thirikari ona kana cia ũgitĩri rĩu wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩgwatĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ngombo cia kuma kwa Maĩ Mobi. Maĩ Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa gũkombithia aruti a wĩra a thirikari makanengererio kĩndũ gĩgwĩtwo ngombo iria irarĩhwo mweri ũrĩa ũrarũmĩrĩra. Kwa mũhiano mweri wa gatandatũ ũngĩkomba mweri wa mũgwanja ũkarĩha ngombo ĩyo ũtegũbatara maratathi referrals ona ningĩ ũtegũbatara kĩndũ gĩgwĩtwo payslip gũkorwo atĩ andũ rĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo CRB kana gũkorwo wĩ thĩinĩ wa CRB ũcio ti ũndũ gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Maĩ Mobi. Kĩrĩa ũbataire no maũndũ matatũ tu marĩtwa maku, namba yaku ya kĩbandĩ na namba yaku ya kĩndũ gĩgwĩtwo payroll number. Kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo My Mobi akũu tũrakũririkania ni quick cash bila drama. Atotwe gũtarĩria wegega tũkoiga kwa My Mobi wewe uko sorted. Mũgambo wa mũrĩmi. Matho marĩa magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana drama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa tũrendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwarwo thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icu ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikaria ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩhwo kuma 150 ĩbariti mĩnyua maĩ nĩ kwĩmunya ĩngĩmunya hatirĩ mũndũ ũtangĩenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa 1 tigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Shũa shũa. Tagwo Fantas Kĩrago kuma Doha, Qatar. To gũkũ mũciĩ. Richmond, Virginia, USA. Tagwo Wairimo ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Njĩtagwo Joe Kĩarie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya shũa shũa. Shũa shũa. Yumaga rĩndiũ-inĩ Njũgũna na Karĩbo Maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Rĩu nĩ thaa 11 ya hwaĩ-inĩ na nĩ wageithio mũno. Nĩ ndageithĩka. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Patron. Daktari Mũrĩithi wa Kang'ara. Mũrĩithi wa Kang'ara. Na nĩ ekaga nĩ twamuona itũra rĩrĩa rĩa Ikino. Nĩ awakiri cia Tũtinahota macambĩki. gũkuhanĩrĩria wega. Ũmũthĩ tũtinamũkuhĩrĩria. No nĩ twakĩmuona kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Arauga ngũgeithie mũno, ngwĩciria rĩu nĩ hĩndĩ arorete gũgũcoka itũra-inĩ. Rĩa kũrĩa gwĩtagwo Kĩrĩnyaga. Salimike sana. Twambe tũigue matemo. Nĩ kwagĩrĩire. Maya nĩ ma 11 cia hwaĩ-inĩ twacokereria gĩthaa gĩa kerĩ tũcũacũe. Nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Na rĩu nĩ thaa 11. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũgene mũtare Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athingatĩte mĩahũ yothe ya kĩũteti bũrũri-inĩ kũrutithania wĩra muoroto-inĩ wa kũgacĩrithia mĩikarĩre ya Akenya. President augĩte harĩ ũrugarĩ mũingĩ wa ũteti ũrĩa ũkoretwo wakĩrĩirie ũgĩtheremio na mĩthingi ya gĩkabira ũrĩa augĩte ndũrĩ na kĩguni o gĩothe kũrĩ bũrũri. Aheanire ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya gĩikaro na atongoria a kanitha wa AIPCA arĩa mekũgomanĩte thingira-inĩ wa Iregi gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na kũrĩa atĩtĩrithirie gũtirĩ hĩndĩ egũthingithio mĩkĩre-inĩ yake ya maũndũ kumana na mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio nĩ ang'etheri ake. Inatutosha sisi wote. Mungu anajua ni kwa sababu gani ametuweka katika taifa la Kenya, sisi jamii zote wa taifa letu la Kenya. God knows why. Na mimi kwa sababu nimepatiwa nafasi ya kuongoza nchi na Mungu ametuweka hapa, mimi nataka tukubaliane, and I will work hard kuhakikisha ya kwamba serikali ya Kenya inajumuisha Wakenya wote. Arũgamĩrĩri a mathukuru ma mũingĩ mwena wa Roysambu gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mathingatĩtwo gwĩthema kũingata arutwo kumana na mathukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Ũũ nĩ thutha wa aciari gũkorwo magĩteta atĩ kwĩna thukuru cia mũthingi arutani anene makoretwo magĩtia arutwo mbeca na arĩa aciari ao maremetwo magatũmwo mĩciĩ-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ Minister wa gĩthomo Julius Migos augĩte thukuru cia mũthingi na secondary cirarandũra thirĩ wa mũigana wa ciringi birioni 64. Ndeto makĩria tũrahinyĩrĩrio nĩ mwandĩki witũ Jathani Kamau. Roysambu nĩ morĩtie arutani gũkorwo na wetereri na kwa aciari mwena wa Roysambu nĩ morĩtie arutani gũkorwo na wetereri na kwa kũingata arutwo mĩciĩ arĩa mathomagĩra cukuru-inĩ cia mũthingi na cia secondary nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Maugĩte ikinya rĩa thirikari gũcerithĩria kũrekereria mbeca gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi nĩ gũcũngĩrĩria arutani anene kũhũgũkĩra aciari kũrutaga mbeca. Tũrĩ aciari twĩna complain nene mũno nĩ ũndũ wa ciana citũ ciraikara cikĩingatagwo nĩ principals cia macukuru, no nĩ tũramenya ti kwenda kwa ma principals gũtũma mamaingate, tondũ rĩu mwarimũ nginya maratathi ma kũrutithia igeranio mwarimũ nĩ arathiĩ akanoga, ũkona mwarimũ ũcio no atũmire mwana mũciĩ, na kũrĩa mwana aratũmwo mũciĩ gũtirĩ kĩndũ. No thirikari no twende ĩneanage capitation ya thukuru mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, mbeca cia cukuru na cia thibitarĩ, nĩgetha bũrũri wagĩrĩre. Rĩrĩa mwana aingatwo ũrathiĩ ũgakora nĩ ora mũciĩ, nĩ akora nĩ arongania cuma icio agathiĩ akendia akarigĩrĩria e mwana wa mĩaka 10, 12 ũramũkora no ndawa aranyua, no indo itaramũteithia, no kũrara nja nĩ tondũ moritũ marĩa makĩrĩ. Nĩ mĩario ĩranyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Roysambu Kamande Mwafrika akiuga hena bata arutani gũkorwo na wetereri wa kĩgĩna kĩa bursary kĩa NGCDF. Gũkũ ningĩ agĩcoka kũũria thirikari ĩhĩkage kũrekereria mbeca cia gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi. Nĩ tũrĩtie ma head teacher a thukuru matige kũingata ciana, tondũ nĩ tũramerĩte matikaingate ciana, tondũ nĩ tũramahe bursary na nĩ maretĩkĩria nĩguo, tondũ nĩ tũramaheire na maracoka thukuru, na nĩ tũraigĩte tũkwamba kũhe ciana ciothe iria cithomagĩra thukuru cia Roysambu, ciana ciothe cia secondary schools iria ciĩ thĩinĩ wa Roysambu ciothe nĩ tũraheanire bursary. Ona ningĩ no tũrenda kũria head teachers ya primary matige gwĩkĩra njoherera cia gũtũmaga maingate ciana. Ũhoro wa capitation nĩ twarĩrĩirie na nginya CS wa Treasury nĩ tũmwĩrĩte atĩ kwĩna thĩna mũnene mũno, mbeca cia capitation iregete gũkinya thukuru on time, nĩkĩo gĩgũtũma ma head teacher marathiĩ kuongerera njoherera cia nĩgetha mahote kũingata ciana. Kiumia kĩhĩtũku Minister wa gĩthomo Gamba Migos augire cukuru cia mũthingi na cia secondary ciĩna thirĩ wa ciringi birioni 64, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte ciũria ũhotekanu wa gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi. There is a pending amount of money that was not disbursed to the schools, and that issue needs to be dealt with. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Ahũranĩri ihoto cia mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Narok maugĩte nĩ mamakĩtio nĩ gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrĩa ũrakuire arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Nairobi. Maugĩte nĩ marenda kũmenya kĩrĩa gĩatũmire Ojwang oragwo na ningĩ gĩtũmi gĩake kũrutwo kaunti-inĩ ya Homa Bay na kũrehwo nginyagia gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Narok nĩ morĩtie abithaa arĩa marĩ na Ojwang maikio ngono rũhonge rwa kũnyabara mĩgendere ya mbũtũ ya borithi IPOA naruo rũkĩũrio gũthuthuria ndeto ĩno na kinyi hatarĩ kwegemera mwena ũmwe. Marĩtie rĩrĩ riboti ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ onanirie Ojwang akuire kumana na nguraro iria atũngirwo cia kũgũthwo ona cia kũhihinywo ngingo. Ahũranĩri ihoto ici maranĩirie na mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Narok Wanyoike wa Mbũgua. Tunasema ya kwamba haki iko ngao yetu. Ojwang alichukuliwa kutoka Homa Bay, 400 kilometers kutoka Homa Bay, lakini kufika pale Central Police Station, badala ya kupewa haki, badala ya kupitishwa kotini, alipewa kifo. Kwa hivyo tunasema polisi wanajua chenye walimfanyia ndugu yetu, si ati kujua ndiye alijua vile walikuwa wanasema. Wanasema amejua juu kwa sababu ajitetei, anaweza jitetea jana ameshakufa. So tunasema pia IPOA wafanye uchunguzi, lakini IPOA tunafaa pia kujua IPOA ni kitengo cha polisi ambacho kina support polisi wafanye chenye wanafanya. Labda hiyo ilikuwa Kitu moja ya kustua vijana ama Gen Z kutokea kwa mara ya pili kwa kumuua Albert Ojwang, but hii haiwezi tustua, haiwezi kuwa tisho kwetu. Na ananyamazishwa kwa sababu alikuwa anauliza kusema kuna ofisa anahusishwa na mambo ya ufisadi. Huyo ofisa tunataka akamatwe mara moja, aachishwe kasi na afanyiwe uchunguzi wa kutosha. Kuna njia mwafaka wa kupeleka mtu kotini kwenda kumshtaki na kuhakikisha kwamba umepata haki yako. Tunafikiria kwamba maybe vijana wanauliwa kunyamasishwa kwa sababu ya finance bill ambayo itasomwa hivi karibuni, na sisi kama vijana hatutanyamaza. The work of the police is to protect properties and the citizen of Kenya, si kwenda kutuua ofyo ofyo. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thinacara hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũikari wa Moro woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ihinda rĩrĩ thirikari ĩharĩirie gũtũthomera bajeti, nĩ tũkũmoria na gĩtĩo na twĩnyihĩtie mũno atĩ maririkane Wanjikũ kana Mũkenya handũ hothe arũma. Nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri ũyũ wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũrigania na wabici ya Kenya Power itũũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ twetereire mũno na wetereri mũnene na nĩgetha tũgĩe na ũtaũku atĩ finance bill ĩno rĩ ĩhana atĩa thĩinĩ wayo. Wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Nĩ tũraigua macukuru kuma 2023 gũka nginya haha mena thirĩ wa 64 billion, mwaka mũthiru maratigirwo na thirĩ wa 22 billion wa macukuru ciothe igagĩũka 64 billion. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njũgũna makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Na nĩ twĩharĩirie mũno na tũkameterera na njĩra ya wendo mũno ceceni ĩno itũ ya Inoro FM nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ megiĩ finance bill. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Shua Shua Round 2 Topical Tuesday Tugishua Shua. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. No one time if you not gone in a waste. Watch a smile on the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that bill. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a girl. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let the truth. I don't mention just so. Shua shua. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari rĩngĩ sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Johana wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked. Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Bra, bra, bra. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũacũa. Love you. Topical Tuesday tũgĩcũacũa. Mũikari wa Moro woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ihinda rĩrĩ thirikari ĩharĩirie gũtũthomera bajeti nĩ tũkũmoria na gĩtĩo na twĩnyihĩtie mũno atĩ maririkane Wanjikũ kana Mũkenya handũ hothe arũma. Nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri ũyũ wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũrigania na wabici ya Kenya Power itũũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ twetereire mũno na wetereri mũnene na nĩgetha tũgĩe na ũtaũku atĩ finance bill ĩno rĩ ĩhana atĩa thĩinĩ wayo. Wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Nĩ tũraigua macukuru kuma 2023 gũka nginya haha mena thirĩ wa 64 billion, mwaka mũthiru maratigirwo na thirĩ wa 22 billion wa macukuru ciothe igagĩũka 64 billion. Ũkonyitanĩre na andĩki itũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njũgũna makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Na nĩ twĩharĩirie mũno na tũkameterera na njĩra ya wendo mũno ceceni ĩno itũ ya Inoro FM nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ megiĩ finance bill. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaro. Oi, ndĩraigua Wandaro. Oi, twakoka. Eni ũyũ. Rĩu rĩ mwathani agocwo. Ĩ Jehova nenehe. Ĩ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Ona ngũririkanaga rĩrĩa maramũhũraga na maracoka maramwamba mũtĩ-inĩ. Reke twĩke ũguo ĩ. Ngũthiaga ũũ. Tũcemanie rĩrĩa itarĩ na ihenya. Ndũkwenda kũigua rĩrĩa maramũhũraga. Nĩ ndĩrathomete nĩguo wĩra ũrĩa twarutaga Sunday. Nĩ twathomire mũno ũhoro ũcio. Nĩ wakĩndinũkithia ĩ. Nĩ mathaa ndeciria tũhonokie mathaa. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ. Yes. Nĩ ũramenya andũ nĩ matuĩkire arumani. Kũrumana. Kũrumana. Na ndarumanaga na kanua. Arumanaga na ngoro. Ũrohũrĩra mũndũ thimũ age kuoya. Rĩu wahoria thimũ ĩyo rĩu ngoro yaku nĩyo yanjagia irumi. Ndũrĩ kiugo ũtamwĩtaga na ngoro. Na nĩ thimũ tu agakuoya. Nĩguo. Yaga kuoywo rĩu ũgũtinda ũkĩrumana. Kana wandĩkĩra mũndũ message, SMS kana message yaga gũcokia. Aga gũcokia. Aga gũcokia. Na kaũndũ kangĩ andũ maraiga atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩwona WhatsApp ndũĩ wona rĩ ĩmburutikaga ũrĩa ũngĩ ya kuga nĩona kũreceive rĩ nĩ twĩrĩ twa buraki ona rĩ tũkaga twa buru twa buru rĩu ũgacemania na mũndũ ena ũru mũingĩ mũno ĩ no kũni burutiki ũni burutikaga niĩ ti ni ngũburutikaga nĩ WhatsApp ĩ ngwĩraga nĩ nguonete ĩ no ndakorwo ũndũ ũcio rĩ ndina ũritũhia tondũ nĩwe ũritũhĩirwo tinie nĩguo na ndoka gũkũrutĩra ũira rĩ ithe ndwanjĩra atĩ ndigana na mũhara ndaigua torenda kũraihia ĩ atĩ he handũ ũgũthiaga he handũ ũgũthiaga rĩu rĩ ona message rĩ nĩ ndamĩona ĩ no maũndũ marĩa ũranjĩra rĩ he handũ ũgũthia reke ndĩrĩgũcokeria ndakinya ndakona time nĩ tũtige kũrumana mũno tondũ nake Ngai rĩ aroraga ngoro. Haya ĩyo ĩrarumana ĩni Simon Mũkureni rĩ nĩwe nĩwe watwaririe Jesu mũtharaba. Nĩguo. Na nĩ kwambatia ambatirie kĩrĩma. Jesu akuĩte mũiganano. Simeon akĩambatia kĩrĩma. No na ambatia ndwarĩ wake. Ambotige. Ona ũiga thĩ harĩa igũrũ rĩ Jesu ndamwĩrire thengio. Ndũrĩ wakuũkĩrwo hau. Jesu ndamwĩrire thengio. Na Jesu harĩa ahurwo na njuĩrĩ nĩ mũtumia mũmaraya rĩ, na akwa maguta rĩ, na arutwo manegena rĩ, nĩ ararutwo ũyũ rĩtwa rĩake rĩ rĩtirĩ hĩndĩ rĩkariganĩra. Rĩtikariganĩra nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ. Nĩ ũndũ wa gĩko. No Simoni ana Jesu ndarĩirie mũndũ. Na ũhoro wa Simoni wĩkĩrĩtwo full stop nĩ karaini kau tu. Te Simoni Mũkureni akiuma mũgũnda akĩrũgama akerwo akue mũtharaba ĩ tondũ nĩoneka ti mũnogu. Ningĩ yauma mũgũnda rĩ, na hinya wa gũkua mũtharaba. No yagire kwĩrwo thengio nĩkĩ? Jesu akĩonaga ngoro yake ũrĩa othe arathiĩ akĩnegena guaya maguithia mũtharaba ũkuagwo nĩ mũndũ rejected, nĩ kuagwo nĩ mũici, mũndũ wathi kũragwo nyuma mũgũnda nĩ niĩ ũyũ ndakĩguithia. Kũnuguna nuguna nuguna. Nugunugu icio rĩ nicio ciatũmire Jesu arege kũmwĩra thengio. Ona environment ĩrĩa Jesu arĩ rĩ, anga ha thengio nĩ hangĩanyihire. Environment ĩyo ona nĩ angĩerire andũ atĩrĩrĩ, nĩ angĩerire andũ atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe watũma mũkuĩrwo nĩ niĩ. Nĩ warehe mũtharaba haha Gorogotha. Nĩ ũguo wa ndaro. Thengio, reke tũrokanĩre. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi rĩu ĩna ũhoro mwega kũrĩ ene mĩgũnda kana buroti atĩ rĩu land rates nĩ igũithĩtio na 100% waiver. We mwene buroti kana mũgũnda hiũka nayo nayo we mweke ũyũ ũrĩhe land rate ciaku rĩrĩ igũithĩtio. Kũmenya ciĩgiĩ kaunti ya Kiambu na 100% waiver, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Gĩtũmi kĩnene mũno kĩa mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩhanĩkaga barabara-inĩ mathaa ma ũtukũ ĩrehagwo nĩ mĩnoga. Kambuni nyingĩ cia ũkui wa mĩrigo na mũingĩ makoragwo mekĩrĩire mbeca iria marathondeka kũrũga ũgitĩri na ũmenyereri wa mĩoyo ya andũ. We mwene ngari nĩ ũĩ atĩ ndereba waku agĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra mathaa 8 tu athiĩ ahurũke, no ndereba nyingĩ ũngĩaria nacio nĩ megũkwĩra ruo rũrĩa mageragĩrio nĩ arĩa mamandĩkĩte nĩ ũndũ wa tiribũ iria mahũrithagio matekũrekwo mahurũke. Ndereba nĩ wagĩrĩirwo ũhurũke na ũkome toro ũrĩa kwagĩrĩire, ũgĩkome toro wa kũigana nĩguo mwĩrĩ waku ũhote kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwandĩkani, reke ndereba waku ahurũke nĩguo akũrutĩre wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na oho tũnyihie mĩtino ya barabara na tũhonokie mĩoyo. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Mami. Nguo icio citira maji. Onawe geithia mũtumia waku ĩ, mũgeithie rĩngĩ ũmwĩte mũrata. Arĩa angĩ othe magũtiganĩria ĩ, taririkana ndakũrekagia. Nĩ mawĩra-inĩ ngĩkinya hwaĩ-inĩ, tũmaĩ tũyũ baby wĩyoge. Ona njereirwo irio ciakwa no iyo ĩ, mũrĩre mware na tũmaraci. Nawe geithia mũtumia waku ĩ, mũgeithie rĩngĩ ũmwĩte mũrata. Arĩa angĩ othe magũtiganĩria ĩ, taririkana ndakũrekagia. Athire kwao agĩtiga aciari ake, nĩwetaga mami witũ nyina. Ndangĩmũruma kana mũcinũre, no amwĩte atekũmenya. Onawe geithia mũtumia waku ĩ, mũgeithie rĩngĩ ũmwĩte mũrata. Arĩa angĩ othe magũtiganĩria ĩ, taririkana ndakũrekagia. Nĩngoragwo na mũrata mwega ĩ, mehia ciakwa ngamũracerie. Na ndĩmũtuĩre anoreta ngoima ĩ, ciakwa ciothe nĩyo kagaya. Onawe geithia mũtumia waku ĩ, mũgeithie rĩngĩ ũmwĩte mũrata. Arĩa angĩ othe magũtiganĩria ĩ, taririkana ndakũrekagia. Shama, shama. Nanga Francis. Metropolitan Teachers Circle. Kwendwa, kwendwa. A Living Sweet Sounds etagwo John D arwĩtagwo geithia mũtumia waku arĩ tondũ andũ arĩa angĩ othe makũrekereria rĩ we ndekaga atĩa ndakũrekagia one ũguo andũ arĩa angĩ othe magũtiganĩria we ndakũrekagia no rĩmwe atumia nĩ marekagia mũndũ sometimes it is not always nĩ mũndũ raite ndona areketie mũndũ rĩ nĩ mũciari It is aciari true. nĩ rĩarĩ it is rĩarĩ ti kaingĩ ti kaingĩ no megũkũrekia tu but ti maita maingĩ nĩ rare cases out of maita 50 marĩa ũrabataire kũnyitwo rĩ akũrekagio rĩmwe 49 rĩ. Ĩyo nĩ rĩrĩ ĩyo nĩ exceeding expectations One, it is true. Nĩ EE no atimia rĩ matatũ rĩ ona matatũ nona matano akũnyitagĩrĩra matatũ ma merĩ ũkũrebana no bado nao rĩ ti atimia othe abana nĩ kũrĩ atimia nĩ kũrĩ atimia marũgamaga na athuri ao throughout it is true tau nĩ kũrĩ atimia makoragwo marĩ ahonoku mũno na athuri ao nĩ manyuaga njohi and surprisingly nĩ wonaga moka kĩrabu ũkona anyita mũthuri we guoko o ũguo ahana akamwĩra ithe tantũinũke ithe wa twana twakwa ũkona amũnyita rũcinĩ na araire kĩrabu akamũnyita agathiĩ nake akamũinũkia mũthuri akiumĩra rĩngĩ nĩ mũtheru akawagĩrwo ũkona mainũka na nĩ etaga mũtumia wake teng'erai ndũ ndarĩ nginya thimũ ahũrĩtwo ngeta maita 10. Nĩ andespĩire mani gũkorwo na thimũ rĩu atũmanaga hau tateng'era mũciĩ ũgakahĩ ndũke Ũkwenda atĩa? Ũkwenda atĩa mũthuri? Ũkakahĩ atĩrĩrĩ tambo ĩyo kĩndathi hau. Ĩĩ, nĩguo hote gũteng'era. Tambo ĩyo kĩndathi hau. Ũthomaga kĩwe? Ũthomaga kĩrathi kĩrĩkũ? Ndĩ grade 9. Grade 9 nĩ kairĩtu karĩa mũthomaga nako getagwo Jerry, karĩa Perry. mwĩtaga Perry Jerry, karĩa gakumu getaga njigua mũgĩta Jerry gakuhĩ. Nĩkoĩ. Nĩ nĩ kau nĩ ka my daughter. Ndĩrenda ũteng'ere kwao wĩre nyina muke mũteng'erete nake. Ĩĩ, na mũndũ ũrĩa ndekũrekia na nĩwe gũka. Ũkona oka na na tondũ nĩ amenya gĩthaa kĩu rĩ, ũkona oka na igoti na burana, akamũria ũkwenda kĩ. Nĩgetha ĩrĩa ĩkũregwo acoke nayo. Acoke nayo, ũkonerwo atĩrĩrĩ. Na gwakorwo nĩ kũrathuthua rĩ, akoiga o cierĩ. O cierĩ. Ekĩre kaburana thĩinĩ na kagoti igũrũ. Igũrũ. Ũguo thiĩ ndũthiĩ hau handikei ũmwĩre agũthimĩre nyama kiro, nambia agĩkũhe thubu, agĩtinangia na akũhe mũtura. We nĩwe wakwa, ciana nĩ iratũkorire nĩ ikũrĩa nyama na ũkĩrĩa kamũtura rĩ. Na atumia acio rĩ, me kaũndũ marakaraga kamũrakaro kega. Kega ũkaigua kĩra mũthuri atĩ marĩ hau. Amũrũmia guoko ndagathiĩ kamati matandekia matandekia wa Karanja. Ndekia ndekia wa Karanja, ndekia nĩ ngũrakara. Nake ithe wa Karanja akamwĩra atĩrĩ, mbondie gũthiĩ we Wangũi. Wangũi nĩwe wendagĩria gakombe hau. Wangũi, tarehera my sweetheart gĩthonda kĩrĩa kĩnene. Agacoka akaiga atĩrĩrĩ, agacoka kamwĩra atĩrĩrĩ, kana nĩ gũkĩrũma gakombe. Sama. Kunda kanyinyi. Sindwe tikwenda kwenda no mũtumia no mũkenu. Ndaĩ Kwenda we wakaranja, tiga maũndũ macio rĩ. Athiĩ ũguo. Nona mũtungatĩri. Ona akauga ciana. atĩrĩrĩ, rehe mbia, ndirathiĩ kuga ndinĩrio nyama. Ndarĩ mbeca. Ũkona ebora ũguo karuta 50 ngũ njikanu 50 ta inya, akamũnengera, akamwĩra atĩrĩrĩ, ĩno rĩu ĩkũigana nyama irĩkũ ngũgaga mara. Tiga rehe ngiri ĩno ũracokia haithe wa Karanja, rehe ngiri ĩno, rehe ngiri ĩno. Ũkona arutĩrwo rĩu ndangĩkũne ngiri ĩno arabu arabu haya reke ngĩkũne ngiri, rehe macio merĩ, ũkona onacio ndirakũne. Ciothe igathiĩ. Ciothe. Kana akauga atĩrĩrĩ, kana akauga atĩrĩrĩ, aca ĩno ndũthi na yothe, kahĩto twarage ĩno. Ruta ikombe igĩrĩ. Ngiri ĩgũthwo maita maya, ĩgũthwo ma igĩrĩ. Twaga kĩmoragĩra. Ũcio rĩ, nĩwe ũrerwo atĩrĩrĩ, ona arĩa angĩ magũtiganĩria. Ũcio ndangĩkũrekia. Ũndekaga atĩa? Ĩĩ, na nĩ okaga kũrĩria mũthuri. Ĩĩ. Ĩĩ, angĩmũkora atĩ mũthuri we nĩ athimire kanyama atĩ na mũmũrigicĩirie hau mũrĩe nake rĩ, wonaga ũkething'ĩrĩria hau arĩ ĩno mũtikũrĩa. Ĩĩ. Mũrĩrĩa rĩrĩa itarĩ ho. We tanina. Tanina. We tanina. Tanina ũcoke kũrĩa uma. Tondũ mani gakombe-inĩ gũtiagaga nyemerei. Mani nyemerei ciũrũraga na tambura, mani cinyuaga mũcinga meza ciothe. Mani na ichezaga na gĩkombe, ũiguaga atĩrĩrĩ, mũthuri horeria. Nĩ kĩrahoria. Aja. Nĩ ciromera gakombe. Horeria, ũroraga ũkarigwo atĩrĩrĩ, ĩno nĩ jini kana nĩ whisky kana nĩ brandy, tondũ rangi nĩ wa whisky, mũtwekere nĩ wa brandy, haha igũrũ hena kajini no ĩna mũhũyũ. Gũkũ ceceni akuĩ nawe. Mũthenya wa rũciũ, mũthenya wa rũciũ gũkũ ceceni akuĩ nawe tũrakũrehera ũtaũku matũra-inĩ hĩndĩ ĩyo twĩ ngwatanĩro na ministry ya kĩgĩna ĩtagwo the National Treasury. Mũthenya wa rũciũ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mũkawa wĩtagwo Chara Lounge. Kũrĩa mwena wa Molo na Ikuru. Mũkawa ũcio wĩtagwo Chara Lodge na hau kabere wetagwo Green Garden, na ũrigainie na wabici cia Kenya Power itũũra-inĩ rĩa Tayari kũrĩa mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru. Wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna, the finance bill ya mwaka ũyũ, nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mũbango wa thirikari wa kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka wa kĩmbeca wa 2025 gũthiĩ 2026 ũrĩa tũkũingĩra mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Ũka ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro, mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge, na mũndũ ũgwĩtwo Joel Kimani wa Njũgũna, othe makĩaranĩria na atongoria athure, anyiti itemi thĩinĩ wa honge ngũrani, hamwe na ataramu kuma ministry-inĩ ya kĩgĩna. Hĩndĩ ĩno yothe mũhinyie ndeto ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo watho wa kĩgĩna, the finance bill. Tũkambĩrĩria thinacara hwaĩ-inĩ kũrĩa mũkawa-inĩ wa Chara Lodge, mwena wa Molo. Chara Lodge na hau kabere gwetagwo Green Garden, gũkũ ceceni hakuhĩ nawe, tũgĩkũrehera nginyagia ndereti ya watho wa kĩgĩna o nginyagia matũra-inĩ ma gwaku, nĩ tondũ gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũikari wa Molo na matũra marĩa marigicĩirie kũrĩa Tayari na matũra mangĩ maingĩ, igua wĩ mũnyite ũgeni 100% kũrĩa gwĩtagwo Chara Lodge, kũrĩa gwĩtagwo the Green Garden. Nĩ mũthenya wa rũciũ kwambĩrĩria thinacara hwaĩ-inĩ. Ndereba, thikĩrĩria ũhoro mwega, we ndereba wa taxi na ningĩ we ndereba wa kĩndũ gĩgwĩtwo bodaboda. Nĩ wega tũkwĩre atĩ rĩu wĩna mweke wa gũtiga gũtuĩka tu ndereba, ũtuĩke partner. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩ ngari yaku ũkenere gũkorwo atĩ we wĩ mwene ngari, ũkenere ngari ĩno yaku kũruta wĩra wa taxi, ũkenere nduthi ĩno yaku kũruta wĩra wa taxi. Nĩ tondũ kũrĩa kwa WeGo, WeGo ndũratigwo ũrĩ ndereba tu, ĩndĩ ũratigwo ũrĩ partner. Nĩ wega ngwĩre atĩ ũraheo commission ya 90%, gĩcunjĩ kĩa 90%, gũtarĩ marĩhi ona mamwe mahithanie ona kana drama. Ningĩ nĩ wega nguongerere ngwĩre atĩ kwa WeGo kũingĩra kuo ũrabatara PSV license, good conduct, insurance, logbook na ningĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩbandĩ. Nĩ njĩra ya mĩtũkĩ na hũthũ, na ndũraheo rũgano ona rũmwe. Download application ya WeGo thĩinĩ wa Play Store kana App Store. Wagĩ ũguo, wandĩke kiugo WeGo, ũgĩtũme kũrĩ SMS number 20425. Wandĩke kiugo WeGo, WEEGO, ũtũme kũrĩ SMS number 20425, ũtuĩke gatagatĩ ga partners a WeGo. Nĩ tondũ kũrĩa kwa WeGo, hĩndĩ ĩrĩa twathĩgĩrĩria gũtarĩria wegega, tũroiga let's go. Aida, no ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Ĩĩ, nĩ mũndũ gwĩtwo Wakamanu wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Kirere. Oh, Kirere. Yeah. Ahana atĩ? Arauga ndarĩ ũru. Oh, yes. Wacoka ageithio mũno nĩ mũinjilisti original. Oh, yes. Wageithio nĩ Fantastic Jogu. Wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Gacoka wa Kĩongo. Wacoka wageithio mũno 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 nĩ mũndũ gwĩtwo Wanjihia wa Gakio, Mwangi wa Cũcũ, Oneho. Joy Diana. Yeah. Wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Sherry Gakera. Arauga kũrĩa cai-inĩ no gũtua aratua cai. Oh, yes. Ĩĩ, kũndũ na akoiga atĩ ndĩraigua wega, no Ui. ningĩ gakoe gũtikĩrĩ ũru. Ui, No we pole. generally ndĩraigua wega. Nĩ Ena kĩrĩa akũigua gĩtagwo wega. general body fatigue. General body fatigue yo rĩ, nĩ arest, take Ĩĩ. enough rest and that's it. And that's it. Ũhoro ũcio nĩ ũkwagĩra. Wagĩrĩra. Nĩ wageithio. No. Dr. Irungu. Ah, hi daktari. Wa Shine Dental Clinic. Daktari na alifanya vizuri, tulimuona leo. Tulimuona leo. Tumefurahia kuonana na yeye. And he looked different. You know, he looks so young. He was so young. Hey, nguona tarĩ mani karĩ gacario Niĩ kanini. ngwambĩte kuona arĩ brother yake ĩrĩa nini atũmire, no rĩu ndamũrora wega ndona ũyũ ti ndagĩtarĩ Irungu. Kaĩ mũndũ anyihaga atĩa atarĩ na manyamũ macio mekĩraga? Anga nguo icio rĩ, ndiũĩ kana nguo icio nĩ ũndũ wa gũgũtua gũkuonania wĩ professional mũno, anga ũkona kana ta wĩ mũkũrakũrũ kiasi. Ĩ, tondũ ekĩra indo icio ciake agacari ekĩraga we. gũkũ ũguo na akaharũkia kanyamũ karĩa kangĩ Macicio kahana ga gũthiĩ bafu na macicio. Kau anga kagiragia rĩrĩ tũu kau ga gwĩkĩra ũ mũtwe rĩ, agakundĩka na haha thutha rĩ, kagiragia mani ongo tuge ta ndagĩtarĩ akurĩre gutu, nona gutu. Aca, kau tondũ we amunyaga magego rĩ, agiragĩrĩria njuĩrĩ itigathiĩ magego-inĩ. Make ka ma mũrwaru. Ĩrageithia ndagĩtarĩ. Ah, thank you very much, Dr. Irungu. Shine Na Dental. hata Dr. Kinuthia. Ah, He Dr. was Kinuthia there, I nake. saw him. Ĩĩ, he was there. Ndĩmuonire. Ĩĩ, na atĩrĩrĩ, na surprisingly rĩ, ĩĩ, ona baba wa mũirũ rĩ, nĩwonire rũgano-inĩ arathondekagĩrwo kũu. Haya, ĩĩ, Athondekeirwo nyonire kũu. arathondekagĩrwo Kwa ihinda iraya. Na ndagĩtarĩ nake nyonire mũikarĩte nake social rĩ, Ti mũndũ mwega wa kũrigania nake mathiko-inĩ. Hapana. Agũkira agakũhe o karũgano kanyinyi. Ira na tondũ we ndũmũĩ ũguo rĩ, rĩu nakwĩrĩte kaũndũ o kanini rĩ, nĩ gagũthekio mũno. Arabu ona ndahana tarĩ we wauga. Mũrwanire ũguo agakwĩra o kaũndũ. Kũheha. Agakũheherera. Rĩu ithuĩ tũmenyerete a very serious guy. It is true. Mũndũ wĩ maũndũ maingĩ. Rĩu tũcemanĩtie na kũu ũguo social rĩ, no ũgakĩmaka. Ona mũndũ ũgwĩtwo CPA John Miano. Ah, na John Miano. Ndĩmuoneire o kũrĩa kũraihu John Miano. Mekũhakaine na rĩrĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Gĩthũngũri. Megũikarĩte nake side by side. Gathoni wa Mũcomba. Oima nake hau. Nĩaririe auga onake agĩtũraga kũndũ gũkũ. Na oiga ona ngoro-inĩ yake athiũrũkĩte gũkuhĩ na kũraya. Angĩigua kwagwetwo media, media ngoro yake mwĩraga Inooro. Athiaga ona ũrĩa nĩ acokire oka Moses Kuria. MK. No. Etagwo MK. Ndanaria. MK. Moses Kuria ndanaria. Angiugire harĩa ĩrĩ irwari. Thirikari. Harĩa ĩrĩ irwari rĩ. Ekire ũũ. Abana. Marĩkia rĩ. Moyana na Beni gĩthae. Mathiĩ o kambucĩrĩ karĩ hau ro. Nĩho mara. Arĩa ngarugia agĩtuĩkanĩria andũ-inĩ akerwo wa ntamu ndamenya kũndũ gũkũ mũndũ ũkuoyaga kehero arĩrie andũ gũkũ Nĩegũigua ngoro yake no ĩrĩ inama. Ona Karangũ wa Mũrarĩ nĩmuonire. Mani Karangũ egũbirima gaikare for the first time nĩ nyonire ũrĩa Karangũ aikaraga thĩ ndamwona aikaire thĩ. Mũndũ ũkuona mũndũ ũkuona Gabiba gatarĩ kega ona hanini. Kau mũndũ gabiba ũkuonaga kũu gatarĩ arĩ ona hanini. arĩ herself no waru ĩno. Nake waru ĩno rĩ. Waru ĩno nĩ agũthiaga Na nĩarutire wĩra mũnene. No, she really worked. Nĩateithirie mũno wĩra wa ushers. ushering rĩ waru ĩno nĩ akoragwo aũhĩgĩrĩire mũno. Ĩĩ, nĩ wonaga nginya guoka mũgeni tondũ nĩ ũĩ gũspoti ageni kuma haraihu. Rĩu nĩ wonaga oya mũgeni agoka akamũthagana akamũiga harĩa arendwo. Nyonire oya PM square. PM square ndiaugire atĩa? He kaũndũ arĩkirie. Augire atĩrĩrĩ. PM squared. Wabete mam. And she's still very beautiful. She's still very Very beautiful. Ona Ona teherio ndũngĩtĩkia ũguo. atĩ nĩ athiĩte retire. Let alone atĩ ũhoro wĩgiĩ beauty. Tauga atĩrĩrĩ mũgambo wa PM rĩ no it is something else. Na swag. Ĩĩ, Gaswag karĩa ĩĩ, gake nĩ ga gĩswag kairĩtu kĩega, rĩ, ĩĩ. gaswag ga kairĩtu Kaũndũ getagwo- kangĩ ekuga atĩ karĩkia masaa. Arĩa wa masaa. Wa PM MC. Ndũiguire ũrĩa ndanaria ũndũ ũngĩ. PM squared. Na na waithĩra. Ĩ nĩ tũtigomanire na andũ aingĩ. Ah, na mũithĩra. Na mũithĩra, Mũithĩra yauma kuo. No naria naria. Nĩ arerwo athikĩrĩrie. Nĩ arerwo athikĩrĩrie nginya Ekwaragia gekwo ũgũtũ Nĩ Nĩ atĩa? Yagwĩkagwo gũtũ. Nĩ atĩa ũguo? Jeff Kuria. Kwĩragwo aingĩre kĩama gĩa Gachagua. Aca, akwĩrwo marigainie na Jeff Kuria. Ĩĩ, egwĩkagwo ũguo gũtũ. Ndona Zulu Thiong'o. Mũndũ wĩtwo Mr. Zulu Thiong'o. Zulu Thiong'o was And also there. he's still very young, eh? You see, andũ a media rĩ matitigaga gũtuĩka media. Acha. They are always in media irrespective ya media-inĩ iria marĩ Eh. when need be rĩ Eh. nĩ ũkoraga no maracemania It is true. andũ a media-inĩ. So it was good and they were there in their numbers nginya TV angĩ tũrariganĩrwo a sales mauma kũu There were tũngĩnyitanagĩra so many. ũguo rĩ tũmaũndũ tũrĩa tũingĩ rĩ mũndũ nĩ aiguaga tũkĩmũhũthĩra ona karĩ karitũ Ona ũrĩa rĩ Gacũhĩ rĩu nĩ Oh. ekwendete kũina rwĩmbo rũrĩa Ĩ, rwake. gacũhĩ nĩ gakwendete kũina rwĩmbo rũrĩa rwako kaugire atĩ atĩ kaheo platform Ĩ, atĩ gagĩkorwo kaine kena rwĩmbo Arĩ kainĩte pro government atĩ gakorwo gakũhutio kĩbungo Ĩ. kakuga gũkĩrũgarũga wega gũkĩra ũcio wa nguvu agwĩra ndagate ũcio ũinire Ĩgwĩtagwo atĩa? Karĩtwa gake nĩ karora etwo sikia uzito. Sikia uzito atĩ ngũkĩrũgarũga wega gũkĩra sikia uzito ngũrũgarũga tu niĩ Ĩ, Na nĩ rwake- ngũrũga. na rwake anga Gacũhĩ andĩkire ũmũthĩ rwĩmbo rũu kana Rwa Sikia rũkũrũ? Uzito. Aca rũu rwa ona rũu Gacũhĩ. rwa sikia uzito rũkĩrekirwo mũthĩ araire akĩrekondi akaina kwa mũturi Gacũhĩ. rora hau published wone nĩ ũmũthĩ Gacohi rĩ, ndĩgakorire gakĩrihasi na hau thutha wa hema gekuga tuta tuta tututu. Ũmũthĩ nĩrĩo nyonire gacuhi nĩrĩo nyonire nĩ kanorete makai. Mũno. Wonire kau Mũno. kena tũmakai, kena tũmakai o tũtungu. Karĩa murungura wa thirikari. Gako nĩ karathiĩ State House gakehithania gatikonwo mbica-inĩ. Karĩ na capacity ya mũini. You see, ithuĩ twĩkaga atĩrĩrĩ, we don't know how to grow our own. We don't. Tau mũndũ ta We gacuhi clearly nĩagĩrĩire don't. oyũ rwĩmbo rũu rwake ruoywo rwa tuta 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 apublishĩrwo na rũheo skiza gũkũ. Na rũheo nginya skiza gũkũ. Nĩ ithuĩ twĩhĩtagĩria ona auditions citũ, auditions citũ hĩndĩ ĩrĩa tũragurwo talent rĩ, tũtiũĩ kũnacha. Ta rĩu ndoraga program ĩtagwo Americans Got Talent. Yes, America's Got Talent. Ũkona mani nginya kana ka mĩaka 2 kaingĩra, ũiguaga atĩ, "Wow, what your beautiful name?" Kaigua kuga, "Ah, Johnny. Ah, Johnny, how are you?" "I'm fine. How old are you, Johnny?" Ucio mani nĩ international judge, international celebrity. Mani Nakoria, ũkona ũrĩa akabring mũciĩ. What do you wanna do for us today? What are you going to do for us today? Ukaigua kuga, I'm singing. Singing. Ukaigua, "What are you going to do with $1 million?" Ukaigua, "I'll buy shoes, I'll buy candy, and the rest I'll share with the with the poor." Ukaigua, wow. Mani ũkona kahũra standing ovation mani. Nginya mani, andũ nginya nĩ arĩa- macambĩki atĩ nĩ ũrĩa kauga atĩ nĩ gekũhe arĩa mena ũkĩa. Gũkũ gwitũ mani kana ta kau ka mĩaka 3 angĩingĩra rĩ, judges nĩ nĩ njomo haha, ũige mũgĩkũnjo, ũige mũgĩkũnjo haha. Harĩa mũico mũcũe arĩa atatũ nĩo judges. Haumĩre kana mũcũe haha tondũ arĩ mwarimũ. Akikuyu Got Talent. Ũngĩigua njomo kĩ ngũrĩ. Havugo mũgĩkũnjo uga atĩrĩrĩ, "Thank you, thank you, thank you, nĩ cukuru ũrarega." Thank you. Mboga thome. Thank you. Gĩthomo kĩhana iria itiendaga gũtukanio. Bana. Ake njomo kĩhĩngũrie ngũmerie ngũtharĩkĩre. Kana gakiuma kauma atĩrĩ, andũ amũkorie twana kauga atĩrĩ ina nĩkĩ mwĩra twana twĩkaga ũũ gakĩenda kwambĩrĩria kũrĩra ĩno nĩyo ranobu ya kĩrĩa nona ũrĩa ndege ĩkoragwo ĩthiĩrĩire thĩ ĩtagwo atĩa? Karĩa karaniwĩ-inĩ. Rĩu ũngĩona kana kambia gwĩka ũmenye karĩ raniwĩ. Ya maithori. Ya maithori ũiguaga kinya harĩa Kero- mwana kero ũguo. Atĩrĩrĩ. Kũnacha talent ta No, rĩu no we one clearly kĩota kĩu don't. gĩa gacuhi gĩkĩũrĩra thĩ. Na rĩrĩ, by the way, ona macambĩki moima maingĩ mũno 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 mũno. Tũcemanirie na Pius Njoro. Pius Njoro nĩ ũrĩa ũtũgeithirie rĩrĩ haha ũũ hema-inĩ haha tũgĩũka gũturuma kũingĩra. Pius Njoro of Gĩturo. Oh, wa Gĩturo nĩ ũndũ ũtaragwĩta Gĩturo. Tũgĩũka gũturuma rĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa haha tũingĩrĩire rĩ, ũcio tuma nake hau Pius Njoro. Andũ angĩ aingĩ ona- Kuma na andũ angĩ aingĩ. Ona harĩ rĩrĩ, harĩ ũngĩ na no mũini na etagwo Ani. Ani rĩ, Ani nĩ wa kũu Gĩthũngũri na nĩ mũini. Njokire kũmuona thutha mũtheri. Oh, na aiya ona harĩ ũngĩtuma nake ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Samuel Maina wa Mataiga. Wona haha tuma niĩ, hauma ndagĩtarĩ Njomo ũcio ũngĩ uma hau nĩwe Samuel Maina ũrĩa uma mũirũ ũcio nĩwe uma mũirũ wa Mataiga. Ũyũ tumanirie nake o hakuhĩ gũthiĩ rĩ, etagwo ũ? Ũrĩkũ? Ũyũ tuma nake haha hakuhĩ tũgĩtua kuma Wakang'ara? O harĩa. Abana ti Wakang'ara, Wakang'ara tũtinahutania Ũrĩa uma handũ. cabi cia ngari ũcio ithe ti ndereba na security ya Njomo. Ĩni. Haya. Ĩni. Jomo andĩkire nginya security. Ngai Jomo akĩrĩ rĩu rĩu rĩ Jomo ũmenye rĩu nĩ araigire ndereba na andĩka security no rĩu ndereba ũyũ wake tondũ Jomo ndarĩ na ngari marakombore Akang'ara tũngĩhutanirie rĩ. Akang'ara tũngĩhutanirie rĩ. Ũguo tũraria tiguo tũngĩraria. Gũtirĩ ũndũ kũngĩthiĩ. Maeni. Aya. Ndĩcirie nĩ egũtũhutiria kiro kiro ya mũcere. Nĩaratũhũrĩria mũno wakang'ara nginya mũcere. Sorry to say. Sorry to say no wakang'ara nĩtũkorwo tũĩ atĩrĩrĩ kwĩna mathiko marahutia inoro. Nĩtũmenyaga mũndũ nĩakũinũka na mburungo. Nĩguo na twana twakwa na mũtumia ũmũthĩ makĩhota kũnjũria baba kaĩ wakang'aa atanoka. Iroria nĩkĩ tondũ ũtarĩ na mbĩũ ya mũcere Kana kũrĩa kĩenda gũtirĩ kĩmera. Maũndũ nĩ maya. Wakang'ara ndatambũraga ona gũtarĩ kĩmera kaba mũrere mũcere wa njũa Kũrĩ wa njũa? Ĩni, mũcere wa njũa Ũtarĩ mũmwega. Ai, ũrĩ wona wakang'ara ndarĩ na mũcere Ndirĩ ndona. Ũguo ngwĩciria nĩ twĩyunire o gatene Hũgũraga ũguo mani nyone eha na arabu kuma na andũ aingĩ ĩkĩa mĩthĩ ya nyamũ ĩrĩa oro yuma nene mũno No, of course, of course. yuma nene mũno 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 na mathiko macio rĩ nĩ makũharĩirio wega mauma maharĩrie tukiuge family kanitha ĩyo wa ACK rĩ Mm. nĩ ũkwĩha nĩ kanitha wa ACK ũgũthikanaga Ĩ, ona ona Ndiũĩ kana nĩ ũrealize ũguo Ĩ, nĩ ACK ti PCA ti PCA andũ arĩa makũrehete Na andũ- ndungata rĩ no mau maingĩ na mau maingĩ merirwo marũgame maine Ĩ, rĩ ndona twatigara ta andũ ana Eh, mũtigarire mũikaire thĩ o andũ ana na atĩrĩrĩ kũu rĩ iguire no mũturi ũtarĩ mũ ACK Ĩ, acio angĩ othe nĩ a ACK acio angĩ othe nĩ a ACK kwao mũciĩ Mm. othe mamu wao brother cia ya mũturi sister na nĩkĩ ciake mũkũũ mũrĩ kanitha ũmwe na mũturi na ndũbihevaga wega ta mũturi atĩa nĩ atĩa itekaga ta rĩu nyonire andũ ũngĩrwo ũndute mahĩtia Ĩ, Karwĩmbo, kũjivunia. ta reke tũtue we werĩ ta reke tũtue werĩ we ũheo mweke wa gũcirithia ciana cia Ngai handũ-inĩ ha mwathani ũngiuga nĩ kĩ njĩkĩte we ũru waku rĩ ũngĩmenera kĩ ndwĩjivuniagĩra kanitha wanyu tauga biũ ndwĩjivuniagĩra ti ũkĩingĩre kĩama gĩa thuri ti ũingĩre yuthi ya anake ti ũrute mũtimia kũu kanitha-inĩ No kaĩ ndutĩte o mũtaratara-inĩ rĩu kwa nyina irimũ nĩ O, nĩ wa AIC nĩ wa PCA? AIC agoka rĩu akakĩingĩra ndona andũ a PCA. kanitha yanyu merwo marũgame ona ndũrĩ kũu nyĩmbo cia PCA ikĩinwo ndũĩ ona kĩ Ĩ, nĩ iterĩga nginya ngeririe gũkũria atĩ okay rĩu arĩa mena nguo icio njirũ rĩ marĩ gĩkĩro kĩrĩkũ ndũĩ nĩ iterĩga hau ndũngĩkĩmenya gũtakĩrĩ nguo icenjetio mũthuri na kanitha ũcio noguo okire kũrĩa thogoto kanitha wa toci akĩrĩ ũguo mekagĩra wakiuga ta maracenjeirio uniform last week ndũĩ i want you to be proud of your church na ũthiage tigaga gweterera maruga unaenda huko Kuthia. Rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ nĩ maritũhaga ũkaigua atĩ nĩ ũbataire ũteithio wa hi na hi nĩ ũbataire gũkomberwo mbeca no rĩngĩ wathĩngĩrĩria gũkomba kuma kũrĩ mũrata waku nake agakorwo ndarĩ na ũhoti wa gũgũkombithia ona egũkwendete agatuĩka atĩ ndarĩ na ũhoti eheria gũkorwo atarĩ na ũhoti ũngĩ naguo no ĩndĩ agatuĩka atĩ ekũnengera mbeca ciaku nĩ arĩ ciake nĩ arĩ kũrandũraga ona kĩng'ang'a-inĩ kana hihi agakũheanĩra ũhoro ũrĩa ũmũkombire we wandĩkĩtwo nĩ thirikari rĩu ĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa mũtambo wa Mai Mobi. Mai Mobi nĩ ũtungata mwerũ warutie wĩra thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hi na hi thĩinĩ wa thimũ cia moko narua na ningĩ na mĩtũkĩ gũtirĩ maratathi gũtirĩ referrals gũtirĩ payslip ndũrabatara gũkorwo ũtarĩ thĩinĩ wa CRB nĩgetha ũheo ngombo cia Mai Mobi nĩ atĩ ũreka ũrabatara tu gũkorwo ũhihinyĩte star 531 hash star 531 hash wĩyandĩkithie na ningĩ star 531 hash wambĩrĩrie gũkomba mara moja gũtira makania nĩ rĩ kana nĩ Monday kana nĩ Friday kana nĩ weekend kana nĩ thigũkũ kana nĩ Christmas o rĩrĩa rĩothe ũbataire mbeca andũ rĩ hĩndĩ ũtangĩkomberwo nĩ mũtambo wa Mai Mobi. Nĩ wega ngwĩre atĩ ona kũrĩ o ũguo Mai Mobi nĩ ĩragũbatara ũkorwo wĩna indo ithatũ iria nĩcio cikũmba mũthingi wa ngombo ciaku. Nĩkĩ kĩu ũrabatara? Ũrabatara namba yaku ya gĩbandĩ, marĩtwa maku na ningĩ namba yaku ya payroll number. Hihinya star 531 hash, hihinya star 531 hash wiyandikithie rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu, ũcoke wambĩrĩrie gũkomba instantly kwa MyMobi. Tũrakũririkania quick cash bila drama kwa MyMobi. Kikweli wewe uko sorted. Rĩu thaa 11 ĩtigarĩtie o ndagĩka 8 tu. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Halo, mdos. Nĩ John, ndereba rori. Ah, sema John, umefikisha mzigo? Boss, hebu ingia WhatsApp na usijam. Guy, hiyo moshi yote imetoka kwa gari yangu. Mambo imechamuka hapa maimai hiyo boss. Umeita mechanic? Ndio boss. Kuna kapipe kadogo kamekatika na anataka gritano ndio abadilishe. Una bahati sana Johnny. Coopbank imefungua branch mpya hapo Maimahio. Enda hapo kwa ATM utoe pesa. Asante. Alafu boss, naweza pata pesa ya kulipa kamutura na ugali kadogo tu hapa nikule lunch kabla watengeneze. Halo, boss, mdos, mkurugenzi. Halo. Halo. Ah, nimekata. Coopbank sasa tumefungua tawi jipya Maimahiu. Itapatikana pale Neema House katika barabara ya Maimahiu Narok. Tutembeleeni, twende safari pamoja. Coopbank is regulated by the Central Bank of Kenya. Nĩ kĩĩ kĩranunga? Angĩkorwo wĩna nganja ngasi yaku nĩ ĩraruta mũrukĩ, ndũkagwatie thitima na ndũkamake. Horia ngasi yaku regulator-inĩ, hingũra ndirica ciothe na mĩrango, ruta mũtũngi waku wa ngasi nja na ũhũrĩre supplier waku. Hĩndĩ ciothe ũragũra LPG kuma kũrĩ endia arĩa marĩ na marũa ma kwendia, hoya ũteithio. Rora kana kũrĩ na marũri ma ũgitĩri. Ndũkanatige irio igũrũ wa ngasi ũtarĩ ho. Wambe ũgwatie kĩbiriti, ũcoke ũhingũre ngasi. Hingo ciothe tigĩrĩra ngasi yaku ĩ handũ hena rĩera rĩega. Ikara ũiguĩte. Kaa safe mtaani. Ndũkagerie gwĩthondekera indo cia mũtũngi wa gas. Hũrĩra bundi ũrĩ na kĩrathi gĩa gũthondeka indo. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya. Ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku, hũra thimũ 0709 336 000. Ũndũire witũ, reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya mbu, marika merĩ ma wathani, ndĩ wa maina Gĩkũyũ. Oi, nĩ ndakwamũkĩra gũkũ studio ĩ, no nĩ ngũraga rĩu ndũhana ta rĩrĩa twambagĩrĩria. Twambagĩrĩria na mũthuri wetagwo rĩ Kamau wa Amoni wa kuma kũrĩa Kabete, nĩho watũkorereire. Ona kĩgoci ndakĩrĩ o gũkũ. Mũndũ wa Imbĩri rĩ na guka wa Indoro. Na nĩ tũrĩmĩire gĩkũyũ gĩkĩ. Ũyũ mũgumo rĩ wa andũ aingĩ. Ndakwĩra na ũnyitĩrĩirwo na ũgaitĩrĩrio maĩ wega nĩ Ngai we mwene. Tondũ naguo ũnjĩrĩte atĩrĩrĩ, nĩ ũndũire na ũrĩa ũtũire mũno rĩ nĩ Ngai we mwene. Akĩrĩ ndũire we nĩwe ndũire ndakua. Rĩu mũndũ ũkũnyarara kĩrĩra rĩ ena ũtingiaru kana nĩ mũndũ mũhũtĩku. Na tũtingĩmenya gĩtũkĩtie ũ tondũ rĩ gĩkũyũ kana kĩrĩra kĩna mĩri yakĩo. Nĩguo nĩ ta kwaria gũtema mũgumo na kanyũi, kũgeria kweheria ũndũire harĩa ũrĩ rĩu. Nĩguo ũratamba ta mwaki wa nyeki. We rĩu rĩ harĩ mũndũ ndona ndũmĩra kĩũria haha ĩ. Oria kĩ? Na gĩkĩ nĩ tũgũcokia ima gĩtikiuma mbũgũ-inĩ cia ũmũthĩ. Nĩ gĩũke. Oria atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wĩgĩmaine na airĩtu 9 a Gĩkũyũ rĩ, nĩkĩ gĩatuĩkire atĩ kũrĩ na mũndũ airĩtu acio 9 ũtahikire? Wa mũyũ. Ndũgĩthire ngĩrĩrĩba mũno. Ndũĩ nĩ ũrĩa akĩbanga kĩũria. Wa mũyũ na nowe warigia rĩ ndarĩ mũrume. Iĩ ici 9 gĩkũyũ kũrĩa cirutire gĩcirehere akaya rĩ, wa mũyũ nĩ kagire gakũhingia 10. Ti 9. Rĩu wa mũyũ to watigirwo riko rĩ, Nĩ akĩhirwo ihu nĩ mũthuri wa Wanjirũ. Ĩĩ, tondũ nĩ okĩrĩ hakuhĩ. Nĩ kũmenyekaga nĩ wamũhirire ihu. Ĩni. Haya. Ĩni, ĩni, gũtikĩmenyekaga nĩkĩ. Nĩ mũthuri wa Wanjirũ. Ĩni. Yũkeni. Wanjirũ nĩwe warĩ irigithathi. Nĩwe mũthuri mũmwe wamũhire ihu. Ĩĩ, kũringana na ũrĩa mũbango wakire. Tondũ ndangĩikarire atakĩrĩ ciana na atarĩ mũciĩ. No nĩ agĩciarire ingĩ akĩhirwo nĩ angĩ. Nĩgetha agĩthereme. Nĩguo. Na kuma hau rĩ. Ona Bibilia tũtigĩte gũthoma ũhoro wa mũndũ werĩtwo aciarithie rũciaro rwa mũrũ wa nyina tiga akĩregire. No nĩ aregire. Nake akĩgerwo ngero. Nĩũĩ rĩu nake Ngai na ngomi citũ matingĩkũrekera. Aja. Ona gũtuĩka rĩu gĩ gwitũ ũndũ ũcio wakĩrĩ mũgiro. Ndũngĩkĩoya mũka wa mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũrĩ nda ĩmwe. No woire mũka wa mũrũ wa thoguo. Tondũ rĩu ningĩ mũtingĩtukania mbeũ kiuma kĩnya kĩmwe. Nĩkĩo gĩatũmaga mũgendi wa thoguo kana mũrũ wa thoguo nĩwe wacoka nyũmba ĩyo. No kwa mbarĩ ya Isiraeli gũkĩonekaga tarĩ o ũrĩa makiumĩte nda ĩmwe. Tondũ hata gũkorwo mũrakĩrĩo nĩ maũndũ ma nyũkwa kana ma thoguo. Na akorwo mũkĩrĩo nda ĩmwe rĩ, ningĩ nĩ ũkũringa thĩ we nawe. Mũciĩ no ũthirie andũ. Ũguo nĩkĩo tondũ ngomi ciarũa na mũrũ wa nyũkwa nĩkĩo athiĩ rĩ. Nĩguo. Wathiaga ũkeheri nĩ mũndũ wa nyũmba ĩyo ĩngĩ. Rĩu kũringana na kĩũria gĩaku rĩ, ũhoro ũcio wa mũirĩtu ti wa mũyũ rĩ. Nowe warigia. Nowe warigia rĩ, nĩagĩire andũ ake na agĩtherema, agĩkorwo akĩmũrutĩra igongona rĩtagwo rĩa wa mũyũ kana rĩa warigia, nĩgetha nake agĩthereme agĩe na andũ ake. Na nĩkĩo wona Gĩkũyũ-inĩ mĩhĩrĩga itũ tugaga nĩ 10, 9, mũiyũru. No wa 10 rĩ, tũtitaraga tondũ nake ndagĩire na mũrũme. No no atheremire na arĩ o kuo no mũthĩ. Ũcio wĩtagwo warigia. Na nowe wa mũyũ. Akĩrĩ nĩguo. Na mũthuri ũgwĩtwo Mũkũnarũkũ ageithĩke kũrĩa mwena wa Rware. Nĩwe waheire ndeto cia bata wa mũyũ ngĩkena mũno. Nĩguo. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe tuma nake. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangarĩ, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu, na nĩ ndĩ kamwe cabuno. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Shua shua, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua. Definitely gũkũ kwa Inoro rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kwamba kũigua matemo ma mohoro ma thinacara hwaĩ-inĩ, kana mũthuri wĩna mũrũgamo ngũrani. Niĩ mũrũgamo wakwa no ũkorwo ũrĩ ngũrani, njuge atĩrĩrĩ, twambe twamũkĩre matemo ma mohoro. One hũ nĩ ma thinacara hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Thinacara. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũgene mũtare Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwaĩ-inĩ. O thutha wa ihinda rĩa mĩaka 5, bũrũri wa Kenya nĩ ũrikaga irebe-inĩ gũcagũra atongoria. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa ciama cia ũteti ciĩyũmbaga na njĩra nene, no kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ĩ hihi ciama ici nĩ kĩonereria gĩa gũkũra kwa demokrasia? Mwandĩki witũ Ndũng'ũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Namba ya ciama nyingĩ cia kĩũteti nĩ yongererekaga na njĩra nene rĩrĩa twakuhĩrĩria gĩthurano gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ ciama njerũ ikĩanjĩrĩrio ikĩrongorerio gũkinyanĩria matanya ma andũ kĩũmbe, ta ũrĩa mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti Oscar Mutugi aratarĩria. Lengo la vyama, ya vyama au vyama vya kisiasa imeweza kuwa ikigeuka na ikawa vyama vya kisiasa vimegeuzwa kuwa vyombo vya kutumika na wanasiasa kutimiza malengo yao ya kibinafsi. Na ndio maana unaona wanasiasa wanaruka kutoka chama kimoja kwenda kingine. Vyama vya kisiasa sasa vimegeuzwa kuwa vyombo vya kutumika na wanasiasa kwa manufaa yao binafsi ya kuweza kutumika wakati ambapo wanafanya negotiation ili kupata vyeo katika serikali au kupata nomination na kupata zile political parties funds. Oho, Oscar nĩ ongereire atĩ ciama nyingĩ cia kĩũteti nĩ ihũthĩkaga kũgayania na kũhĩngĩca aikia a kura. Vyama vyenyewe ni majina tu yanabadilika, ama misitu ndio imebadilika, lakini nyani ni wale wale. Na mwananchi asipokuwa mwangalifu ataishia kuchagua tena watu ambao walikuwa hawafai kushikilia nyadhifa za uongozi, lakini sababu wameingia vyama ambavyo wananchi wamesukumiwa kuvipenda, wataweza kuwa wakiwarudisha. Na hii cycle ikiendelea, basi mwananchi atakuwa akiendelea kulalamika. Ateti aingĩ nĩ mahũthagĩra ciama ciao cia kĩũteti ta njĩra ya gwetha ũiguano wa kĩũteti kana kwĩguna o ene. Ũrĩa warĩ gavana wa Meru Peter Munya nĩ endekithĩtie kũgĩa na mogarũrũku thĩinĩ wa watho wa kwandĩkithia ciama cia kĩũteti. I don't believe in the practice where every election year new parties come with all sorts of names. Now we have taken all the names, we have a shortage of which name to use. You think you can wash a party, you can also wash, yani unatengeneza haraka haraka maji hata bandu. And the same way we treat other institutions, parties are also institutions. They need to be built over time. Ningĩ nĩ ongereire atĩ angĩkorwo mũtaratara ũyũ wa kwandĩkithia ciama cia kĩũteti nĩ ũgũthiĩ na mbere, bũrũri wa Kenya nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũgĩa na ũteti ũtarĩ na mũthingi mwega ũrĩa nĩ wa kũguna andũ kĩũmbe. Handũ-inĩ ha Inooro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndung'u wa Mwangi. Nĩ ngatho Ndung'u wa Mwangi. Kũngĩ nakuo, aruti wĩra a Jua Kali taũni-inĩ ya Molo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matetete nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũtiganĩrio nĩ thirikari. Marauga matikoretwo makĩamũkĩra motungata o mothe ona thengia yao gũkorwo makĩrĩha license cia wĩra. Maugĩte kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 15 ĩrĩa makoretwo makĩruta wĩra wa Jua Kali taũni-inĩ ĩyo, matirĩ mamũkĩra ũteithio wothe kuma kũrĩ thirikari ta gwakĩrwo shade hamwe na kũheo kĩharo gĩa kũrutĩra wĩra. Nĩ Joel Kimani wa Njũgũna ũramũrĩka makaya mao. Makĩria marĩ taũni-inĩ ya Moro, onjoria aya a Jua Kali maugĩte nĩ makoretwo makĩng'ethanĩra na mathĩna maingĩ ta onjoria, kuona thirikari cierĩ itimanyitĩte guoko kwagĩrithia rĩera rĩa mĩrutĩre yao ya wĩra. Andũ aingĩ mena thĩna, aingĩ me street-inĩ, angĩ me thutha, angĩ me mbere, rĩu tũtimenyaga nĩ atĩa. Tũtirĩ tuona msaada wowothe kuma kwĩ MP kana MCA okĩte gũtwĩra atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa Jua Kali ndĩmũigĩire kĩgĩna. Sijaiona serikali imeshughulika na sisi hata ama kutusponsor kazi, ama mikopo hiyo ya nasikia inapeanwa, sijaisikia imepeanwa huku. Sasa ningependa hata si tuangaliwe na serikali. Matarĩirie thĩna mũnene wa wagi wa kĩharo gĩa kũrutĩra wĩra, kuona harĩa marutaga wĩra nĩ ha gũkombora, ndeto ĩrĩa ĩtũmaga maikare magĩthamathamaga. Nĩ tũiguaga Naikuru mena iwanja, haya Elbagon mena iwanja, haya ona mbia ici ciũkaga cia rĩrĩ, ici ciĩtagwo cia Jua Kali rĩ, tũtimenyaga ithiaga mwena ũrĩkũ na tũtirĩ tuona, na tũikarĩte mĩaka mĩingĩ gũkũ. Jua Kali Moro nĩ Jua Kali nene mũno, no tũkorwo twĩ scattered, harĩ me poster, harĩ me keep left, harĩ me peace, rĩu tũtirĩ kĩrĩa handũ specific. Rĩu no nginya tũcarĩrio kĩharo kĩmwe nĩgetha mũndũ akiuma rĩ Nguruoni, Rũdiani, Sachang'wan akamenya arathi Moro Jua Kali handũ hana harĩa atekwaga kĩndũ. Onjoria aya maroria atongoria athure a Moro makorwo makĩmakua tha na kũmaririkana, kuona ona thengia wao gũkorwo makĩruta wĩra ũyũ kwa ihinda iraya matirĩ mateithĩrĩrio gwetha thoko ya indo iria mathondekaga. Juu hata ukiangalia vijana wenye wako hapa ni vijana wengi, hata ni mtu anakuja akiwa myang sana, anataka ajifunze kazi ile, kupata material nini, changamoto kama hizo hapa tunakosa material product nini, vitu kama hizo zinakosa sana. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na thirikari ĩgũthiĩ na mbere na gũkomba nĩguo kũihũria mahoro marĩa marĩ bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ, wona rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA rwathiĩ na mbere na kũremwo nĩ gũkinyanĩria matanya maruo ma ũngania wa igoti. Riboti ya ministry ya kĩgĩna yonanĩtie kwa ihinda rĩa mĩeri 9 igoti rĩrĩa KRA ĩronganirie rĩrongererekire na gĩcunjĩ kĩa 2.8 tu. Na ndagĩtarĩ Stephen Gachie, mũtaaramu wa wonjoria na ũtonga wa bũrũri, augĩte ũyũ nĩ thĩna ũng'etheire ũtonga wa bũrũri kũremwo nĩ gũciarithia magoti ma kũigana. Ici tũrahinyĩrio nĩ mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi. Rũhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA rũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ ma kũngania magoti, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtiga thirikari nene ĩtarĩ na wĩkio tiga gũkomba mbeca cia kũihũrĩrĩria mohoro ma bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026. Ndagĩtarĩ Stephen Gachie, mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri na wonjoria, akiuga atĩ thirikari ĩgũkomba makĩria ma birioni 700 nĩguo gũkinyanĩria mbeca cia kũhanda bajeti ya mwaka ũyũ. Kwĩna ũhoteku atĩ thirikari ona harĩ bajeti ya mwaka ũyũ mwerũ ũroka wa 2025-2026 nĩ bajetĩire gũkomba birioni 780 imwe gũkũ thĩinĩ wa bũrũri iria ingĩ nja wa bũrũri nĩgetha ĩhote gũthinga ihoro rĩrĩa rĩrarehwo nĩ the deficit kana iria rĩrarehwo nĩ gũkorwo atĩ matanya ma thirikari nĩ manene kana nĩ maingĩ gũkĩra mbeca iria thirikari ĩrona harĩ through ordinary revenue appropriation in aid, tondũ icio nĩcio ikoragwo the major the two pipelines iria thirikari ĩkĩhotaga kũ-mobilize resources nĩgetha ĩkinyanĩrie matanya marĩa makoragwo bajeti-inĩ. Ndagĩtarĩ Gachie athiĩte na mbere na kuga atĩ onokorwo watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ndũnakorwo ũkĩendekithia nyongerera nene ya magoti honge-inĩ nyingĩ, KRA ĩgũthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ ma gwetha magoti amu ũtonga wa bũrũri ndũrĩ na ũhoti wa kũigana wa gũciarithia magoti marĩa marabatarania. Revenue kana dividend through appropriation in aid. Kũringana na Anthony Njuguna, mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti, augĩte thĩna ũyũ ũgũcokia bũrũri o harĩa ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mũrigo mũnene wa mathirĩ. Ingĩrema mbeca kuonekana kũrĩ magoti rĩ, njĩra ĩyo ĩngĩ thirikari yonaga nayo mbeca rĩ, nĩ rũni. Koguo no nginya tũgũcoka o kamũtindo-inĩ o karĩa tũrarĩ, o irima rĩrĩa Kenya ĩrarĩ rĩa gũkomba marũni kwĩ mabũrũri marĩa mangĩ, kana gũkomba kwĩ IMF kana kwĩ World Bank, nĩgetha mahote gũ service budget ĩno ya tiririoni 4.2. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũikari wa Moro woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ihinda rĩrĩ thirikari ĩharĩirie gũtũthomera bajeti, nĩ tũkũmoria na gĩtĩo na twĩnyihĩtie mũno atĩ maririkane Wanjikũ kana Mũkenya handũ hothe arũma. Nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri ũyũ wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũrigania na wabici ya Kenya Power itũũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ twetereire mũno na wetereri mũnene na nĩgetha tũgĩe na ũtaũku atĩ finance bill ĩno rĩ ĩhana atĩa thĩinĩ wayo. Wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Nĩ tũraigua macukuru kuma 2023 gũka nginya haha mena thirĩ wa 64 billion, mwaka mũthiru maratigirwo na thirĩ wa 22 billion wa macukuru ciothe igagĩũka 64 billion. Ũkonyitanĩra na andĩki itũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njũgũna makĩaranĩria na atongoria athure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Na nĩ twĩharĩirie mũno na tũkameterera na njĩra ya wendo mũno ceceni ĩno itũ ya Inooro FM nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ megiĩ finance bill. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Shua shua. Round 3. Round 3. Topical Tuesday. Tugishua shua. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inooro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Minista wa kĩgĩna John Mbadi nĩ atanyĩtwo mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ gũgathoma bajeti ya ciringi tiririoni 4 na birioni 200. Harĩ mbeca icio ciringi tiririoni 1 na birioni 790 nĩ cia kũrĩha mĩcara, ciringi tiririoni 1 na birioni 340 cia kũrĩha mathirĩ na ciringi birioni 707 nĩ cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ĩno nĩyo bajeti ya mbere Mbadi egũkorwo agĩthoma kũrĩa bũrũri ũtanyĩte gũkũra na gĩcunjĩ kĩa 5.3% kuma gĩcunjĩ kĩa 4.7% mwaka mũhĩtũku. Honge cia ũrĩmi, ũgendi na waki ũgĩtanywo kũhũra njeki gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. Ambunge magacoka kwarĩrĩria ndereti ya bajeti ĩyo thutha wa gũthomwo kana ga kiumia gĩkĩ. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya Equity nĩĩrĩkĩtie kũhingũra rũhonge rwerũ rwa 96 mwena wa Kilifi na gũkinyia honge 9 gĩtarũ-inĩ kĩa gĩcũa-inĩ. Rũhonge rũu rwerũ rũrĩa rwĩ nyũmba-inĩ ya Kilifi Plaza nĩ rũtanyĩtwo gũteithia aikari kũgĩa mbeca cia kũigithia, kũheana ngombo cia wonjoria, mbeca cia atumia ona cia nenda-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Nancy Gitau augĩte ũyũ nĩ ũmwe wa mĩbango ya bengi ĩyo gatagatĩ ka mwaka wa 2025 na 2029 gũkũria wonjoria wa gĩkĩro kĩnini. Ukiangalia strategy yetu tunataka kuhudumia wafanyabiashara na wenye mishahara na customers wote. So this is in line with our strategy to make sure that we have expansion, we bring services closer to our customers, closer to our people and we continue giving them service. And we thank the people of Kilifi. Tunataka kuhakikishia kwamba tumewaletea services karibu na nyinyi and we want to make sure that you also benefit from what we offer. Bengi ĩno ningĩ nĩ ĩthamĩtie honge ciayo cia Kangemi, Gĩthii na Ngara ĩta njĩra ya kũgacĩrithia motungata mayo kwĩ amemba. Ngorono ya wonjoria. Gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irũngũ nĩorĩtie arĩmi kuma kaunti ya Uasin Gishu kũhĩmbĩria ũrĩmi mwerũ wa kahũa, makadamia na makorobia. Akĩrĩ hĩndĩ ya icera kaunti-inĩ ĩyo, Irũngũ augĩte ũrĩmi ũcio wĩna umithio mũnene ũkĩringithanio na mbembe iria makoretwo makĩrĩma ihinda iraya. Nĩatĩtĩrithĩtie ũrĩmi ũcio nĩũkũhota gũthondeka mĩeke makĩria ya mawĩra kũrĩ aikari. Coffee is able to employ and create employment from January to December. Maize creates jobs only for 3-4 months, but coffee, avocado and macadamia can create employment and can bring income to a household throughout the year. And therefore I want to encourage everyone, and particularly our great people, our brothers from Uasin Gishu, let's get into it. Let's commit an acre to 5 acres at the coffee, and we can be able to do intercropping with the avocado, we can be able to do intercropping with macadamia, and that can assure you that from January to December you have something, the family have something to take home to educate even. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo ũkinyĩre maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ ĩramenyithia ene mburoti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire atĩ rĩu nĩ mahetwo waiver ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana baini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩ marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 6 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, matawa ma barabara ma sola, waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cerera wabici ya kanjũ ĩrĩa hakuhĩ na kũrĩa mũgũnda kana mburoti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana mburoti nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo ũheo waiver, no mũhaka mwene mburoti kana mũgũnda akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa waiver ĩrĩa yongereirwo nginyagia tarĩki 30 mweri ũyũ mwaka ũyũ wa 2025. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya kaunti ya Cooperative rũhonge rwa Kiambu. Akaunti namba nĩ 011 037 154 35001. Mũruna kaĩ wĩna mũcemanio wa marori gũkũ gwaku na cibũ ndanaheana kĩmenyithia. We nawe nĩwendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kaĩ cikĩrĩ na kĩ ici iratũngithania marori gũkũ kuma ng'ongo na ng'ongo? Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ, nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ manene ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ, nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium tuta-inĩ no ciumia 3 nginyagia 4 ũkamĩtwara mũgũnda, na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagĩria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka, na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtoragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe, koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire, na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye agroveti-inĩ ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie kana dira ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Umuthi ngwenda kuhutia ndeto yanahutia niĩ mwene na mũno makĩria kũgerera mũndũ wakwa wa hakuhĩ. Rĩu nĩkĩo ndĩrenda Dr. Mathenge kuma the Nairobi Hospital, ũrĩa ũkoragwo nĩ cardiologist na aroraga mĩrimũ ĩno ya ngoro, ũhoro wĩgiĩ mĩĩrĩ itũ, atũtarĩrie ũhoro wa stroke. Wambui, nĩ wega kũnyita ũgeni rĩngĩ gũkũ Inoro-inĩ. Nĩ niĩ Dr. Robert Mathenge, ndĩ ndagĩtarĩ wa ngoro kũrĩa Nairobi Hospital. Nĩkuo tũkorwo tũkĩrigita mĩrimũ ya ngoro na ya mĩkiha. Rĩu Wambui, ũmũthĩ reke twarie ũhoro wa mũrimũ ũrĩa ũgwĩtwo stroke. Stroke, nĩ ũgũkĩmenya marĩtwa maya maingĩ nĩ ma Kĩlatin na tũtirĩ na marĩtwa macio makuga stroke na Gĩkũyũ ĩtagwo atĩa. No nĩ tuge stroke nĩ mũrimũ ũĩkaine mũno na nĩ mũrimũ ũkoragwo wĩtigĩrĩtwo tondũ ũtũmaga mũndũ onje mwena ũmwe, mũndũ akũrutaga wĩra wake ũkaigua nĩ akira, ũthiũ nĩ wagarũrũka, guoko nĩ kwa mwena ũmwe nĩ kwatiga kũruta wĩra, ona kũgũrũ nĩ akira, ũngĩona nĩ kũgwa akũgwa oro hau. Stroke nĩ mũrimũ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ũndũ wa mĩkiha itũ gũthũka. Mĩkiha nĩyo ĩtũmaga tũikare na tũtũre mĩaka mĩingĩ, tondũ mĩkiha nĩyo ĩheaga ciĩga ciothe cia mwĩrĩ thakame na irio, na mĩkiha ĩyo ĩngĩkinya handũ ĩthũke nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkaga, nĩ ĩtũmaga ciĩga icio cia iremwo nĩ kũruta wĩra wega, na ciĩga icio okorwo nĩ ta kĩĩga kĩu gĩa tombo nĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩa kĩrĩ atĩ no nginya kĩheo thakame na ihenya. Ndũngĩikara ihinda iraihu thakame ĩtathiĩte kĩongo, ona ũngĩikara ndagĩka 1, 2, 3, ona mũndũ ahota kuona ũru biũ angĩkorwo mũkiha nĩ wahingara, kwanja mũnene mũno. Nĩ tuge maũndũ marĩa mathũkagia mĩkiha na nĩtwarĩtie ũhoro wamo nĩ irio ici igĩkoragwo na cukari mũingĩ na cumbĩ mũingĩ, irio ici ikoragwo na nyama nyingĩ, ici ciĩna maguta, na nyama ici ikoragwo irĩ processed, na irio iria nĩ tuge okorwo nĩ mũtu ũrĩa ũrarĩa, ũngĩkorwo mbembe ĩyo nĩ ngonyore, nĩ kuga atĩ kĩndũ twĩtaga fiber na Gĩthũngũ ndĩrĩ nakĩo, na warĩa cukari ũcio ũkambata na ihenya mũno ũkaingĩra thakame-inĩ, na nĩguo ũtũmaga andũ mongerere ũritũ mũno. Ũkona okorwo nĩ haha gatagatĩ hakĩrĩ hanene mũno nĩ hariĩ, okorwo nĩ arũme nĩ hagũkĩra 102 centimeters, okorwo nĩ atumia nĩ hagũkĩra 88 centimeters. Maũndũ macio magakĩrehe blood pressure na diabetes, na andũ arĩa angĩ nao magũkorwo makĩnyua thigara, onao ũhoro ũcio ũgoka, kana kũnyua njohi mũno. Mĩkiha ĩyo yatũnda nĩ ĩthiaga ĩkahinga tũmĩkiha tũrĩa tũnini mũno tũrahe brain thakame, na kamũkiha kamwe ka brain ga tombo kangĩhingara nĩo mũndũ anyitagwo nĩ stroke. Mũndũ akĩmenyaga nĩ ũndũ wa kuona atĩ nĩ aremwo nĩ kwaria, kana ũthiũ wake nĩ wahũgũka, kana guoko kũmwe nĩ kwaga hinya, kana kũgũrũ. Kwendagwo atĩa? Kwendagwo mũndũ angĩona ũguo ateng'ere na ihenya mũno thibitarĩ, tondũ kũrĩ maũndũ twĩkaga. Mũndũ angĩkinya thutha wa mathaa 3 kana 4, nĩ tũhotaga kũheana ndawa ĩho ya hinya mũno, na nĩ ĩhotaga kũringũra gathakame kau gakũmatĩte na mũndũ akahona. Koguo ũhoro ũcio wa stroke nĩ ũhoro tũhotaga gũthondeka. No ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno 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 nĩ gũtiga, okorwo nĩ thigara ũnyuaga ũtige, okorwo nĩ njohi tiga nĩ kamwe gacuba kamwe ũngĩnyua kĩndũ ta kĩu ũtige, okorwo nĩ mĩrĩre ũkarĩa mboga nyingĩ, tũmatunda, ũkarĩa nyama iria itarĩ noru mũno, iria rĩnyihanyihio hanini no rĩtigagĩtigwo, na exercise mũndũ agĩke. Ũngĩka maũndũ macio ma stroke nĩ magũkweherera. Atĩ nginya ndariri nĩ cikoragwo ciambĩrĩirie kuonania tene atĩ mũndũ ũthiũ nĩ ũhũkire kaũndũ, atĩ nginya hetwo maũndũ ũraigua we ũkona atĩ mũtwe ũcio nĩ ũgũturire gũkĩra kawaida. Nĩ Ngai ũheanaga ũgima ũyũ wega wa mwĩrĩ wĩnaguo ũkamũcokagĩria ngatho. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Mũikari wa Moro woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ihinda rĩrĩ thirikari ĩharĩirie gũtũthomera bajeti nĩ tũkũmoria na gĩtĩo na twĩnyihĩtie mũno atĩ maririkane Wanjikũ kana Mũkenya handũ hothe arũma. Nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri ũyũ wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũrigania na wabici ya Kenya Power itũũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ twetereire mũno na wetereri mũnene na nĩgetha tũgĩe na ũtaũku atĩ finance bill ĩno rĩ ĩhana atĩa thĩinĩ wayo. Wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Nĩ tũraigua macukuru kuma 2023 gũka nginya haha mena thirĩ wa 64 billion, mwaka mũthiru maratigirwo na thirĩ wa 22 billion wa macukuru ciothe igagĩũka 64 billion. Ũkonyitanĩre na andĩki itũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njũgũna makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Na nĩ twĩharĩirie mũno na tũkameterera na njĩra ya wendo mũno ceceni ĩno itũ ya Inoro FM nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ megiĩ finance bill. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kuma rũciaro rwa marũa wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria o kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me, and I was like, NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM ceceni yakwe. I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. But darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, we're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright tonight. Deserve this. You look perfect tonight. Etagwo Ed Sheeran. Arwĩtagwo perfect. Aroiga atĩrĩrĩ. Aroiga atĩrĩrĩ atĩ I don't deserve this. Yes. You just look perfect tonight. Yes. Nĩ mwendwa wake arera atĩrĩrĩ niĩ ona ndikinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo ngĩamũkĩra mwago wa mũhĩrĩga ũrĩkũ na riri wa mũhĩrĩga ũrĩkũ ũmũthĩ. Oneho. You look perfect. Wĩ ndũrĩ nginya rĩrĩ tone ya blemish. You just too perfect. Inyuĩ ndũĩ nĩ mũkoragwo Etagwo nginya Ed Sheeran. na opportunity mani ya kwĩra tũirĩtu. Nĩkĩ? Ithuĩ ndũĩ tũtihotaga rĩu nĩ ũndũ wa ndini. Nĩ ũndũ wa mĩthingi ya ndini rĩ, nginya mũirĩtu tũndũ tũrĩa mũramũseduce natuo rĩ, no nginya ũmwĩre tũndũ tũrahutanio na kĩ ona kĩu ĩra kĩũ kanitha. Rĩu ũyũ rĩ arainĩra mũhiki na rĩu ahiki aya wĩiguaga makĩinĩrwo ũguo rĩ, mũndũ ainagĩrwo ũhoro wĩgiĩ perfection rĩ, ndĩachivagwo through kĩrĩa kĩngĩoneka tu physically. Perfection nĩ physical na emotional. Ona ĩ atĩ mũhiki ũyũ rĩ, she's emotionally intelligent. Nĩ mũgĩ kĩmawĩigui, nĩ ũĩ gũthura atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ rĩ ti rĩega rĩa ũndũ ũyũ, rĩrĩ narĩo ti rĩega rĩa ũngĩ. Thaa ici ti wega kũrĩra, ihinda rĩrĩ ti na rĩega thaa ici ti ndĩre. wega ningĩ gũkenũka. Exactly. Kwĩna gĩkeno no ndigũkenũka. Na atĩrĩrĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ submission. Submission. Nĩ tondũ Nĩ wĩnyihia. na nĩwe wanjĩrire hĩndĩ ĩmwe ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ handũ mũtumia kana mũirĩtu athĩtwo ende mũrũme. Aca. Nderĩtwo Ona mwende mũthenya atakĩagĩrĩire. ona ũmwe. Gũtirĩ handũ erĩtwo ũguo. Aca, erĩtwo Arũme nĩo merĩtwo amwĩnyihagĩrie. mende atumia ao. Atumia ao. Nao atumia menyihie, mathĩke na mamahe gĩtĩo. Rĩu mũtumia ũrathĩka, ũrenyihia, ũrahe mũrũme gĩtĩo. Wona tũmaũndũ tũu tũtatũ. That alone ĩrathondeka a chunk kĩhũba kĩnene kĩa emotional intelligence. Naruo rwĩmbo rũu Heri heri iria ikona. Narua ciugo irabangwo igatuĩka. Rũrũ mũhiki ndainagĩrwo nĩ gũthakara. Nĩ mawĩko make. Exactly. Rĩu ithuĩ na ithuĩ witũ athakara rĩ, na agĩe na mawĩko mega rĩ, mani Rĩu tũmũheaga inyuĩ njiguaga ciugo. mũkiuga nginya irio thaka. Tũmũheaga irio cia- Mũcamo. Nĩ thaka. Ti irio icio. Tũmũheaga Kwĩ hĩndĩ description. ndakũgũrĩire mani kamũtura ũkiuga ĩno gwĩ kamũtura gũthakara. Ndakaharanĩria na mũhiki. Ngĩmũrĩka mani na thimũ ũguo mani ngĩona thakame. Ngĩrigwo thaka ũyũ ũrona wĩha. Ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twatua kwĩ express harĩ mũhiki rĩ, andũ arĩa tũkũrĩire ndini-inĩ rĩ, na mũhiki ũyũ nake akũrĩire ndini-inĩ rĩ, no nginya ũmwĩre tugo tũrahutania na ndini. Ũmwĩre wega ta wega. Mariamu, nĩ wahehenja ngoro yakwa. Mariamu, ngoro yakwa nĩ ndumbe theku nĩ wendo waku. Mariamu, ũthaka waku ndĩraigua ndĩwĩrirĩirie o ta thwariga ũrĩa ĩriragĩria ithima cia maĩ. Mariamu, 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 nyuma thutha hane mutha, nyambe ngũthondekere njĩra iria-inĩ kĩgutue. Tiaigua. Mariamu, ndacũthĩrĩria ngoro yaku ũguo ndona ĩhana o ta kĩhinga kĩrĩa kĩahĩaga hĩndĩ ĩrĩa mutha akĩonire. No niĩ handũ ha kũruta iratũ ngũkũrutĩra ngoro yakwa ngũigĩre ha ũmĩone, ũmĩrĩe ĩhĩhio, ũmĩthuthurie, wona yagĩrĩire ĩkurĩre ta mana ũmĩrĩe. Mariamu, no Mariamu ũyũ, Mariamu, niĩ nyoteire gũkũhũra imumunya o ta kũhũra ndarama. Mariamu, Mariamu, imumunya rĩaku, kanua gaku Nguona kega gĩthiũrũrĩ ta karing'aring'a. Ota ũrĩa cuma ya karing'aring'a ĩringaga iromo igũrũ na thĩ, noguo rũrĩmĩ rwakwa rũkũringa iromo ciaku. Mariamu, tuĩka Jesu na niĩ nduĩke Thakayo, reke njũke tũkarĩanĩre. Mariamu, Mariamu, niĩ nĩ nyoteire o biũ gũgũkundia thiki. Mariamu, ĩtĩkĩra wendo ũyũ witũ, ĩtĩkĩra wendo ũyũ witũ, reke nduĩke kĩũngũyũ nawe Jona, ngumerie ngagũtahĩke Nineve gwitũ kagonye. Mariamu, Mariamu, ndagũikia ritho rĩa kũringithania na bunda ũkaũngue. Nayo thikati ĩyo yaku ya mabiriri ĩhana makĩndũ. Nginya wekĩra ciugo aya nĩ Bibilia nĩ koragwo ĩrĩ very romantic, by the way. Aya ndũrekwĩra handũ ũngĩthomerwo ũngĩthomera mũirĩtu, handũ ũngĩthomera mũirĩtu aingĩre box rũcinĩ. Ndũgatinde ũkĩgia nake. Ndũgatinde ũgĩetha atĩ ciugo, ndũgatinde ũgĩetha ciugo. Aca. Ũka nao. O kũmũthomera kwenda tũthome namba cigana? Na ibuku rĩrĩkũ? Rĩrĩ ndĩrenda gũthomera. Verse 38. Verse 38. The verse kan chapter 38. Chapter 38. Nĩ kũrĩ chapter 38. Ĩni ĩrauga atĩrĩrĩ Bibilia, no ciugo ta icio ngũgũthomagĩra haha, no rĩu ici rĩ, haya thomere kuma harĩa rĩambĩrĩirie. Ĩĩ, ithomera hau. Niĩ nĩ niĩ ihũa rĩa nyeki-inĩ ta marĩa mameraga Sharoni, ningĩ nĩ niĩ kĩro gĩa itoka rĩrĩa rĩgĩaga ituamba-inĩ. Kwambĩrĩrĩrie harĩa rwĩmbo rwa Suleimani, mũhari wa mbere. Ta nĩ amumunye na mamumunya me kanua gake, amu rĩ, mĩendere ĩrĩa ũnyendaga nayo nĩ mĩega ona gũkĩra ndibei, maguta macio wĩhakĩte mena mũtararĩko mwega. Rĩtwa rĩaku rĩ, no ta maguta manungi wega magĩitanĩrĩrio, tondũ wa ũguo nĩ wendetwo nĩ airĩtu. Ta ngucia tũteng'ere nawe. Ũguo nĩ ũrĩa rĩrĩ, ũguo nĩ ũrĩa Charlie na mũhiki nyitanaga ũũ. Mũhiki e mbere rĩ, kairĩtu kona rindwo kĩhurutwo mateng'erete na slow motion. Na rĩrĩ na gacuka gacikabu gathiĩte gekĩte ũũ na gũkũ. Gapepetetwo. O, na tũnyoni Gahana kawindicũku. Na tũnyoni nĩ tũramakamaka, no tũtirombũka tũkora, karombũka gagacoka o hau. Mũhari wa kana. Ta ngucia tũteng'ere nawe. Mũthamaki nĩ andonyetie nyũmba-inĩ ciake cia thĩiniĩ, tũrĩcanjamũkaga tũgagĩkenaga nĩ ũndũ waku. Wendani waku tũrĩũganaga ona ũkĩra ndibei, ona tondũ makwendete rĩ, mena kĩhoto. Niĩ rĩ, kũira nĩ njirĩte, no ndĩ o mwagĩru. Andũ aya a Jerusalemu njĩkĩrĩte ta hema cia Kedari. Nake ũcio mũini wa rwĩmbo rũu rĩ, it's just the same thing. Exactly. No, it comes to love. Love language nĩ ngũrani mũno. Nĩ ngũrani mũno. Na ĩ-approachagwo o ũndũ ngũrani kũringana na the target. Target. Ũcio ũrarongoria arona wendo na njĩra ĩrĩkũ. Good. Ĩĩ, tondũ kũrĩ mũndũ wĩiguaga nĩ mwende angĩrugĩrwo arĩe ahũne. Ĩĩ, kũrĩ mũndũ Ona ũngĩmwĩka kũrĩ mũndũ rũme atahũnĩte, mũndũ rũme. Ona ũngĩmwĩka atĩa, ona ũngĩmũkua agakome enda theri, arĩ nda theri, ũmũmenete ona akariga. ũtamwendete. Harĩ ahiki angĩ nao, ona ũngĩmũgũrĩra irio kana ki ũtamũhete kaheo ndonaga tendetwo. No kũrĩ angĩ ũtamũhete mbeca baribari. Ũtamũnengete baribari. Na no kũrĩ angĩ ũtamũgũrĩire gakombe. Gakombe ahutie ũguo aigue acanjamũka. Ona no kũrĩ angĩ etĩkagia nĩ ũmwendete arara kwanyu. Agĩinũka hau hatirĩ wendo. Andokĩte sleepover. Ndonaga tendetwo. Rĩu ngũgeithie nĩ mũthuri wĩtagwo rĩrĩ wĩtagwo wa Kagiri. Wa Kagiri. Etagwo Mwangi, etagwo Alois Mwangi. Alois Mwangi rĩ tũmwĩtaga wa Kagiri kũrĩa gwitũ. Na nĩ mwendia wa cuma. Okay. Mwendia wa spare. Ah, nasalimika Etagwo wa sana. Kagiri anjĩra ngũgeithie mũno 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 mũno. Na harĩ kairĩtu kao getagwo Ng'endo. Nĩ ndiũĩ kana nĩ twanacemania na Ng'endo. Ng'endo nĩ ũrĩkũ? Kao hau kĩanda. O hau- Hana atĩa? Ona gwitũ nona gwa Kahenya. Tondũ nakuo kaĩ kwanyu gũtirĩ airĩtu aingĩ. Nawe. Itũra rĩanyu? Gwitũ ti kũingĩha matarĩ aingĩ nĩ mawĩra makoragwo. Itũra rĩa gwitũ airĩtu nĩ andũ me mawĩra ngũrani ngũrani. No ngonda kĩrĩ kawĩra gakombe-inĩ. Darling, you look perfect tonight. But toka hĩndĩ ĩmwe kwĩ mambura. Haya, airĩtu gwitũ mahana mahuti. Ndirĩ ndona mũirĩtu na kũu kwanyu. Ingĩhĩta ndigatĩra ũthoni kũu itũra ritũ rĩ. Kana kaũndũ kahutainie na igongona rĩhutĩtie tũirĩtu rĩ. Itangĩgakĩrĩa gwitũ. Ndũkĩnjĩtagĩre magongona macio nginya ma marua. Ũrĩe. Tũgathiĩ gũtara ciumĩri. Ta mũhũri wa ime. Nĩ ndageithĩka mũno. Ta Mwangi. Salimika sana. Nĩ mwendia wa thibĩa kũrĩa kwambĩra. Arauga ũsalimiwe. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njuguna wa Luthuri. Ndageithĩka mũno Njuguna. Wageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Lucy wa Maitha. Aniambia nikusalimu. Na nĩ wacoka wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ann Kagombe wa Mũrĩgĩ. Yes. Arauga ũgeithio mũno mũno mũno. Ndageithĩka mũno mũno mũno. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jessica Irimo. Akauga ngeithi ciake nĩ iria ihana mahuti. Onehu. Kũingĩha. Ageithio nĩ Julia Duati, MC Sonko wa Gatanga, Bill Hawambui amesema nikusalimie. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mamba Mpole. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Stella Francis. Wambui wa Wangari na mũndũ ũgwĩtwo Esther Du. Esther Du. Anjĩra ngũgeithie. Rahab Ng'ang'a na Kate Chumba. Na Terry Njerima Maketoto. Jamrata Jose. Yes. Ken John. Na nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Brian Itotia. Masalimika Itotia. Masalimia bwana Brian Itotia. Ndageithĩka mũno. Wanjĩra ngũgeithie na kairĩtu kangĩ Mase wa Irimũ. Onako karauga rũgeithi karakũnengereria rũrĩa rwĩtagwo rĩrĩ. Rũrĩa rwĩ mbemba-inĩ. Na niĩ nĩ ndarwamũkĩra. Wageithio nĩ mwanake ũrĩa ndakwĩraga wa kũrĩa gwitũ. Ta mwĩte biũ. Harĩ mwanake ndakwĩrire waheo Silver Award kũrĩa nĩ Oh, Donald yeah. Trump etagwo Anthony Gitonga. Atumonanagia Antogito. Antogito. Antogito amesema nikusalimie sana. Bana. Ni arokire. Arĩria amefika bana. Ngwĩciria ena jet lag. Ngwĩciria ena jet lag tondũ ngwĩciria ithaa ingĩra ũmũthĩ kana ira. Akĩrĩ gũkũ na nĩ arokire na kĩheo kĩu kĩa award na gĩgathainwo wega mũno. Nĩ mũ scout. Nĩ scout akoragwo nĩwe International Commissioner of Scouts. Is it? Oh yes. Ĩgarĩ mũndũ wĩna gĩkĩro kĩu. Harĩ mũndũ gũtirĩ kĩheo kĩu araheirwo rĩ Kenya kĩhetwo andũ angĩ erĩ mbere yake na rĩu ũcio maraheirwo nake kĩhetwo Moi na gĩkaheo Kenyatta, only two presidents. Silver Award nobody else has received in Kenya. Moi na Kenyatta na rĩu Anto. Na rĩu Anto na ũrĩa makanda ĩngĩ mararĩ nayo tũĩrĩtagwo o something. Rĩu Kenya kĩna andũ ana. Andũ ana. It must hold a lot of prestige. A lot of prestige. Gĩturo gĩkũheo ma president rĩu rĩ eku. Rĩu rĩ nĩ mũkinyu ndiramenya wega harĩa arĩ tondũ no nginya akĩambĩrwo nĩ family. Araheirwo ngoga ĩ wiki kahe mbia. Hatirĩ mbia. Scout itikoragwo mbeca. They don't have money. Scouts. Mamenye kũmũrĩkithia wongoi na iheo. Atĩrĩrĩ scout rĩ is about giving more than receiving. Ndarĩ kĩndũ. Ona gũtuĩka no akĩrutaga mawĩra make nake. Ĩyo nyamũ ndingĩmĩenda. Acha, athũngũ matiĩciragia ta ithuĩ. No we rĩ. Mũndũ mũirũ mani niĩ mũndũ mũirũ ũngĩmũhe kĩheo kĩa mirioni 4 kĩage kumagario ũmwagĩre 3,000. Wega wake nĩ ĩrutagĩra mawĩra make. Ũguo ti mũndũ ũgĩkoragwo atĩ akĩyagĩtie, ti mũndũ atĩ ũkĩrĩngĩra. Ĩĩ, ndakĩyagĩtie. No na ningĩ kĩheo gĩa scouting rĩ, in most cases rĩ, nĩ gĩũkaga ũguo gĩtarĩ kĩndũ. So It rĩu is- it Anthony is rĩ, more of giving than receiving. Than receiving. Oh, Akoretwo agĩtongoria youth scouts, youth scouts in many countries, over 50 countries, agĩgakinya kũheo kĩheo kĩu nĩ Donald Trump rĩ. Tũmabũrũri tũrĩa atigĩtie gũkũ Afrika rĩ, ona ti tũkinyu tũu. Acha. Nĩ ta hakuhĩ Afrika ng'ima eherie tũmabũrũri tũna. No rĩu nĩwona na ithuĩ rĩu maũndũ ta macio nĩ twagaga kũmenya mũno, tũkamenya mũno nũ ũratigirwo, tũkamenya mũno nũ ũrahũrirwo, Nũ wĩna atumia ana. Tũkamenya mũno nũ wĩna atumia ana, of which that is a nĩ achievement njega. Nĩ tũgathiĩ gũcokia ngatho kwao mũthenya wa mũthenya wa Saturday rĩ. Hihi no nginya tũkere Ngai thengio. Ndigĩtwo meni. Tũtihae tũgathiĩ ũthaya, twakwa ũthaya o hau Njĩtĩkĩria taũni. nyingĩre kana nĩ thiĩ ningĩ tũkamenane. Aca, Kana gũtiroranio. Gũtiroranio nĩ mũndũ wothe ũra scout, itirĩ maũndũ macio nawe. Bana, Aca. bana. Nĩ ũraingĩra scout? Aĩ nĩ. Wekaga atĩa? Skanga, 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 tũkahutania ng'ong'o na tũgundi ũũ, alafu tũgacoka tũgaspacana ũguo na guoko ũũ harĩa tũgũtigĩrio hatharuti. Mani twahutithĩti bendera thĩ ngĩtiga scout mani. Nĩkĩ? Ndahurirwo ikombe. Ai, bendera ti bendera ndĩhutagi na bendera nĩ ambĩrĩrie kũhuti tĩri rĩu. Ah, rĩu bendera ona ũgũkĩona Icio nĩ yagĩrĩire. iratira kũ demonstration rĩ, ona ona andũ anake Nĩ arĩa bendera? moragĩirwo bara ici rĩ. Nĩ bendera watho wayo tene ndĩahutagia thĩ na ndĩahũragwo. Ndũngĩhũra bendera, na wahũra ndũngĩanĩka nja. You can't anika a bendera outside. It was so prestigious. Tene rĩ, twĩkaga mĩrĩthũ tũrĩ anini rĩ, twarĩ na bendera mani yabutabutagwo nĩ rũhuho ũguo, ĩgaikagia ndigi oro kũu nĩ gũkũra. Nayo rĩu nĩyo yakoragwo na Gũcanũka. prestige. Mani ĩgacanũka ũkona nĩ ngũrũ piũ ĩ harĩa. Na kaĩ nĩma ndionire ndĩmĩonete ĩhũre. Ndĩhũragwo bendera, ndĩhũragwo. Yeah, mĩonire not Na even ĩngĩhĩtia once. hihi ĩgĩe kĩndũ gĩkũbatara kũhũrwo rĩ, bendera ndũngĩanĩka nja. It is against the law, tiga akorirwo nĩ Friday ĩcurio. Bendera no nginya ĩcurio either igũrũ biũ kana through watho nusu mũringoti, no ndũngĩthiĩ kwanĩka bendera atĩ mahũa igũrũ. Na bendera ndũngĩcuria nusu mũringoti nĩ tondũ wa gũkuithia hendi. Aca. Hendi atĩ thukuru ũcio ũngĩ hendi wakuo nĩ mũkuo ndepa ndepa oige ĩgũthwo nusu mũringoti. Andikirie nusu mũringoti. Acha, rĩu rĩ, Antogito, Antogito tũgakorwo tũkĩmũkũngũĩra mũthenya wa Saturday. Ngwenda kwĩra nake ahe ũhoro wa kĩrĩa. Akwĩra ũhoro ũcio wa scout. By the way, no tũmwĩte haha mũthenya ũmwe. Yes, oke yes, atwĩre yes, atĩrĩrĩ why not? About scouting, about ũhandi wa mĩtĩ, ũhandi wa matunda, tondũ nake nĩ mũhandi wa matunda na tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ we. General conservancy. General conservancy rĩ, It is true. nĩ amĩũĩ mũno. Na wageithio nĩ Miriam wa Nyamakĩma. Nĩ ndageithĩka mũno. Arauga nĩ mũkenu mũno. Wageithio nĩ kamũndĩngĩ. Na akĩonaga niĩ ndĩtwĩkwo atĩa? Oh, Miriam. Miriam ũyũ wa Nyamakĩma, ndĩ Nyamakĩma nĩ gwa cirio, agũra cirio mũkĩmbo. Onagio nĩ mwendete wani wa mũgũtha kamande. Na ti mũrĩe, ũgũre ũkue. Ũgũre kuma kũu. Twĩcirie ũhoro wa macambĩki. Ũkue. Twĩcirie ũhoro wa macambĩki haha. Rero ngũgeithie ningĩ na kamũndĩngĩ kangĩ gakoragwo rĩrĩ, gakoragwo harĩa harĩa hetagwo atĩa, hetagwo ĩno tũrathiĩ na Jogoo Road, ĩ nĩ Buruburu kana nĩ Buru Buruburu, ehe. Ndiaririkana na hau ha ũrĩa hetagwo. Na ndageithio na nĩwageithio nĩ Steve Touch. Ah, Steve Touch, nimesalimika sana. Ngũgeithia arauga Ngamini is well. Umesalimika. Nimesalimika sana. Wa Njiro wa Rũciũ. Nĩ ndageithĩka wa Njiro wa Njiro. Auga ngũgeithie mũno Wanjirũ wa Warũciũ. Oh yes, onake hihi akĩmenya nĩ akĩendwo onake. No wega atũhararĩrie hau. Agĩtũhe ũhoro. Mũthenya wa rũciũ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe twĩ ngwatanĩro na ministry ya ũgima ya kĩgĩna ĩtagwo the National Treasury nĩ tũgũbangĩire kĩgomano kĩnene mũno gĩa ũtaũku matũũra-inĩ. Na hihi no ũkoria gĩkũ gĩkũ ũrĩa gwĩtagwo Molo Molo na Ikuru kũu tũgakorwo handũ hetagwo Chara Lodge kũrĩa na hau kabere kũretagwo Green Garden kũu kũrigainie na wabici cia Kenya Power itũũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro, kũu Naikuru. Wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna ya finance bill. Ya mwaka ũyũ. Hĩndĩ ĩno rĩ, nĩ ũkagĩa na mweke wa gũtaũkĩrwo nĩ mũbango wa thirikari wa kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka wa kĩmbeca wa 2025 gũthiĩ 2026. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kĩmani wa Njũgũna, othe makĩaranĩria na atongoria athure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani, na toguo wika ataaramu thĩinĩ wa ministry ya kĩgĩna, othe magakorwo magĩcenjania meciria na mawoni ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo watho wa kĩgĩna. Ĩ nĩ hakĩrĩ na ũndũ mwega ũngĩka angĩkorwo ndũĩ ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa ũngania wa igoti? Tũrakũnyita ũgeni Chara Lodge kũrĩa gwĩtagwo Green Garden kũrĩa tayari mwena wa Molo. Ĩĩ, twĩ ngwatanĩro na The National Treasury. Hĩndĩ ĩno nĩtũkoria ciũria iria ciothe twĩ nacio twĩ ta aikari, arĩa tũgataũkĩrwo nĩ mawatho marĩa mekuo, marĩa mendekithĩtio, marĩa matanyĩtwo gũtwarĩrĩria ũrĩa we wĩ ta mũkenya ũkũrengwo igoti. Ũngĩkĩmenya ũrĩa ũrarengwo igoti, ũngĩhota kũruta mawoni megiĩ mũtaratara wa gũkũrenga igoti rĩ, ko ũkĩrĩ na mwago ũngĩkĩona mwega gũkĩra ũcio? Ndigwĩciria ceceni hakuhĩ nawe hatirĩ nganja nĩ kwa Inooro, nĩ tondũ no ithuĩ tũrĩ aika tũrakũrehera ũtaũku nginyagia matũra-inĩ ma kwanyu. Tũcenjanie meciria, tũranie ciũria iria cikwĩgiĩ, mũico mũico tũtigwo tũhĩgĩte ona makĩria. Chara Lodge kũrĩa gwĩtagwo tayari gwĩtagwo Green Garden, o hau kũhakana na wabici cia Kenya Power tayari Molo. Wĩ mũnyite ũgeni igana kwa igana, ĩkana tiguo mũndũ witũ? Hau nĩ ũhoro wa ma. Nakuo kũrĩa kwa Wigo ũranengerwo mweke wa gũtuĩka partner, to gũtuĩka tu atĩ we ũrĩ ndereba. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri njega kũrĩ atwarithia a taxi. Atwarithia a taxi nĩ twamũgeithia, atwarithia a boda boda nĩ twamũgeithia. We wĩna gakari gaku kana ũratanya kũgũra gakari ga taxi, amũkĩra ngeithi ici cia kuma kwa Wigo. Kwa Wigo ndũkoragwo ũrĩ ndereba tu, aca, kũu ũtuĩkaga partner. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nginya commission ũheagwo up to 90%, gũtarĩ marĩhi mahithanie, gũtarĩ drama. Nĩ wega ngwĩre atĩ kwa Wigo kwĩyandĩkithia nĩ mũtaratara mũhũthũ mũno, tondũ no gũkorwo na PSV license, good conduct, insurance, logbook, ũndũ ũmwe na kĩbandĩ. Nĩ wega ngwĩre atĩ nĩ njĩra hũthũ na ya mĩtũkĩ ũtekũheo ng'ano. Download Wigo app thĩinĩ wa Play Store kana App Store, kana wandĩke kiugo Wigo WEGO kũrĩ SMS number 20425. Hau nĩ ngũcokera, na wandĩke kiugo Wigo WEGO kũrĩ SMS number 20425, onawe wĩrinde kuo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩega rĩa kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa mũtaratara wa Wigo, we mwenye, mwene ngari, we mwene taxi, na ningĩ we mwene kĩndũ gĩgwĩtwo bodaboda, wambĩrĩrie kuona mbeca, mbeca ciaku cione na maitho. Kwĩna mwago mũingĩ tu, tondũ kũrĩa kwa Wigo twathĩgĩrĩria gũtarĩria, tũrauga Wigo, oh, let's go. Njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria, we ndereba wa taxi kana boda boda bas, ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ ũroywo na ũritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo, tondũ nĩ tuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kuoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ, ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya, ũrahĩtũkio naiyũ naiyũ hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda, na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Ũthuthuria wa mĩĩrĩ rĩu wonanĩtie atĩ Albert Ojwang nĩ gũtũngio atũngirio nguraro iria ciacokire kũmũraga, mũgarũ na riboti ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ borithi. Aruti a wĩra a jua kali thĩinĩ wa taũni ya Moro kuga nĩ matirikĩtwo ovio nĩ thirikari. Na tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka ũnyihu wa njanjo cia bata gũkũ bũrũri-inĩ, na wethikĩrĩria ũhoro ũcio wa njamba ĩyo. You see, Njũgũna, thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩnaguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa police station yatuĩka scene of crime, who investigates? Hĩndĩ ya borithi thĩiniĩ arĩa athuthuria, gũgatuĩka kũu itindo ciao rĩ, One. nĩkuo mehia maroima. Let's take for example, njuge niĩ nĩ niĩ mũru. Mwanake ũyũ akuĩra gwakwa nyũmba yakwa ĩgwĩkwo atĩa ĩgũka ĩthiũrũrũkĩrio crime scene ĩikario nĩ mũthigari nĩgetha tũtikae kweheria kĩndũ gĩgwĩtwo mawira marĩa mangĩkorwo kuo nĩgetha akorwo kũratuĩka mwana mũndũ areringithirie rũthingo-inĩ nĩ hakuoneka akorwo nĩkĩ nĩ gĩkuoneka. Hĩndĩ ĩrĩa borithi yakorwo arĩo scene of crime rĩ, no wagĩrĩire kũmĩrigicĩria na athiĩ athuthurie ũira ũrĩa ũngĩkorwo kuo. Na ona makĩria rĩ, gũtirĩ ũgwati ũkĩrĩte mũciari kũneana kĩmwana gĩake gĩkũrĩaga ĩ mũndũ uma hau akĩrĩa tũirio twa hwaĩ-inĩ aneanwo nĩ gwĩ borithi mũciari amũneane amwĩre atĩrĩ o egũthiĩ borithi nĩ ehĩtie ũyũ ĩ nĩ akĩoywo nĩ athiĩ borithi mũciari ũcio aneane mwana wake agĩtwara acoke atuĩke atĩ mwana wake kũmũkora city mortuary. No kande no ĩretwo Harubati rĩ ũgwati ũkĩrĩte ũcio mwanake ũcio ũretwo Harubati rĩ ndĩrenda ũmweherie kiugo Albert ũmwĩkĩre your daughter ũmwĩkĩre your son we ũtue rĩu ũcio rĩ nĩ kawairimũ gaku ĩ rĩu tondũ mũciari wothe nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩona mbica ĩyo nĩ kawairimũ gaku mũkũrĩaga nako niĩ nĩ kabũina gakwa tũkũrĩaga nako goka kanyitwo nĩ thigari gathiĩ ndetĩrwo karĩ city mortuary. That is the pain of that parent. Ũguo no ithuĩ tũkiuga tũrauga nĩ mũndũ no rĩu eheria kiugo mũndũ wĩkĩre kana gaku hau nĩko wetĩrwo karĩ city mortuary. Very painful. Ona gũtirĩ gĩkĩro kĩa bũrũri kwaga bata gĩgakĩra gĩa atĩ honge cia ũgitĩri no cinyite ciana ciene igĩthetheraga. Tiguo bũrũri ũrĩa guka mendaga, tiguo bũrũri ũrĩa baba mendaga. Wĩyathi ũrĩa warũagĩrwo rĩ wa kweheria mũthũngũ rĩ ndweheragia mũthũngũ wĩkĩre mũndũ mũirũ mũthũngũ ũngĩ. Atĩrĩrĩ gũkĩhana o ũguo mwana ũcio aroragirwo rĩ akĩrĩ ũguo mau moragagwo nĩ mũthũngũ. It is exactly the same way. Ũyũ mũthũngũ ũyũ rĩ no kũira kaba ũcio warĩ wa tene kaba ũcio tondũ na rĩrĩ ona bara no wagĩakaga ĩ na twamũingata angĩacokire kwao ũũ tũtingata. It is an enemy within. Feel bad. Aca nĩ tũrĩ aya. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Tũkĩiga ũtheru no kinya tũige mĩkeho itũ ĩ mĩega. Haha hatirĩ ũndũ ũngĩ wĩkinye magego ũnyihĩtie mũno maita merĩ mũthenya. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester na National Institute for Health Research nĩyo NIHR nĩ maragwĩtĩra gũthũrimwo kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ kwambĩrĩria mweri wa gatano tarĩki 21 nginya tarĩki 18 mweri wa June. Ũthũrimi ũyũ ũratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti ya Nyĩrĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Thĩrĩrĩka. Kuma rũciaro rwa marũa wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria o kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. You can't want soca and rasta and repeats. Corner, corner, please, please. Harder, harder, he's a he's. You hear that though? You hold that up. Necessities, Lord. Some of them are Allah, some are Baal. You forward to the market to make a small purchase. Every item rise up sky high. The longer you live, the more you got to pay, Lord. Some of them are Allah, some are Baal. Lord. Situation comes of evil boy. Eh? I'll put up and put on eyeglass to see the grass feet. Lord of mercy. I may tell us a little dog want soft and bone. Can't get no food to eat. Can't get no clothes to wear. Nowhere to lay their weary head. Go to bed with once and they wake up with give me. Some of them are Allah, some are Baal. Yo. Mighty culture. Yeah. Time is getting harder. Time is getting harder. Ũnyite hau, eh? Marauga atĩrĩrĩ, Kwĩna ũtenderia time ndeto ici. is getting harder by day. Hatutotaka kutenderia hiyo story. Tenderia tondũ rĩu rĩ naguo tendera ũkĩrĩ nja ithe ndũgũkorwo gũkĩonga. Ndũrĩ mwĩthemere. Onerwo. Ndũgũkĩonga. Rĩu rĩ wageithio. Ah, yule representative wetu wa Chuachua Shiwa Electricals. Oh, Shiwa Electricals. Harĩa Shiko. Etagwo ha Shiko. Yeah. Koragwo harĩa Sheikh Karume Road and Munyu Junction. I greet Shiko. Atwendagĩria indo cia thitima hau na matawa no nĩwe representative wa cũ ĩno ya cũa cũa Karini ka karini kau nĩwe ũkoragwo ĩkĩrĩte speaker nja nĩgetha andũ magaikaraga magĩcuacuaga magĩcuacuaga nĩ akũgeithia mũno mũno mũno. Nĩamageithia. Oh yes. Na nĩ ũkũgeithĩtio nĩ rĩrĩ nĩ njamba ndata yaku ĩkoragwo kũrĩa gwĩtwo Umoja Serious ĩtagwo Waweru. Waweru wa Umoja Serious. Umoja Serious Limuru. Nimesalimika sana. Njĩrĩte ngũgeithia mũno. Na ndiũĩ kana nĩ tũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ mũthuri. Rĩu rĩ mũndũ ũroria kana no tũgerere hau no Shiko. Hĩ ndũmwĩre ĩ. Shiko waciwa nĩ tũrokĩra hau. Na twakĩrĩkia twaka tũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ rĩu. Hapana. Tũrainũka kũ mũthuri. Ĩmwe kwa ĩmwe. Gwatimia itũ. Hapana. Ĩmwe kwa ĩmwe. Haciwa. Oneho. Electricals. Tũtwambatara gwatimia itũ. Thank you mũno mũhingĩrĩrie tũgacemania mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Karũgũ Mũkũrinũ ndwa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Niĩ na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Ngatho nĩ tũgũcokeirie nyingĩ mũno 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 nĩ gũcagũra gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro. Guo nĩ ũhoro mũnene. Ũkĩgĩa na mahinda mega tũgĩthomerwo mohoro nĩ Fidelis Wang'ang'a. Rĩu arĩ thaa 1 hwaĩ-inĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro. Ceceni hakuhĩ nawe. Mugene motare 98 gaturumo kenda Inooro FM. Inooro hwaĩ-inĩ. Ũthuthuria wa mĩrĩ kuonania Albert Ojwang nĩ gũtũngio atũngirie nguraro iria ciacokire kũmũraga mũgarũ na riboti cia borithi. Aruti wĩra a Jua Kali taũni-inĩ ya Molo kuga nĩ matirikĩtwo nĩ thirikari. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka ũnyihu wa njanjo cia bata gũkũ bũrũri-inĩ. Na ni mtoto wangu mmoja wa kipekee. Saa hii nimebaki mkono mtupu. Nana atanielekeza katika maisha iliyobakia. Mtoto wangu nimemsomesha kwa taabu. The Minister for Interior under these circumstances should have resigned. We want to appeal to the President. Heads must roll from the Minister of Interior, Inspector General of Police and all his subordinates. Tunaona kama ningekuwa ni mbwenyenye amewawa, kungekuwa na watu tayari wamekamatwa. Na kuna msemo mmoja Kiswahili unasema kwamba maskini hedi mkele, na hata angeda mkele akapakia jahazi mchele tele, urudi na upele. And we want each and every murderer that was involved in this process to be held personally liable. Na ciana iria ciraciarwo ciĩ nini magerio biũ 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 ũrĩa njanjo ĩngĩoneka nĩgetha ciana icio citigakorwo ũgwati-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Tũkwambĩrĩria na ciĩgiĩ ũthuthuria wa mwĩrĩ wa mwandĩki wa nenda-inĩ Albert Ojwang ũhithũrĩtie akuire kumana na nguraro iria atũngirio mũtwe na gũcoka gũitwo. Riboti ici nĩ mũgarũ na riboti cia borithi iria iratarĩria atĩ Ojwang nĩ kwĩgũthithia egũthithirie mũtwe rũthingo-inĩ rĩrĩa ahingĩrĩtwo thero ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na kũringana na mũthuthuria wa mĩĩrĩ Bernard Midia, Ojwang ningĩ nĩ atũngirio nguraro itiganĩte ciĩga-inĩ ngũrani cia mwĩrĩ. Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa yoire ihinda rĩa mathaa 5 nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya Nairobi Funeral Home na ĩrĩa na hau kabere ĩroĩkaine ta City Mortuary. Mũthũrimi wa mĩĩrĩ ndagĩtarĩ Bernard Midia arĩ nĩwe ũtongoririe gĩkundi kĩa arigitani na anyiti itemi angĩ mĩhang'o-inĩ ĩyo. There were serious injuries to the head. There were also features of neck compression. There were also multiple soft tissue injuries that were spread all over the body, including the head also, the neck, upper limbs and the trunk and the lower limb. These are injuries that externally inflicted from external source. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa maabitha a borithi merĩga kũrekereria, Ojwang akorirwo erigĩtwo arĩ thero-inĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Central thutha wake gũkorwo aikĩtio ngono mũciĩ kwao kaũntĩ ya Homa Bay na kwerekerio nginyagia gũkũ Nairobi. Ndagĩtarĩ Midia akiuga arĩa mamũnyitĩte nĩo mamũtũngirie nguraro na ndihangio mwĩrĩ-inĩ wake. But the bleeds that we found on the scalp, on the skin of the head, was partially spread on all aspects, including the face, the sides of the head, and also the back of the head. When we tie up together with other injuries that are well spread in the body, including the upper limbs and the trunk, then this is unlikely to be self-inflicted injury. Ndagĩtarĩ Midia akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩyo, bamĩrĩ na ateteri a ihoto cia mũingĩ maremwo nĩ kũhithĩrĩra ruo rwao, ithe wa Ojwang akĩremwo nĩ kũgirĩrĩria maithori. Na ni mtoto wangu mmoja wa kipekee. Saa hii nimebaki mkono mtupu. Nana atanielekeza katika maisha iliyobakia. Mtoto wangu nimemsomesha kwa taabu katika kaunti ya Kilifi kwa kazi ya Kware, nikijinyima kwa ajili ya mtoto wangu kusoma. Alipohitimu nilikuwa nina matumaini, ndiposa nikatoka huko nikirudi Nyanza nikae nyumbani kwa sababu mtoto amefika mahali pa kunishika mkono. Sasa leo hii umenivunja mkono, umeniua. Kwa nini uniue? Unanidai nini? Ateteri a ihoto cia ũmũndũ makĩenda maabitha a borithi arĩa marakuruhana ndeto-inĩ ĩno makorwo magĩtiga wĩra na nĩguo kĩhoto kĩonekane. He ended up handing over his son to killers, and we want each and every murderer that was involved in this process to be held personally liable. Let them appear before court. Let them as well be indicted. The police are the suspects in the murder of Albert Ojwang. Yes. How is it that IPOA is holding press statements together with the prime suspect? From IG Kanya, from Murkomen to the deputy, especially Eliud Langat, they should resign. What authority do they have to be standing in front of us to talk, saying that they are going to conduct due investigation? Thutha ũcio arũrũngani merekeire gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi makĩonania kwaga kũiganĩra na ciĩko cia maabitha a borithi. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na ambunge rĩu marathing'ĩrĩria minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen atige wĩra marĩ hamwe na maobitha anene rũhonge-inĩ rwa mbũtũ ya borithi. Nĩ thutha wa Albert Ochieng gũkua arĩ moko-inĩ ma maobitha a borithi. Na mbunge cierĩ ũmũthĩ irũgamirie mĩhang'o magĩteta wongerereku wa njũragano cia mũingĩ moko-inĩ ma maobitha aya. Rĩu maraikia rĩtana rĩa ũthuthuria wa kinyi na makinya mandũku matacũkio ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ Jathani Kamau. Gĩkuũ kĩa Ojwang moko-inĩ ma maabitha a borithi nĩ gũtigĩte ya Kenya na kĩmako kũrĩa makomithĩtie ngero na ũnyamũ ũrĩa atongirio. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mbunge ya bũrũri na ya Senate makĩrũgamia ndereti ciao kwarĩrĩria gĩkuũ kĩa mwanake ũcio wa mĩaka 31 kũrĩa makomithĩtie gĩko gĩa kũragwo gwake na kwendekithia kĩhoto gũkinyanĩrio. Thĩinĩ wa mbunge ya Senate, maseneta makĩendekithia minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, mũnene wa borithi Douglas Kanja na mũnini wake Eliud Lagat gũtiga wĩra. The Minister for Interior, under these circumstances, should have resigned. I want to appeal to the President. Heads must roll from the Minister of Interior, Inspector General of Police and all his subordinates. Tunaona kama ningekuwa ni mbwenyenye amewawa, kungekuwa na watu tayari wamekamatwa. Na kuna msemo moja Kiswahili unasema kwamba maskini hedi mkele, na hata angeenda mkele akapakia jahazi mchele tele, urudi na upele. We have police officers who arrest citizens, assault them, murder them, and we are behaving like it's normal. This is a serious matter. This is a matter that can bring a revolution, Mr. Speaker. Ndereti yuma hiyo na cikaro cia mbunge ya bũrũri, ambunge magĩcakaya ngero cia maabitha a borithi iria makoretwo magĩtongia mũingĩ, rĩu makĩũria maabitha a borithi arĩa marekwĩrwo gũthuthurio na gũtacũkĩrio makinya ma watho. Nĩ kuma na ndereti ĩyo Kanja orĩtio mũthenya wa rũciũ gwakinya mbere ya kamĩtĩ ya watho mbunge-inĩ ya bũrũri gũtheria ndeto ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa Ojwang moko-inĩ ma borithi. Bandits are brutalizing people, killing women and children, and there is nothing happening to them. Just because someone has written something on a social media and now his life is not there. We are all disturbed. And this morning we had already written, of course, and the clerk has even signed the letter to summon the IG and the IPOA. I encourage you to interrogate them. Yeah, Honorable Speaker, heads must roll. Thank you. Yes. Ambunge memba kamĩtĩ ya ũgitĩri makĩũria Lagat gũtiga wĩra nĩguo kũhe mweke ũthuthuria kuona nĩ ũmwe ũrandĩkithĩtie mateta marĩa matũmĩte Ojwang aikio ngono mbere ya akuĩte. A mockery of justice to still have the person who had actually lodged the initial complaint on behavior of Albert to still be sitting as part of a team that is investigating the death of Albert. Ihinda-inĩ o rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake kwĩ nyũmba cia mohoro nĩ akomithĩtie kũragwo kwa Ojwang agĩũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza kumana na kuongerereka kwa ikuũ cia andũ arĩa mararegana na wathani wayo mũno mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tũgĩtigana na icio rĩu tũgũkĩre ndeto ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩũmba mũthingi witũ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yanĩrĩire ũnyihu wa njanjo cia bata iria iheagwo ciana. Gũkinyĩria rĩu kaũntĩ 12 nĩ igũmĩirwo nĩ ũnyihu wa njanjo cia bata ta BCG ĩrĩa ĩgiragĩrĩria mũrimũ wa TB na na njanjo ya polio, kũrĩa rĩu irarutwo kuma kaũntĩ iria irĩ na ũingĩ wacio cigathamĩrio kũrĩa inyihĩte. Ĩndĩ mwandĩki ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Dr. Ouma Oluga augĩte njanjo mirioni 3.2 cia polio nĩ irĩkĩtie gũkinya gĩcukĩro-inĩ kĩa meri Mombatha. Ongereire kuga njanjo ingĩ mirioni 3 cia BCG nĩ itanyĩtwo gũkinya tarĩki 15 mweri ũyũ. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Gũkinyĩria rĩu kaũntĩ itanyihĩire 12 gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio igũmĩirwo nĩ wagi wa njanjo na mũno njanjo cia BCG na polio. Marĩtwa makwa nĩ Ann Wambui wa Philip na ndĩ community health worker. No nyende kuga ũhoro wa mathara kana ũgwati ũrĩa ũkoraga andũ mangĩaga kũhe ciana njanjo sana sana BCG, tondũ ĩheagwo mwana aciarwo oro ũguo, na tondũ ĩrigagĩrĩria mĩrimũ ta TB, na tondũ nĩ ũgwati mwana ũcio ndarĩ na immunity ya kũigana, no aheo ndawa nĩ akoragwo immunity yongerereka na akahota gũ survive. Ũgwati ũrĩa ũkũrĩire bũrũri maitho rĩ, nĩ ta rĩu mĩrimũ ciana cingĩanjia gũkorwo ciĩ ndwaru na gũkorwo nĩ mũrimũ ũgwati harĩ andũ arĩa angĩ, nĩ kuoneka ciana no cihote kũnyitwo nĩ mĩrimũ, tondũ yanyita mwana ũmwe rĩngĩ nĩ mũrimũ ũkũnyitwo nginya nĩ mwana ũcio ũngĩ. Na thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrekererio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Ouma Oluga, thĩna ũyũ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, ĩndĩ njanjo mirioni 3.2 nĩcio cirerĩgagĩrĩrwo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ gũgĩkinyĩria ũmũthĩ tarĩki 10 mweri-inĩ ũyũ wa gatandatũ, ona gũtuĩka augĩte no maranyitanĩra na thirikari cia kaũntĩ kũheana iria irĩ kuo. Na mbere-inĩ ĩyo minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale atarĩirie ndawa ici ciaya gũkinya tarĩki 15 mweri-inĩ ũyũ wa gatandatũ. UNICEF has confirmed to me in writing yesterday that the first batch will arrive by the between the 10th and the 15th of June. So just because of our own late exchequer release, and this will be available, and I will ask even it was only 1 billion, and we have already sent the money to UNICEF, and they have agreed. They have given us the timeline. Maya magĩũka rĩrĩ mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte mathiĩte na mbere na gũtarĩria bata wa ũguni wa njanjo ĩno kũrĩ ciana gũkũ magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari kwarĩra mĩtaratara ya gũkinya njanjo ici kũrĩ mũingĩ. Rĩtana rĩakwa kũrĩ thirikari nĩ kũhoya tu mama ndĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa ciana iria ona iria ci gũkũ ũguo mtaani na ciana iria ciraciarwo ciĩ nini magerio biũ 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 ũrĩa njanjo ĩngĩoneka nĩgetha ciana icio citigakorwo ũgwati-inĩ. Rĩtana rĩakwa nĩ thirikari ĩrore ũhoro ũcio tondũ ta rĩu ndawa nyingĩ rĩngĩ ciraumaga na nja no thaa ici ndona aingĩ nĩ meyeheretie na tukona korwo thirikari no ihote gwĩka ikinya rĩa naihenya nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhonokia ciana citũ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Haya nĩ wakĩigua makaya na mendekithia ma mũingĩ wa Kajiado igũrũ rĩa ũnyihu wa njanjo ũrĩa ũngĩtwarĩrĩra ciana nyingĩ gwĩkora hatĩka-inĩ ya kĩũgima wa mwĩrĩ, na nĩ ndeto ngwenda tũkorwo tũkĩmũrĩka wona twakorwo tũkĩrika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Rĩu tũthiĩ kũrĩa Molo na aruti wĩra Jua Kali taũni-inĩ ya Molo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matetete nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũtiganĩrio nĩ thirikari. Marauga matikoretwo makĩamũkĩra motungata o mothe ona thengia wao gũkorwo makĩrĩhĩra license cia wĩra. Maugĩte kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 15 ĩrĩa makoretwo makĩrutĩra wĩra wa Jua Kali taũni-inĩ ĩyo matirĩ mamũkĩra ũteithio o wothe kuma kũrĩ thirikari ta gwakĩrwo cienda na kũheo kĩharo gĩa kũrutĩra wĩra. Joel Kimani wa Njuguna no thikiririe makaya mao. Makĩria marĩ taũni-inĩ ya Moro, onjoria aya a Jua Kali maugĩte nĩ makoretwo makĩng'ethanĩra na mathĩna maingĩ ta onjoria kuona thirikari cierĩ itimanyitĩte guoko kwagĩrithia rĩera rĩa mĩrutĩre yao ya wĩra. Andũ aingĩ mena thĩna, aingĩ me street-inĩ, angĩ me thutha, angĩ me mbere, rĩu tũtimenyaga nĩ atĩa. Tũtirĩ tuona msaada wowothe kuma kwĩ MP kana MCA okĩte gũtwĩra atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa Jua Kali ndĩmũigĩire kĩgĩna. Sijaiona serikali imeshughulika na sisi hata ama kutusponsor kazi kutu ama mikopo hiyo ya nasikia inapeanwa, sijaisikia imepeanwa huku. Sasa ningependa hata si tuangaliwe na serikali. Matarĩirie thĩna mũnene wa wagi wa kĩharo gĩa kũrutĩra wĩra kuona harĩa marutaga wĩra nĩ ha gũkombora, ndeto ĩrĩa ĩtũmaga maikare magĩthamathamaga. Nĩtũiguaga Naikuru mena iwanja, haya Elbagon mena iwanja, haya ona mbia ici ciũkaga cia rĩrĩ ici ciĩtagwo cia Jua Kali rĩ tũtimenyaga ithiaga mwena ũrĩkũ na tũtirĩ tuona na tũikarĩte mĩaka mĩingĩ gũkũ. Jua Kali Moro nĩ Jua Kali nene mũno no tũkorwo twĩ scattered, harĩ me poster, harĩ me keep left, harĩ me peace, rĩu tũtirĩ kĩrĩa handũ specific. Rĩu no nginya tũcarĩrio kĩharo kĩmwe nĩgetha mũndũ akiuma rĩ Nguruoni, Rũdiani, Sachang'wa akamenya arathi Moro Jua Kali handũ hana harĩa atekwaga kĩndũ. Onjoria aya maroria atongoria athure a Moro makorwo makĩmakua tha na kũmaririkana kuona ona thengia wao gũkorwo makĩruta wĩra ũyũ kwa ihinda iraya matirĩ mateithĩrĩrio gwetha thoko ya indo iria mathondekaga. Juu hata ukiangalia vijana wenye wako hapa ni vijana wengi, hata ni mtu anakuja akiwa myoung sana anataka ajifunze kazi ile kupata material nini, changamoto kama hizo hapa tunakosa material product nini, vitu kama hizo zinakosa sana. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ ciũria no irathiĩ na mbere na kwĩyumĩria thutha wa rũhonge rwa mbũtũ ya borithi kuga nĩ marethana na mũini Samuel Ndirango Mũchoki na ũrĩa ũĩkaine ta Samido. Ndũmĩrĩri ya borithi yugĩte Samido nĩ atirikĩte wĩra wake wa gũtungata mbũtũ-inĩ ĩyo ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 magĩathana arũgamĩrio mũcara na aikio ngono. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Wainaina wa Kamũkwa nĩwe ũrĩ na ici. Kũringana na ndũmĩrĩri kuma gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa borithi, Samuel Ndirango Mũcoki ũrĩa ũĩkaine ta Samido, mũini na abithaa wa borithi, rĩu nĩarũgamĩirio mũcara thutha wa kwaga gũcoka wĩra ona rũtha rwake rũthirĩte tarĩki 27 mweri mũthiru. Borithi oho nĩmathĩte arunao kuma ceceni-inĩ ya Gatũmbĩrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa Samido aumĩte methane nake na mamũikie ngono. Ikinya rĩrĩ rĩa ica ikuhĩ rĩũkĩte rĩrĩ Samido erĩga gũthamĩrio atungate mbũtũ-inĩ ya kũhĩtana na ũici wa nyamũ mwena wa Gilgil. Ona kũrĩ ũguo, mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja nĩerĩga kuga atĩ gũthamio gwake no ũmwe wa mĩtaratara ya gũthamia maabithaa thĩinĩ wa mbũtũ ĩyo itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũtungata kũrĩ mũingĩ. Police officers are their civil servants and they are subject to regulations, including the regulations governing transfers or redeployment from time to time. Samido nĩ ũmwe wa gĩkundi kĩa aini arĩa merĩga gũcerera mũnini wa president Kithure Kindiki mũciĩ-inĩ gwake Karen, icera rĩokĩrĩirwo nĩ mũingĩ nenda-inĩ. Na ica ikuhĩ arĩ ndaci-inĩ akĩina nyĩmbo ciake, Samido aronekanaga gũikia mĩhũa ĩrahutania na ũteti wa ihinda rĩrĩ. Na mwacoka mwanjĩra njuge nyamũ nĩ ĩmwe na nĩinyuĩ mwanjĩra mũga mũrenda tamu cigana ũguo nĩ one term. Mbica iria mũini ũyũ akoretwo agĩkĩra nenda-inĩ cionanĩtie arĩ nja wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inoro FM, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na magana maingĩ ma andũ nĩ meyumĩririe kũnyitanĩra igongona-inĩ rĩa kũhurũkia mũthuri ti Moses Mũirũ wa Mũturi ũrĩa nĩ ithe wa mũtangathi wa ceceni ĩno ya Inoro FM Mũturi wa Mũirũ, na nĩ igongona riuma kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Ikino gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ egwĩkinyĩtie. Mĩaka 98 ya ũtũũro wa awa Moses Mũirũ wa Mũturi ũrĩa nĩwe ithe wa mũmemerekia Mũturi wa Mũirũ ĩkũngũĩirwo nĩ mũtumia wake na ciana ciake makĩũmĩrĩrio na ndũmĩrĩri cia macakaya kuma kũrĩ amemerekia, aini na macambĩki oro ũndũ ũmwe na endi a mĩtambo ya Inoro FM. Magakinyia mĩaka ĩrĩa baba ahurũka nayo mĩaka ĩyo mĩingĩ. So we must defend the constitution of this country and defend the human rights of this country. Kwa hivyo nakuja kusema pole sana Mũturi, wĩyũmĩrĩrie, nĩ ũrahetwo matukũ maingĩ mũno na baba wanyu mwĩna bamĩrĩ yanyu nene. Gĩai na hinya, mwĩyũmĩrĩriei na rũgendo rũrũ tũgũthiĩ na inyuĩ tondũ ona inyuĩ mwana tũnyitĩrĩra. Kuma kũrĩa memerekia na aruna Mũturi kuma kambuni ya Royal Media Services, ndũmĩrĩri ĩgĩkinyio nĩ mũrũgamĩrĩri wa rĩndiũ cia Royal Media Services na nenda Fred Afune. To appreciate the kind of colleague, employee, and friend that you've become to all of us, and to say to you and your family, Poleni sana, may Mzee rest in peace, and we shall all keep you in our prayers. Poleni sana. Macambĩki makĩrũgamĩrĩrwo nĩ patron wao Mũrĩithi wa Kang'ara makĩririkana awa Mũirũ wa Mũturi nĩ wega na ũtana wake kũrĩa mũriũ wake Mũturi wa Mũirũ aigĩrĩirwo mũrigo ciande wa kũrũgamĩrĩra mũciĩ wao. Tigai kumaka ona atungatĩri, tigai kuma kumaka, maboya mekuo na mũtumia atũboyagĩra. Igongona rĩrĩ rĩa kumagaria awa rĩhuanĩkĩte kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa Ikino Gĩthũngũri. Mũndũ gĩtonga wĩ maheni na mũndũ mũkũrũ gĩtharia na nĩ mũkĩgu, ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Ikinũ, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe, mwarimũ mũcwe. Handũ-inĩ ha Inoro FM, hurũka ũhoro awa Moses Mũirũ wa Mũturi, niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na kuma gũkũ kwa Inoro FM tũgathiĩ na mbere na kũmĩrĩria bamĩrĩ yothe ya mũruna witũ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, nake awa Mũirũ wa Mũturi arohurũka ũhoro. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Arĩmi amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ maugĩte nĩ merĩgĩrĩire kũgĩa na magetha maingĩ ma mbembe mwaka ũyũ kumana na mũbango ũrĩa thirikari yekĩrire wa kũmateithĩrĩria kuona thumu wa kũhanda oro hamwe na mbegũ na thogora wa thĩ. Makĩaria gũkũ Eldoret marauga atĩ nĩ magunĩkĩte mũno na mũbango ũcio na mbembe ciao rĩu nĩ ciagĩrĩire mũno. Tũracokeria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa kũigua kĩrĩro gitũ ta arĩmi, na nĩ tũrona ũhoro wa maciaro kana gũciarithia mbembe mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo wĩ igũrũ biũ. Ũguo nĩ tũracokeria thirikari itũ ngatho nĩ ũndũ wa kũigua kilio cha mwananchi. Thirikari nĩ ĩgeretie mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mbegũ na magatũhe bataraitha ĩgakorwo na bei ya thĩ, no rĩu irio ciĩkuo ona mbembe nginya kwa andũ bado mena mbembe cia mwaka ũcio ũngĩ, mbembe ciĩ Ona kũhana oro ũguo nĩ mathiĩte na mbere kũũria thirikari kũgĩa na mũbango wa kwerera ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo arĩmi magathiĩ na mbere kũgunĩka kumana na ũrĩmi wao. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie thĩinĩ wa Laikipia County. Makĩria ma andũ 2,000 arĩa metharire kwao itũũra-inĩ rĩa Matigari kiumia kĩhĩtũku nĩ ũndũ wa njũkanĩrĩro cia kĩndũrĩrĩ rĩu nĩ marathingata thirikari ĩcokererie ũgitĩri na ihenya nĩguo macokererie mĩciĩ-inĩ kwao. Makitu yetu yote ilienda, mbuzi yangu ikapunguliwa kwa boma. Sasa si hakuna kitu iko, hakuna manyumba, hakuna mali, sisi tunaenda namna hiyo, na serikali tafadhali mnisaidie sisi. Hakuna mahali pengine tutapeleka watu wapate chamba sehemu zingine yoyote katika Kenya, watarudi pale pale wakae pale, kwa sababu ile mashamba ni sao, ni mashamba ambalo wako na mataito. Marĩtie ũũ makĩamũkĩra irio na indo cia bata cia mahũthĩro kuma kũrĩ wendi mwega, na mongereire atĩ nĩ kĩeha kuona ciana ciao itirathiĩ thukuru nĩ amu iticokete mĩciĩ. Hii maneno ya wanafunzi ambao wako hapa, kwa maana tuna watoto wachanga sana, wajue vile wataingilia kati kwa wepesi, ndio wanafunzi ambao wako hapa waweze kurudi shule na kuendelea na masomo yao kama vile inafaa, kwa sababu najua kuna wale ambao pia ni candidates na very soon tutakuwa na national exam. Ndeto Kĩmũrutio ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Nĩ tũingĩre kaunti ya Nakuru. Onjoria taũni-inĩ ya Moro arĩa marutagĩra wĩra barabara-inĩ ya Karũrĩ ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie taũni nĩ matetete nĩ ũndũ wa gũtiganĩrio gwa barabara ĩyo ĩrĩa ĩrũgamĩte kwa makĩria ma mĩaka 4, makiuga mahiga manene marĩa matigirwo mang'ethetie makoretwo makĩhingĩrĩria customer gũkinya nduka-inĩ ciao. Igoti nĩ tũrutaga na kuma rĩrĩa bara ĩno yatibirio hĩndĩ ya Rike na Njui, bara ĩno tũtũrĩte twagĩte customer tondũ nĩyo yarĩ kĩnyitithanĩrio gitũ kĩa andũ a thoko na arĩa marauma. Maugĩte barabara ĩyo ĩrĩa yatiganĩirio hĩndĩ ya wathani wa gavana wa nahau gabere Kinyanjui ndĩacokire gũtwarithio na mbere nĩ thirikari ya Susan Kihika, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhĩnga mĩthiĩre barabara-inĩ ĩyo. Na bara ĩno no twende yũke ĩthondekwo tondũ nĩ ĩitirwo mahiga na ĩkĩrĩka ĩng'athĩtio o ũguo, tũke tũrĩkĩrio na ithuĩ tũgĩikare handũ customer cingĩhota gũka kũndũ kũrĩkũ, ona ngari cigagĩũka, mũndũ agoka magũrũ tũkahota gũteithĩka. Ndeto Kĩmũrutio kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Aikari a Thika nĩ matetetie gũthũka gwa barabara cia kũingĩra taũni ĩno, makiuga kwa ihinda iraya cikoretwo citekũgereka na kũrĩa cikoretwo cikĩhotomia mĩhang'o ya mĩthiĩre. Kiugo gĩkĩ kĩhũthagĩrwo gĩtagwo smart city, nĩ twambaga tũkarigwo tarĩ aikari a Thika kĩrauga atĩa, tondũ Thika itũ ĩkoragwo ĩhana gĩcagi, na ndauga nĩ gĩcagi ũngĩrora nginya rĩingĩrĩro barabara ĩno ya kũingĩrĩra haha gatitũ ĩtagwo Kenyatta Highway ĩhana mũgũnda marima, ngari itũraga ithũkagĩra hau. Rĩu ningĩ waikaranga ũgakora nĩ marambũrania, nĩ mamba mambũrania, waingĩra ningĩ kũrĩa thĩiniĩ nginya na harĩa Nampak ũgakora irima rĩngĩ, kwanja kũngiura ngari nyingĩ nĩ kwĩtuagĩra macini. Rĩu makĩenda atongoria a mwena ũyũ hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu gũtigĩrĩra barabara cia kũingĩra taũni thĩiniĩ nĩ ciakwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ona biacara cihote kũhũrĩka nja na thĩiniĩ wa taũni ya Thika. Barabara nyingĩ gũkũ rĩ cienjekete mũno, itirĩ ciacokererio nginya rami. No tũrie gavana witũ Kimani wa Matangi tũbarabara tũtũ twĩ gũkũ thĩiniĩ, ona MCA witũ tũbarabara tũtũ twa gũkĩingĩra gũkũ thĩiniĩ na kuma rĩ, magerie gũtũcokereria twĩkĩrwo onokorwo nĩ rami, mathinge marima macio nĩgetha barabara ituĩke cia kũhĩtũkĩka, nĩgetha ona mĩrigo itũ tũkĩhĩtũka rĩ, rĩmwe okorwo nĩ nduthi tũrathiĩ nacio kana ngari cia gũkĩingĩria kũu ũguo rĩ, gũgakorwo kũrĩ ũndũ mũhũthũ tondũ nĩ itũmaga rĩmwe kũgĩe na jamu nene mũno. Ici nĩ ndeto Kĩmũrutio taũni ya Thika, niĩ njĩtagwo Moses Ngĩngĩ. Macio nĩmo tũgũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Asanti na tũgacokia ngatho mũno makĩria kũrĩ andĩki aitũ a mohoro. Nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wanyu gũtũmathĩra ndeto kuma matũra ngũrani na mũgakorwo mũrĩ a gũtũrehera na nĩgetha tũkĩmenye marĩa mangĩ magĩtinda. Rĩu ciĩhandĩte thaa 1 ona nĩ ĩrũgĩtie ndagĩka 26. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na ngoya mweke ũyũ gũkorwo ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa magĩkonainie na ũgima witũ wa mwĩrĩ. Kũrĩ mũthenya wa Tuesday tũkoragwo tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. No mbere ĩyo rĩ, ĩndiũĩ kana we mũikari wa Moro nĩ ũiguĩte ici tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ mũthenya wa rũciũ ĩ kwanyu. Ĩno nĩ tabarĩra mũkoretwo mũgĩtia na njĩra nene mũno makĩria, na ithuĩ tũkamũthikĩrĩria na tũgatua itua rĩa gũgĩũka tũgomane na inyuĩ kũu matũra-inĩ, na nĩgetha tũmũthikĩrĩrie na inyuĩ mũthikĩrĩrie atongoria anyu, ataaramu na andũ arĩa angĩ othe tũmũrehagĩra. Rũciũ twĩ kũrĩa mwena wa Moro na tũgakorwo mũkawa ũĩkaine ta Chara Lodge, woĩkaine ta Green Garden, na ũriganĩtie na obici cia Kenya Power itũra-inĩ rĩa Tayari, na nĩ kũrĩa Moro. Na nĩ tũragĩgwĩta we mũikari wa matũra mothe ma Moro ũka, nĩ tondũ mũthenya wa Aramithi nĩ ũkũmenya nĩ tũgakorwo tũgĩthomerwo bajeti ya mahũthĩro ma mbeca citũ mwaka ũyũ wa 2025 gũthiĩ ũguo nginya mwaka wa 2026. Noguo he bata ũkorwo ũgĩtema itemi harĩ kũheana mawoni maku, na nĩ wega ũgoka nginya ũthathaũrĩrwo ũhoro wa ndereti ya kĩgĩna, na nĩgetha ũigue ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhutio nĩ maũndũ macio. Nĩ ũkanyitanĩra na aruna aitũ Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njũgũna, na show ĩno ĩkambĩrĩria thinacara ya hwaĩ-inĩ ĩthiĩ ũguo nginya thaa 3 cia ũtukũ. Noguo wĩna mweke wega mwega mũno makĩria wa gũkorwo ũgĩkinyĩrwo nĩ tabarĩra ĩno ya ũtaũku harĩa ũrĩ. Ũtaũku. Yes, na nĩ njũĩ nĩ ũgakorwo na ataramu matiganĩte ona mũndũ ũgwĩtwo CPA John Miano, tiga nĩ njũĩ nĩ ũraiharĩirie mũno kũrĩa Moro, nĩ tũngĩgagũtũma mwena ũcio, nĩ tũĩ wĩ ũmwe wa ataramu arĩa twĩtaga na magetĩka, na nĩ ũkĩnyitanagĩra na ithuĩ na njĩra njega mũno, na tũgakena mũno mũno makĩria na tũgacokia ngatho. Na nĩ ndĩramenya no ũkũnyitanĩire na aruna aitũ na andũ arĩa angĩ othe kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri hĩndĩ ya kũhurũkia baba wa Mũturi wa Mũirũ, na tũgagĩcokia ngatho. Rĩu rĩ, reke tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ amu thirikari ĩrĩ kũhuha coro na ĩkauga kũrĩ na thĩna wa njanjo bũrũri-inĩ, na nĩ njanjo cia bata mũno tondũ nĩ njanjo iria iheagwo ciana kuma gaciarwo ge gakenge gũthiĩ ũguo nginya gagakinya atĩ nĩ gakinyia mĩaka 5 ĩrĩa mwana agĩtuĩkaga rĩu no ahote gwĩtiria marũrũ ma mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga ciana nyinyi. Na ũhoro ũyũ wĩrĩgaga kũhithũrio nĩ Minister Aden Duale wa ũgima wa mwĩrĩ ona mwandĩki mũkaru ndagĩtarĩ Ouma Oluga, na makiuga atĩ gũkinyĩria rĩu kwĩna njanjo cia bata mũno, njanjo ta BCG. Ĩno nĩ njanjo ĩrĩa ĩgiragĩrĩria mũrimũ wa TB. Ithuothe ngwĩciria nĩ tũkoragwo na karama twathecirwo haha guoko, nĩ ngũririkanagia kaingĩ nĩ guoko kuomotho, no thikũ ici ngwĩraga cindano ĩyo ndĩtigaga karama kau twakoragwo tũgĩtigwo nako haha guoko-inĩ. Njanjo ĩngĩ ya bata ya polio gũgatuĩka onayo ĩna ũnyihu bũrũri-inĩ. Na ndagĩtarĩ Ouma Oluga akĩaria arauga atĩ nĩ gũkoretwo na mathĩna kũrĩa honge-inĩ cia kĩmabũrũri kũrĩa makĩnyitanagĩra kũrehe njanjo ici. No nake Minister Duale ndamũthikĩrĩria akĩaria akauga nĩ gũkoretwo kũrĩ na thieya harĩ kũrekererio gwa kĩgĩna. Bũrũri wa Kenya ũnyitanagĩra na honge ingĩ, honge ciũĩkaine ta Gavi, kwĩna ngwatanĩro yũĩkaine ta Vaccine Alliance. Noguo o rũhonge nĩ rũkoragwo na itemi rĩaruo nĩguo bũrũri ũtigĩrĩrwo nĩ wakinyĩrĩrwo nĩ njanjo ici. Ũguo bũrũri wa Kenya he kĩgĩna kĩrĩa ũrutaga na magakĩnyitanĩra na honge ta icio na honge ta UNICEF gũtigĩrĩra atĩ mabũrũri nĩ makinyĩrwo nĩ njanjo ici. No ngacoka ngaririkana mwaka mũthiru kwarĩ ona thĩna ta ũyũ, ti hĩndĩ watũnyita rĩa mbere. Ona mwaka ũcio ũngĩ no twaiguĩte kũrĩ na thĩna ta ũcio, na nĩ ndeto twanarĩrĩria nginya tabarĩra-inĩ ĩno ya ũtaũku. Mwaka mũthiru ngĩigua ambunge atumia makĩruta mũkana, ona ti mwaka mũthiru, nĩ mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ, makiuga atĩ wona gwakinya mweri wa ĩtandatũ thirikari ya Kenya ĩtarekereirie thirĩ ĩrarandũrwo nĩ honge cia Gavi na Vaccine Alliance, bũrũri nĩ ũkũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa njanjo. Ũhoro ũkĩrĩ gũkinya tondũ rĩu hatarĩ nganja bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa njanjo ici. Dr. Oluma Ouga Oluga akĩaria kiumia gĩthiru arakorirwo akiuga atĩ njanjo ici nĩ irĩkĩtie imwe ona nĩ igũtanyĩtwo gũkinya, atũrire igũkinya tarĩki 10. Ngĩrora kalenda yakwa ndĩrona tarĩki 10 tarĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Agĩtwĩra atĩ kwĩna njanjo mirioni 3.2 igũkorwo igĩkinya cia polio, na nĩgetha ikorwo igĩkirio kũrĩa gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha. Agĩcoka agĩtwĩra atĩ kwĩna mirioni ingĩ 3 cia njanjo ĩyo ya bata mũno ya BCG, na icio nacio itanyĩtwo gũkinya tarĩki 15 mweri o ũyũ wa ĩtandatũ. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 10 na ndigwĩciria nĩ tũiguĩte ndũmĩrĩri o yothe kuma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, magana na ona ti magana, nĩ makiri ma ciana arĩa mehokaga njanjo ici rĩ, wao atĩa? Hihi thirikari ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmagitĩra na gũtigĩrĩra mĩtaratara yothe nĩ mĩgacĩru kana nĩ mĩhingie nĩgetha gũtigakinye atĩ nĩ gũkũgĩa ũnyihu ta ũyũ rĩ, rĩrĩa yatuĩka atĩ nĩ yacerithĩria kĩgĩna kana rĩrĩa gwatuĩka nĩ yakorwo ĩtahingĩtie maũndũ maigana ũna, noguo njanjo ici igacererwo rĩ, gũcokaga gũgathiĩ atĩa? Ĩyo nĩyo ndeto ĩrĩa ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda tũcere ĩmwe ya kaũntĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa gatagatĩ nĩgetha tũmenye kana kuo nĩ kũmwe gwa kaũntĩ ici 12 tũrakĩrwo igũmĩirwo nĩ thĩna wa njanjo ĩyo. Na ona wa bata mũno makĩria nĩ ngwenda twaranĩrie na ndagĩtarĩ ũmwe nĩgetha atũtarĩrie bata wa njanjo ici, na nĩgetha ona rĩrĩa wathiĩ werwo, kwa mũhiano ũngĩthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hanyu wĩrwo atĩ gũtirĩ na njanjo ya BCG kana ya polio, wĩrwo ũgacoka thutha wa ihinda rĩigana ũna wona njanjo yoka, ũmenye atĩ nĩ ũigĩrĩrĩki waku gũtigĩrĩra mwana ũcio nĩ wamũcokia na aheo njanjo, na nĩgetha ndakanyitwo nĩ mogwati marĩa mangĩgũmĩra mwana angĩtuĩka ndanaheo njanjo iria cikoragwo ciathĩrĩirwo kuma mwana e wa gũciarwo nginyagia akahingia mĩaka 5. Ũtaũku wa ndeto. Na tũtaranĩrie na mũtaaramu witũ nĩgetha tũmenyithie bata wa njanjo ici, ngwenda thome ndũmĩrĩri cigana ũna iria ũndũmĩire, na ngwambĩrĩria na ĩno ya mũndũ gwĩtwo Kamau kuma iria kũrĩa ndũnyũ ya Chege Gatanga. Wagi wa njanjo imwe nĩ ũgwati mũno kũrĩ ciana na kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩmanyita. Haya, I'm Tony from Murang'a County. Hi Tony, it's quite bad for government to lack such useful vaccines. They are putting our children in danger. Serikali itafute chanjo ili watoto wasikuwe wagonjwa. Thengio Mutheki wa Kĩanjata. Njanjo cia ciana ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kuo. Mũthui wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Niĩ ingĩenda mambe mathondeke, niĩ ingĩenda thirikari yambe ĩkĩrĩre ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Haya, Kanyoro wa Tiborwa, nĩ ũndũ wa kũmakania kũigua njanjo cia ciana cikĩaga mathibitarĩ-inĩ o rĩrĩ tũrona minista wa ũgima wa mwĩrĩ arĩ kũrika ũteti-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoragwo ĩcerithia kĩgĩna. Ũcio araria ũhoro ũngĩ wa mathukuru. Haya, reke nyambe nginyie hau tondũ nĩ ngwenda twambe tũnyitanĩre na ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũtũtarĩria bata wa njanjo ĩ, tondũ ona aciari no tũiguĩte aciari amwe matakoragwo magĩtwara ciana ciao igathecwo njanjo. Ũguo he bata ona tũkĩaragia ũhoro wa thirikari na itemi rĩayo, ona ithuĩ tũrĩ aciari twĩna ciana nini, tũmenye ona ithuĩ itemi ritũ harĩ gũtigĩrĩra atĩ ona ciana citũ nĩ ciaheo njanjo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Reke nyitanĩre na Simon Ngure atũmenyithanie na ndagĩtarĩ witũ hwainĩ wa ũmũthĩ Na atwĩre ũgwati ũrĩa ũngiumana na mwana gũcererwo nĩ njanjo ona kana gũkorwo ndanaheo njanjo ĩyo. Karibu sana Ngure. Ngatho cia mwanya studio ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ta ũguo watarĩria ũmũthĩ ndĩkĩrĩ na mũgeni ũrĩa ngwenda kũhe kanya gaka nĩgetha tũhote kũmũmenya. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, niĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia Michael, na ndĩ ndagĩtarĩ wa ciana, na ndĩ haha twaranĩrie nawe ũhoro wĩgiĩ njanjo cia ciana. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ, na hihi nĩkĩ gĩtũmaga ũhoro wa kũheana njanjo kuma mwana arĩ mũnini ũkorwo arĩ ũndũ ũmwe wĩkĩrĩirwo mũno na njĩra nene harĩ ũgacĩrithia wa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe? Thengiũ nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Njanjo harĩ ciana nini nĩ irĩ bata, tondũ njanjo nĩcio itũmaga ĩtũteithagia kũrigĩrĩria mĩrimũ. O ta ũrĩa ithuothe tũĩ, kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Oho ciana nĩ rĩrĩa ciĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ikoragwo na mĩtũrĩre mĩega, na oho rĩrĩa ciaheo njanjo nĩ igũkorwo na immunity ĩ igũrũ mũno, na nĩ irĩhotaga nginya kũhũrana na mĩrimũ rĩrĩa yoka. Kahinda-inĩ gaka ndagĩtarĩ, hihi no woe ihinda rĩrĩ ũtũtwarithie kana ũtũtarĩrie mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire wa kũheana njanjo kuma rĩrĩa mwana aciarwo nginya rĩrĩa akinya mĩaka 5, na hihi nĩ njanjo mũthemba ũrĩkũ abatiĩ kũheo na cibatiĩ kũheanwo mĩaka-inĩ ĩrĩkũ? Nĩ harĩ njanjo ĩngĩ mwana aheagwo ĩtagwo ya rotavirus, kana kũrigĩrĩria mũrimũ ũrehagwo nĩ virus ĩyo ya rotavirus. Mũno mũno ũkoragwo ũrĩ virus ĩrehaga mũrimũ wa kũharwo, ona mĩrimũ ĩngĩ yũkanaga na virus ĩyo. Ĩheanagwo mwana akinyia ciumia 6 na ciumia 10. Ũguo mũthikĩrĩria, tũrauga mwana athecagwo njanjo aciarwo, akaheo ĩngĩ ya kũmeria na kanua, na thutha wa ciumia 6, ciumia 10, ciumia 14. Icio nĩcio njanjo iria mwana ambagĩrĩria nacio. Oho nĩ acokaga akaheo ĩngĩ kũrĩa ciana iheagwo measles, njanjo ya measles kana ĩrĩa ya gĩthũkũ ya gũthecwo thutha wa mĩeri 6. Hangĩkorwo nĩ kumĩrĩte outbreak ya measles gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu marĩ, kana nĩ mwana ũrĩ exposed kũrĩ HIV. No ciana ici ingĩ ciothe cia kawaida ithecagwo measles ciakinya mĩeri 9, na agacoka ĩgacokerwo rĩngĩ akinya mwaka 1.5 kana mĩeri 18. Na nĩyo kaingĩ na kaingĩ aciari aingĩ maugaga cindano ya mũico ya mĩeri 18 kana 18 months. Hihi nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ũgwati mũno ĩrĩa mũndũ kana ciana cibatiĩ gũkorwo cikĩheo njanjo nĩgetha gũkorwo makĩgirĩrĩrio kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩyo? Njanjo ĩno mwana ambagĩrĩria akinyia ciumia 6, ya kũrigĩrĩria mĩrimũ ta diphtheria, pertussis, tetanus, hepatitis B na Haemophilus influenza B mũthemba wa homa. Yambagĩrĩria arĩ ciumia 6, na toguo ũraigua ĩrathecwo kũrigĩrĩria mĩrimũ 5, ĩtagwo pentavalent vaccine, ĩtũteithagia kũrigĩrĩria mĩrimũ 5, na yambagĩrĩria hamwe na ĩngĩ ĩtagwo pneumococcal vaccine, na ĩthecagwo thutha wa ciumia 6, 10 na 14 kuma mwana aciarwo. Tũkĩerekera gũtiriha, ndagĩtarĩ, hihi no ũtũtarĩrie nĩ mogwati marĩkũ makoragwo marĩ ho kũngĩkinyanĩra atĩ mwana nĩ akorwo akĩrũga njanjo kana ndanakorwo akĩheo njanjo kũringana na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire? Thengiũ nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Njanjo nĩ irĩ bata mũno harĩ ciana iria nini nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria mĩrimũ, na ta ũrĩa tũĩ kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia, na oho ciana ciarigĩrĩria mĩrimũ nĩ igũkorwo ciĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, na ona immunity yao rĩrĩa mĩrimũ yoka nĩ mĩĩrĩ yao nĩ ĩkũhota kũrũa na mĩrimũ. Mũthia hihi mwana angĩkorwo ndanaheo njanjo fulani ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ gũthiaga ũguo gũgakorwo ona kwĩna ũhotekeku kana ũndũ angĩheo njanjo ĩyo kahinda kangĩ mwanya na karĩa gakoragwo gathĩrĩirwo kũringana na mĩtaratara ya ũrigitani? Rĩngĩ ũngĩkorwo nĩ ũcereirwo kana mwana akaga kũheo njanjo, nĩ akoragwo akĩongerera ũhotekeku wake wa kũgwatwo nĩ mĩrimũ, gũkorwo atarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, gũgatũma nginya mwĩcirĩrie wa mwana ũgakorwo ũrĩ thĩ, na agakorwo nĩ aragĩa mĩrimũ na kũrũara na mĩrimũ kaingĩ na kaingĩ. Ona nyingĩ no mĩrimũ ũngĩcitĩrĩria njanjo no ĩcũngĩrĩre gĩkuũ kĩa mwana ũcio. O ta ũguo wakĩigua ndagĩtarĩ arĩ na mataro matiganĩte megemainie na ũheani wa njanjo kuma rĩrĩa cibatiĩ kwanjĩrĩria o nginyagia rĩrĩa cibatiĩ gũkorwo cikĩrĩkĩrĩra. Na hatirĩ ũndũ nguongerera kuma gũkũ kaũntĩ ya Nyandarua, ngũcokeria mwaro studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Asanti, nĩ ngatho mũno Simon Ngure na ndagĩtarĩ Michael Kinuthia kuma thibitarĩ-inĩ ya Kĩnjabi. Nĩ watũtarĩria ũgwati wa mwana kwaga kwamũkĩra njanjo, no ũndũ mwega nĩ atĩ ona angĩtĩrĩria no acoke acokererie na akorwo akĩheo njanjo ĩyo. Koguo na arĩa mangĩkorwo hihi mathiĩte kiriniki makaga njanjo, marĩ ona mweke wa gũcoka wona njanjo icio ciatuĩka cia kuonekana na mahote gũkorwo makĩherwo ciana ciao. Ngwenda tũhiũke kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũnyitane na minista wa ũgima wa mwĩrĩ mũthuri T Joseph Maina Kĩragũ atwĩre kũu gũikaire atĩa. No mbere ĩyo ngwenda kuoya thimũ ĩmwe tu na nĩgetha njigue woni waku ndeto-inĩ ĩno, na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Rware tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo. Hello. Haya, ũcio nĩ ora nyone kana nĩ ngũnyitia ũngĩ ũmwe. Hi, ũtaũku. Haya. Hi, hi. Ũcio nĩ wa kĩgogo-inĩ tetũ Nyĩrĩ. Ah, kwerwo atĩa wa njohi? Nĩ kwega, na niĩ wa mbere nĩ ndĩ kana kanini. Na ngamenya nĩ gathece. Ĩĩ, kana nĩ gathece no nĩ gatigĩtie cindano ĩmwe. No kwanyu mũtirĩ na thĩna wa njanjo? Ĩĩ, na rĩu kena mwaka ũmwe na mĩeri 2. No gũtirĩ na thĩna wa njanjo, no ũrĩa tũngĩra thirikari nĩ atĩrĩrĩ, Fidelis. Nĩ ũru mũno tondũ rĩu ta twana tũnini tũngĩaga njanjo rĩ, twagwekora thĩna-inĩ thutha-inĩ. Nĩguo. Koguo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ko nĩ ĩhĩkahĩke nayo nĩgetha njanjo icio ciethanwo nacio na itwarwo mathibitarĩ-inĩ. Ĩĩ, nĩguo wa njohi. Tondũ nĩ ũkoragwo twana tũu tũngĩkorwo hihi tũtathecetwo, ona rĩngĩ wonje no ũtũrũmĩrĩra, nĩ ũru mũno tondũ mũciari nĩ akoragwo arĩ na stress. Ĩ njanjo nĩ ciethanwo nacio na twana twitũ tũgĩe na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ wa kĩgogo-inĩ binde. Asanti, nĩ ngatho mũno wa njohi wa kĩogo-inĩ, na ekũrũgamĩrĩra aciari othe. Na ngwenda tũcoke o kũu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na nĩgetha tũnyitanĩre na Theuri wa Mbogo agĩtũherehera minista wa ũgima wa mwĩrĩ, na nĩgetha tũmenye hihi Nyĩrĩ nĩ ĩmwe ya kaunti 12 iria ciratuĩka itirĩ na njanjo, kana nĩ ĩmwe ya iria ciratuĩka ciĩna njanjo nyingĩ iragaĩra iria itarĩ. Karibuni sana Theuri. Thengiũ mũno na ũranyamũkĩra wega kuma kaunti ya Nyĩrĩ, na tabarĩra ya ũtaũku no ĩragĩthiĩ na mbere tukĩrora ũhoro wĩgiĩ thĩna wa njanjo gũkũ bũrũri-inĩ, na niĩ ngũkĩmũrĩka thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Na gĩikaro kĩa ũmũthĩ gĩa tabarĩra ya ũtaũku ndĩna minista wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. No nyende akĩire mũthikĩrĩria na hihi agĩtwĩre vaccine thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ ikĩhana atĩa cia BCG, polio na rotavirus. Kwĩna hihi kwĩna thĩna wa vaccine icio thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, waziri? Mũthikĩrĩria, ngeithi nyingĩ mũno kuma kaunti ya Nyĩrĩ, department ya ũgima wa mwĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Dr. Joseph Maina Kĩragũ, na no nyende kũmenyithia andũ aitũ na aikari a Nyĩrĩ atĩ njanjo ici ciĩtagwo vaccines, nĩguo kaunti nyingĩ nĩ irĩ na ũnyihu wacio, no Nyĩrĩ kaunti tũtirĩ tũragĩa njanjo ĩmwe tũngĩaga atĩ tondũ mwana angĩaga kũgĩa tondũ tũtirĩ na. Twĩna njanjo cia mũrimũ wa TB, nĩyo ĩtagwo BCG, na sub county ĩrĩa ĩtarĩ, tondũ sub county nĩ 8 citũ, nĩ tũgeretie gwetha kũrĩa irĩ tũgakorwo atĩ gũtirĩ sub county mwana angĩtwarwo age kũgĩa na njanjo ĩyo. Mũrimũ wa polio, ĩyo njanjo twĩ nacio cia kũigana, na no twĩre aciari wĩra ũyũ wa njanjo ĩyo o ta icio ingĩ gũtirĩ kũndũ ĩtarĩ. Njanjo ya gatatũ nĩ ĩtagwo ya rotavirus, ĩyo nayo ĩgiragĩrĩria mĩrimũ ya nda na twana tũrĩa tũnini, mĩrimũ ya kũharwo, na no njuge onacio twĩ nacio, gũtirĩ sub county kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩtarĩ na cia kũigana, no tũrageria kuongerera stock tondũ ĩrĩa twĩ nayo rĩu tuoya stock itũ ira nĩ ĩgũtũikaria mwaka mweri ũmwe, na nĩ tũrahope mbere ya mweri ũmwe tũgũkorwo tũrehete stock ĩngĩ. Ũguo no njuge andũ aitũ a Nyĩrĩ mũtikagĩe na wagagu, ciana itwarwo njanjo na nĩ igũkorwo ciganĩire kũringana na ũrĩa ũgima wa mwĩrĩ wa ũbatarĩkaine. Thengiũ mũno waziri. Nĩ wakorwo ũkiuga atĩ nĩ mũratigĩrĩra atĩ nĩ mũrakorwo mũgĩetha njanjo ingĩ. Hihi nĩ makinya marĩkũ maya mũrakorwo mũgĩkĩra nĩgetha thutha wa mweri ũyũ ũmwe gũtigakorwo kwĩna thĩna wa njanjo thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ? Kaunti ya Nyĩrĩ nĩ tũkoretwo rĩu nĩ gwitũ nĩ tũrĩ na stock store njega mũno ya njanjo kũrĩa Mount Kenya, na kĩrĩa tũreka nĩ gũkorwo o mũthenya nĩ tũroya stock ya kĩrĩa kĩratigara, tũtigathiĩ tũtikae gũkorwo atĩ no tũgũkie mũthenya ũmwe tũtarĩ nacio njanjo. Tũrehagĩrwo nĩ national government kuma Nairobi, na o mũthenya nĩ tũraikara tũkĩmeraga stock no ĩrathiĩ thĩ nĩguo kaunti ndĩgakinye handũ Ĩgakorwo nĩ gwakĩa gũtarĩ na njanjo ona ĩmwe. Na hihi nĩ gĩthomo kĩrĩkũ mũthomete rĩrĩ kũgĩte na thĩna wa njanjo nĩgetha rũciũ gũtikanagĩe na thĩna ta ũcio? Gĩthomo kĩrĩa tũthomete kũrora ũguo nĩ atĩ rĩu ta wabici ĩno yakwa na wabici ya director, nĩ tũheagwo riboti o mũthenya o mũthenya kũringana na ũrĩa level ya njanjo ĩrathiĩ, nĩ ciana cigana ihetwo njanjo na nĩ njanjo doses cigana cia njanjo ciĩkuo, nĩguo o ũrĩa rĩu tũgathiĩ tũkĩona tũkahota gũkorwo atĩ nĩ twahota kũ-order in good time. Kaingĩ na kaingĩ tũhondaga stock ya mĩeri 3 ĩgatũtwarithia naguo. Ũguo ona rĩu tũreciria tũtirĩ tũrahĩtia njĩra ĩyo, tondũ no tũkĩondete nĩ gũkinya itarĩ irakinya. Na tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ciana iria ciana cia ngenge kaingĩ nĩ ithecagwo cindano, tũkĩrora rĩti ya ciana iria irathecwo kana iracerwo thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ na njanjo iria irĩ kuo, nĩ mona ta ingĩkorwo igĩkinyia mweri ũcio ũmwe? Ĩ, mweri ũmwe nĩ gũkinyia, tondũ rĩu ta kaunti ya Nyĩrĩ maita marĩa maingĩ ona ta rĩu mĩeri iria ciĩho twana ta tũciarĩtwo ta tũnini nĩ ti tũingĩ, tondũ tũrakinya 50 tũrĩa tũraciarwo harĩ wiki ng'ima, no njanjo iria twĩ nacio nĩ cikũigana gũkorwo igĩkinyia mweri ũcio. No nĩ mbere ya mweri ũthire, no njĩre mũikari wa Nyĩrĩ vaccine ciothe nĩ tũgũkorwo twa restock na tũtikũgĩa na kamwanya handũ gũtarĩ na vaccine. Thengi mũno. Ũcio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, Joseph Kĩragũ, agĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ njanjo thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, na akorwo agĩtarĩria kaunti ya Nyĩrĩ ndĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ thĩna wa njanjo ona hanini, na agakiuga iria ciĩkuo nĩ gũkorwo igĩthiĩ mweri ũmwe, na mbere ya mweri ũcio ũthirĩte, nĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩgũkorwo yakorwo yagũra ingĩ. Na kuma gũ kaunti ya Nyĩrĩ, ngĩcokia mwaro studio, tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya Ũtaũku. Niĩ ngetwo Theuri wa Mbogo. Thengio mũno, Theuri wa Mbogo, mwĩna waziri wa ũgima wa mwĩrĩ Joseph Maina Kĩragũ. Na nĩ wega kũigua atĩ kaunti ya Nyĩrĩ ti ĩmwe ya iria igũmĩirwo nĩ thĩna ũcio wa njanjo. Atwĩra mena stock ya kũmatwara ta mweri ũmwe, na tũgakĩhoka atĩ ona mweri ũcio ũgĩthira nĩ megũkorwo makĩgĩte na stock ĩngĩ ya kũmatwarithia. No he kaũndũ agweta, ndiũĩ kana we nĩ wakaigua, auga atĩ njanjo hihi no ikorwo ĩtarĩ na demand mũno tondũ ona twana ti tũingĩ. Atwĩra atĩ kaunti ĩyo yothe harĩ wiki ĩmwe kũraciarwo twana tũtakinyĩte 50. Ndiũĩ kana we nĩ wahaigua, niĩ nĩ ndahaigua na ndiũĩ tiga nĩ tũgũka ũtaũku matũra-inĩ tũciracire ndeto ĩyo, tondũ 50 kiumia kĩmwe kaunti ng'ima. Haya, tareke ndirihe na ndũmĩrĩri haya. Njoroge Junior Photo arauga atĩrĩrĩ, njanjo icio nĩ cia bata mũno nĩ ũndũ wa gũtigĩra ciana ciĩna ũgima wa mwĩrĩ, na nĩ rĩtana rĩakwa kũrĩ aciari gũtigĩrĩra atĩ nĩ marũmĩrĩra harĩ mathibitarĩ-inĩ marĩa mamakuhĩrĩirie, na nĩgetha matigĩrĩre ciana ciao nĩ ciaheo njanjo icio citikanae kũgĩa na mathĩna thutha-inĩ. Ngatho mũno kũrĩ we wakorwo ũkĩnyitanĩra nani thĩinĩ wa tabarĩra ya hwainĩ wa ũmũthĩ, na ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩ andĩki aitũ a mohoro wa Cuka wa Kĩarie, Simon Ngure na Theuri wa Mbogo. Niĩ ngũhũndũka ona cihanda thaa 4 cia ũtukũ. Gĩa na hwainĩ mwega. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũgambo wa Mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Mboga yendaga ũkorwo wĩ nacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia ĩgũka nĩ ũgũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production, nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩega gũkĩra basmati maita merĩ. Na mbũri cia Hampshire, na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110, na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana, tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gagĩkinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55, naguo cukari warĩ 8, na nĩko kahotire kũgũrwo dora 1000. Mũgambo wa Mũrĩmi. Mũrĩmi, amũkĩra ngeithi. Nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene "Mũgambo wa Mũrĩmi". Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 31 kũringana na First Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Laikipia. Mũrĩmi. Ũmũthĩ twĩ gũkũ Riaco, na Riaco ĩ Mwĩyogo, nayo Mwĩyogo ĩ Laikipia. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, mũrĩmi waigire itherũ thĩ, mũrĩmi ũrĩmaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona wĩra wake. Njĩtagwo Peter Karanja, niĩ ndĩ mũrĩmi na gũkũ itũra rĩrĩ rĩtagwo Riaco. Riaco ĩ kũndũ gwĩtagwo Mũyogo. Mũyogo ĩ Tigĩthĩ ward na gũkũ nĩkuo ngĩrĩmagĩra. Ndĩ mũrĩmi wa mboga na gĩtũngũrũ na nĩmagĩra gũkũ o gũkũ gwĩtagwo Mũyogo. Ĩ Karanja, mboga-rĩ ĩthiaga atĩa? Ũrĩmi wa mboga nĩ mwega mũno nĩ tondũ nĩyo ndĩmĩte ihinda iraihu. Mboga ona kũngĩtuĩka biũ biũ nĩ yaga mũgũri, ndũrĩaga mũndũ ũrĩũka mũgũnda gũgĩkwĩra at least reke tũmĩkoroganie yothe na ĩrĩa ĩgũgĩtigara rĩ no ũgũkĩhe ng'ombe, tondũ kwa ihinda ta rĩrĩ tũrakĩmĩheaga ng'ombe na ng'ombe wakĩmĩhe rĩ nĩ ĩgũkiuma iria ĩrĩkĩrĩrie ndĩri. Ndĩ mũrĩmi wa mboga ngoiga tondũ nĩ ngĩrĩmĩte mboga ihinda iraihu gũkũ rĩ nĩ nyonete umithio tondũ kĩndũ ndĩnakĩo niĩ kana nĩ kamũgũnda kana nĩ gakari kana nĩ gũthomithia ciana niĩ njugaga no mboga. Ĩ Karanja, mboga ĩno wĩnayo rĩ nĩ ĩka cigana? Mboga ĩno mũrona haha nĩ ĩka ithatũ, ihinda rĩrĩ ndirambĩte kũhanda nyingĩ nĩ kĩangaci kĩa maĩ, no mboga o ta ũrĩa nguga mboga ndĩrĩ yacina mũndũ. Rĩu mboga ĩno mũrona ĩka ithatũ haha nĩ kuma itina 45,000, ĩngĩtuĩka nĩ kuma thogora wa ciringi 50, haha no ndeme kuma itina 30,000. Ũngĩgĩka mathabu mau nĩ ũkuona nĩ ngũthũkũma 1.5 million, na harĩ o ĩngĩ gũgĩtigara ndĩmĩendie ĩ namba igĩrĩ no ngĩendie ta ciringi 25, tũrĩa tũgĩtigaraga hau rĩ to ndĩkĩhe ng'ombe. Nĩ nyendete kũrĩma mboga tondũ mboga nĩ ĩrĩ umithio. Karanja, tacokera haha. Mboga ĩno mũrona haha nĩ ĩka ithatũ, ihinda rĩrĩ ndirambĩte kũhanda nyingĩ nĩ kĩangaci kĩa maĩ, no mboga o ta ũrĩa nguga mboga ndĩrĩ yacina mũndũ. Rĩu mboga ĩno mũrona ĩka ithatũ haha nĩ kuma itina 45,000, ĩngĩtuĩka nĩ kuma thogora wa ciringi 50, haha no ndeme kuma itina 30,000. Ũngĩgĩka mathabu mau nĩ ũkuona nĩ ngũthũkũma 1.5 million, na harĩ o ĩngĩ gũgĩtigara ndĩmĩendie ĩ namba igĩrĩ no ngĩendie ta ciringi 25, tũrĩa tũgĩtigaraga hau rĩ to ndĩkĩhe ng'ombe. Nĩ nyendete kũrĩma mboga tondũ mboga nĩ ĩrĩ umithio. Ĩ Karanja, mboga rĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ atĩa? Kuma mwaka mũthiru mweri wa kana mboga nĩ yũkĩte ĩkĩyumbayumbaga ĩkĩyumbayumbaga, ũgakora he ihinda arĩmi matarahandĩte kwa ũingĩ, rĩngĩ nĩ mamba macina, ũguo mambaga kweherera ũrĩmi ũcio, meherera ũrĩmi ũcio nawe ũkaga gũkua ngoro ũkaigĩrĩra. Nĩkĩo ndĩrauga nĩ ĩrayumbayumba tondũ tene twateimaga mboga ya mweri wa gatano na mweri wa gatandatũ. Icio nĩcio mboga iria ndanendia goro mũno, iria ndendetie 2019 ndendetie mboga ciringi 90 na ndarĩ na ĩka 20, ndingĩkĩthira mboga. Karanja no arĩmaga gĩtũngũrũ. Ndĩ mũrĩmi o wa gĩtũngũrũ, na ta rĩu gĩtũngũrũ gĩkĩ mũrona nĩ kĩndũ ĩka ithatũ. Gĩtũngũrũ rĩ nĩ kĩega tondũ ona kĩgwĩte mũno gĩũke ciringi 25 no gĩkoragwo gĩcokeirie mũndũ hathara, thĩna nĩ gĩcoke thĩ wa hau. Ta rĩu ĩka ici mũrona ĩka ĩmwe nĩ ngethaga kuma tani 18,000 nginya tani 21,000, na ta rĩu rĩ kĩa ihinda rĩrĩ rĩ gĩ ciringi 40, na nĩ ngũkorwo ngĩgetha ta tani ciakwa 40,000. Ũngĩka ithabu rĩu rĩ nĩ ũgũkĩona ngũkĩona mbeca cigana. Handaga gĩtũngũrũ throughout the year, na gĩtũngũrũ gĩtirĩ season. Gĩtũngũrũ kĩrĩa njũĩ mũno itahandaga kana gũkorwo ndĩ nakĩo nĩ kĩa mweri wa 10 na wa 11 na Dithemba. Hau nĩ nyambaga kũrũgama hanini tondũ ngoragwo hĩndĩ ĩyo ngĩtaima mbembe kwa ũingĩ nĩ ũndũ wa mahuti ma Januari. Ĩ Karanja, ũhandaga gĩtũngũrũ kĩrĩkũ? Nĩ nyendete gĩtũngũrũ gĩtagwo Malbec na nĩkĩo gĩkĩ, na nĩ handaga kĩngĩ gĩtagwo Jupiter. Ci cierĩ rangi nĩ ũmwe tondũ mũgũri aroraga kara na agakĩrora size. Niĩ ndiendaga gĩtũngũrũ gĩtungu mũno, nyendaga gũkũria gĩtũngũrũ kĩigananĩirie tondũ nĩkĩo kĩrĩ agũri aingĩ. No gĩatunguha tũkĩendagia mabũrũri ma nanja na kĩgĩragwo nĩ andũ metagwo Juba gĩgatũmwo Sudan. Karanja, tacokera haha. Nĩ nyendete gĩtũngũrũ gĩtagwo Malbec na nĩkĩo gĩkĩ, na nĩ handaga kĩngĩ gĩtagwo Jupiter. Ci cierĩ rangi nĩ ũmwe tondũ mũgũri aroraga kara na agakĩrora size. Niĩ ndiendaga gĩtũngũrũ gĩtungu mũno, nyendaga gũkũria gĩtũngũrũ kĩigananĩirie tondũ nĩkĩo kĩrĩ agũri aingĩ. No gĩatunguha tũkĩendagia mabũrũri ma nanja na kĩgĩragwo nĩ andũ metagwo Juba gĩgatũmwo Sudan. Karanja, rĩu aria na mũrĩmi. Ingĩenda kwĩra arĩmi, mũndũ hihi ũrenda kwanjia kũrĩma, ũrĩmi ti mũhũthũ, ũrĩmi nĩ kwĩbanga, no nginya ũkorwo ũĩ ũkĩanjia kũrĩma ũrĩa ũkũruta maĩ, na ũkorwo na mũgũnda, na ũkorwo na material cia gũkĩruta kũruta wĩra. Icio nĩ ta indo ta thumu, na ũkorwo ũkĩbangĩte wega ũhoro ta ndawa. Na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrĩmi ti kahora, ndũngiuma kũrĩa umete kũrĩa kũndũ ta Gatanga ũke gũkũ Laikipia kũrĩma ũtebangĩte. No nginya wĩbange, tondũ no nginya ũkorwo na maũndũ mau ndoiga, ũkorwo na maĩ, ũkorwo na mĩgũnda, na ũkorwo ũkĩmenya network ya thoko. Ĩ Karanja, thirikari ya kaunti rĩ na thirikari nene rĩ, ũngĩciĩra atĩa? Ũrĩmi wa gũkũ nĩguo uti wa mũgongo, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ thirikari ya kaunti na thirikari nene, handũ ha thirikari ĩtuĩke mbeca ciayo ĩrahũthĩra na maũndũ mangĩ, nĩ ĩteithie andũ a gũkũ Laikipia, ĩtũhe maĩ tũhote kũruta wĩra, tondũ mĩgũnda ĩrĩa ya kũrĩa Murang'a, Nyĩrĩ, ona kũrĩa Kĩrĩnyaga, ona ndĩngĩonana na ũhoro wa ũrĩmi wa gũkũ Laikipia, tondũ ta niĩ ndakiumĩte kũrĩa gwĩtagwo Murang'a Gatanga, na ndeka comparison ya kuo na gũkũ nĩ ta thĩ na igũrũ. Karanja, ta cokerera thirikari citũ haha. Ũrĩmi wa gũkũ nĩguo uti wa mũgongo, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ thirikari ya kaunti na thirikari nene, handũ ha thirikari ĩtuĩke mbeca ciayo ĩrahũthĩra na maũndũ mangĩ, nĩ ĩteithie andũ a gũkũ Laikipia, ĩtũhe maĩ tũhote kũruta wĩra, tondũ mĩgũnda ĩrĩa ya kũrĩa Murang'a, Nyĩrĩ, ona kũrĩa Kĩrĩnyaga, ona ndĩngĩonana na ũhoro wa ũrĩmi wa gũkũ Laikipia, tondũ ta niĩ ndakiumĩte kũrĩa gwĩtagwo Murang'a Gatanga, na ndeka comparison ya kuo na gũkũ nĩ ta thĩ na igũrũ. Niĩ hau ndikuongerera, no nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa Bwana Karanja, njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa mboga na gĩtũngũrũ, ona to gũkũ Laikipia, no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Riaco, Riaco ĩ mwĩyogo, nayo mwĩyogo ĩ Laikipia. Njĩta mũrĩmi namba ĩmwe, mwarimũ mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Kambuni ya CIC Insurance Group, ithuĩ twĩ mũruna waku wa o mũthenya barabara-inĩ. Angĩkorwo ũrathiĩ wĩra, ũrutaga wĩra wa gũkua mũingĩ kana mĩrigo, wĩna thabarĩ na bamĩrĩ yaku wikendi, CIC nĩ ĩrakũgitĩra. Tũrakũhe mũbango mwega na mwagĩrĩru makĩria wa insurance, tũgakũhingĩria claim ciaku na ihenya, tũgakũhe ngari ya kũhũthĩra yaku yathũka, na maũndũ maingĩ megiĩ ũhũthĩri wa barabara. Wĩna CIC Motor Insurance, thabarĩ ciaku ciothe nĩ njagĩrithie makĩria. Tũma SMS kũrĩ 22471 kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 099 000 kana ũtwandĩkĩre email izebima@cic.co.ke, na ningĩ no ũcerere www.cic.co.ke. CIC Insurance Group, we keep our word. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo, ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, thank you so much. Ceceni hakuhĩ nawe, mũciĩ wotugino tana Inoro FM, harĩa hothe ũrĩ. Geithĩka mũno mũno makĩria, na ngĩhoka nĩ wagĩtinda wega. Mũthenya mwega, mũthenya mũrathime, mũthenya ũyũ wa tarĩki 10 mweri ũyũ wa June 2025, na by the way nĩ mũthenya ũrĩa gũgĩkũngũyagĩra ndaciarirwo ta ũmũthĩ. Birthday yakwa yuma mũthenya wa ũmũthĩ, na ndinakĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũmĩkũngũĩra, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ twagĩtinda kũrĩa mwena wa Ikino. Kĩu nĩkuo twagĩtinda nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra na ndungata ya Ngai, Mũturi wa Mũirũ, hĩndĩ ĩno kũhurũkagia baba wao Moses Mũirũ, wa Mũturi, na twakĩgĩa na ihinda rĩega mũno. Thank you, thank you so much. Nĩ kĩnjũĩ mwĩke ũũ, tondũ Mũturi nĩ mũruna wakwa wĩra-inĩ, na mwĩkĩte wega no ta mũnjĩkĩte nĩ ũrĩa mũkumĩrĩtie na njĩra nene, nĩ ũrĩa mũgũkĩte na njĩra nene kuma kũndũ gũtiganĩte. Andũ nguonaga nginya andũ a Kinango, a Kinandimiru mekumĩte o kũraihu, andũ ta Jane Waiyaki, andũ ta ndagĩtarĩ Kamau kuma Oraneti. Muthuri wĩtagwo Matharau all the way kuma kũrĩa mwena wa Gatura na ngĩingĩ na kũndũ gũtiganĩte mekũgũkĩte nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra na kũnyitanĩra na ndungata ya Ngai hĩndĩ ĩno akũbataraga gũkorwo akĩetha kĩenda kĩande gĩa kũrĩrĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ uma mũthenya mũritũ mũno makĩria harĩ bamĩrĩ yake makĩhurukia baba wao. So thank you, tuma na ihinda inene mũno mũno makĩria na rĩega kanitha harĩ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Ikino Primary, na tũcoka twagĩthiĩ twakĩhurukia mũthuri ũcio hau hau wai harĩa mwena wa Njirũ kũrĩa mwena wa Ikino. So thank you so much, ndĩmũcokerie ngatho inyuothe mũgĩire na kanya ga gũka twakĩnyitĩra na inyuĩ na twakĩhugia na kaũndũ kau. Atongoria arĩa megũgĩũkĩte, asanteni sana. Gathoni wa Mũcomba, mũheshimiwa, thank you, thank you so much. Ũmenye Gathoni nĩwe wandĩkire Mũturi wa Mũirũ okorwo ũguo, I mean, Mũturi nĩgetha ambĩrĩrie ũmemerekia, ũmemerekia ũcio wothe ũrutĩtwo nĩ Gathoni wa Mũcomba. So nĩ akĩgĩire na ũhoro ũcio wa gũka na twakinyitanĩra nake, so thank you so much. Na andũ a Gĩthũngũri, asanteni sana. Otherwise thank you na kĩoya kamweke gaka ona nĩ gũcokeria Ngai ngatho ona nĩ ũndũ wa kũhe mĩaka ĩyo mũthĩ ngĩkũngũĩra mĩaka ĩrĩa ndakinyia, mĩaka mĩingĩ we na Ngai no mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ no ngakinyia ya mũthuri ũcio. Mũthuri ũcio mwena mĩaka 97, mĩaka 97 nĩgũtigĩtĩte twakinyie century rĩu, na nĩ njũĩ nĩ ngakinyia mĩaka ĩyo, mĩaka 90 na gũthiĩ na igũrũ, ĩtiguo? Haya, harĩa ndigĩtie ndi haraihu kũringana na ndakinya mũthenya wa ũmũthĩ, ndirĩ haraihu. Otherwise karibu sana. Rĩu nderara kũnyitwo ũgeni thĩinĩ wa mũtaratara wa nĩ mũkũmenyithio o nginya harĩa tũrĩrĩkĩrĩria, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo na tũgĩtwarana nawe na njĩra ĩrĩa ĩgwete na njĩra yagĩrĩire. So karibu sana. Njambe ngwĩre cihandĩtwo wega thaa 2 na ĩkahĩtũkia ndagĩka 2. Motare 98.9 Inoro FM. Yes, thaa ici thaa 2 hĩtũkĩte ndagĩka 2, njoe mweke ũyũ nĩgetha ngorwo ngĩgũthomera imenyithia cia maũndũ mwanya mwanya, na nĩgetha njoke ngũthomere imenyithia cia ikuũ. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani, na ngĩthoma imenyithia cia maũndũ mwanya mwanya harĩ na kĩmenyithia kĩa mũrwaru wĩ haha ũrabatara thakame mũthemba wa O positive. Angĩkorwo wĩ hau mũhe mũno wende gũteithĩrĩria mũrwaru wĩ haha, either nĩ thaa ici kana ũngĩkorwo no ũhote kuonekana rũciũ, no ũgĩe na mweke wa gũthiĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kijabi Mission Hospital Private Wing bed number 6 nĩgetha ũteithĩrĩrie mũrwaru wĩtagwo Margaret Njeri, nĩ arabatara thakame mũthemba wa O positive. Ũngĩkorwo no ũteithĩrĩrie mũno mũno makĩria harĩ kũhonokia muoyo wa Margaret Njeri ũrĩa ũkomete kũrĩa Kijabi Mission Hospital Private Wing bed number 6, no ũgĩke na kaũndũ kau na nĩgetha ũteithĩrĩrie mũno mũno makĩria. Na mũndũ ũngĩkorwo ndũkoragwo na O positive, mũndũ nĩ athiaga akaheana thakame yake ĩrĩa ĩnayo, nĩ marĩ ũrĩa mahotaga gũkorwo makĩtia handũ hangĩ, no nĩ mohota kuona tondũ no ũkorwo thakame ĩrĩa we wĩnayo rĩ, okay, he handũ hangĩ ĩrabatarania. So na thibitarĩ ĩyo ĩngĩ nĩ harĩ ũrĩa mahotaga gũ-communicate ndagĩtarĩ icio. Ũngĩkorwo to ĩyo wĩnayo, ona angĩkorwo wĩna O positive, no nĩ ũngĩkorwo wĩnayo well and good, angĩkorwo ndũrĩ nayo no nĩ wenda gũteithĩrĩria, nĩ wenda gũteithĩrĩria mũrwaru ũyũ, mũndũ nĩ athiaga akaheana, waheana wahauga waheana nĩ ũndũ wa Margaret Njeri, ĩgagĩtũmwo na kana magacoka makĩona kũrĩa makĩonaga thĩinĩ wa blank, kana blood bank yao ũrĩa makĩthiaga gwetha. So ũngĩkorwo no wende gũteithĩrĩria mũrwaru ũyũ Margaret Njeri, wĩkinyie harĩa Kijabi Mission Hospital Private Wing bed number 6 na nĩgetha tũteithĩrĩrie, kana waranĩrie na mũndũ ũtagwo MC Kimashua, namba yake nĩ 0720 930 571. No aranĩrie na Kimashua ũrĩa nĩ mamu wao ũrabatara thakame ĩno, 0720 930 571, 0720 930 571, na nĩgetha mũkĩhote gũkorwo mũgĩbangana na ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩheana thakame ĩyo, na nĩ tũkwĩhoka Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ mwega harĩ mũrwaru ũyũ na amũhonie na aume thibitarĩ. Thibitarĩ wa PCA Kikuyu Hospital nĩ maramũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na gũthimwo rĩmwe na gũtarwo na maũndũ ma mataro megiĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo, ũhoro wĩgiĩ mũrimũ na kana mũromo wa nyũngũ ya ũciari, kansa ĩrĩa yumanaga na mũromo wa nyũngũ ya ũciari, o ũndũ ũmwe na mũthiori. Maũndũ maya makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũtirĩ marĩhi o nginya mweri 30 mweri ũyũ. Nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩenda kũmenya maũndũ maya mothe, ndũgĩthiĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kikuyu, Kikuyu, PCA Kikuyu Hospital o mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Jumamothi thaa 2 nginya thaa 9 marĩ na ũhoro ũcio, na nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩka mũno mũno makĩria. Na nĩho tũkiũraga wona waigua kĩmenyithia gĩkĩ ndũkae gũkira nakĩo, menyithia mũndũ ũcio ũngĩ. So angĩkorwo nĩ ũkwenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo, ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa nyũngũ ya ũciari, ũhoro wĩgiĩ mũthiori na ũhoro wa mũthiori, na ndũrarĩhio ona kĩ, gũtirĩ marĩhi, wĩkinyie kũrĩa thibitarĩ-inĩ ũcio wa PCA Kikuyu Hospital, na nĩ waigua nginya mweri 30 mweri ũyũ. Liquidator na kamĩtĩ yake ya kũ-liquidate Kenton Kijabi Hills Farmers Cooperative Society. Liquidator na kamĩtĩ yake ya kũ-liquidate Kenton Kijabi Hills Farmers Cooperative Society nĩ aroria members othe arĩa matarĩ moya title deeds ciao cia mũgũnda wa Kenton, nĩyo ĩtagwo Longonot Kijabi Block 3, na mũgũnda wa Mwĩciringĩri nĩguo Longonot Maraigucu Block 9, kana mũmemba wothe wĩna kĩũria gĩkoniĩ society nĩ mekũrio moke wabici-inĩ ya cooperative hakuhĩ na igoti rĩa Naivasha nĩgetha mahingĩrio mabataro mao, tondũ ihinda rĩa kũnina society nĩrĩo rĩu rĩrĩkuhĩrĩirie. Wabici nĩ hingũre mathaa-inĩ mothe ma wĩra. Nĩwanyita ũhoro ũcio? Liquidator na kamĩtĩ yake ya kũ-liquidate Kenton Kijabi Hills Farmers Cooperative Society nĩ aroria members othe arĩa matarĩ moya title deeds ciao cia mũgũnda wa Kenton nĩguo Longonot Kijabi Block 3 na mũgũnda wa Mwĩciringĩri nĩguo Longonot Maraigucu Block 9, kana mũmemba wothe wĩna kĩũria gĩkoniĩ society ekũrio wĩkinyi wabici-inĩ ya cooperative hakuhĩ na igoti rĩa Naivasha nĩguo ahingĩrie mabataro macio make, tondũ ihinda rĩa kũnina society ũgathiĩ kũmĩetha ũkore nĩ yaninirwo, ũguo nĩ rĩkuhĩrĩirie. Ũguo wĩkinyi wabici to mathaa mothe ma wabici nĩ mahingũre. Naguo thibitarĩ wa Pearl Hospital Nyahururu, thibitarĩ wa Pearl Hospital kũrĩa Nyahururu, naguo nĩũramwĩtĩra motungata matarĩ marĩhi, naguo nĩ megiĩ ũthũrimi kana screening yona ũrigiti wa mũrimũ wa kansa ya mũthiori, kansa ya nyondo, kansa ya rwariũngũ, njĩra ya ũciari na mara. Maũndũ macio mothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩmenya kana nĩ ũrĩ naguo, kana harĩ na ndariri, kana maũndũ marĩa maumanaga na mathĩna marĩa macokaga kuma marĩa macũngagĩrĩrio nĩ kũgĩa na rwariũngũ, thĩna wa rwariũngũ, njĩra ya ũciari na macio mangĩ mothe, ũrigitani ũyũ ũkoretwo nĩ ũgũkorwo kuo kuma mweri 13, mũthĩ nĩ 10, rũciũ 11, 12, 13 nĩ Friday, wĩkinyie kuo 13 na 14 mweri ũyũ wa gatandatũ kũrĩa Pearl Hospital Nyahururu. Ũguo mweri 13 na mweri 14 ndũkanatigwo nĩ mweke ũyũ ũraheo, na nĩwaigua ndũrĩ marĩhi, wĩkinyie nĩgetha ũthiĩ ũmenye maũndũ macio mothe, na no ũkĩhũre namba 0711 129 138. No ũhũre namba mũndũ wothe ũrabatara motungata maya arorio agekinyia thibitarĩ-inĩ ũyũ, kana ahũre namba ĩno 0711 129 138. Nĩwoya karamu na wandĩka 0711 129 138. Na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni mũgĩthiĩ nĩgetha mũrorwo maũndũ macio mothe harĩa Pearl Hospital kũrĩa Nyahururu, na nĩ ũrigiti ũtakĩrĩ na marĩhi, ũcio wa screening kana ũthũrimi ũcio ũrekwo ndũrĩ na marĩhi ona hanini. Nacio nĩguo mũthia wa imenyithia citũ cia maũndũ mwanya mwanya. Rĩu haha ndĩ na imenyithia cia ikuũ iria ndĩrenda gũkorwo ngĩgũthomera ndagĩka itarĩ kũraihu. Thaa ici nĩ ndĩ thaa 2 ĩna ndagĩka 9. Yes, nä rä akinya ihinda rĩngĩ nĩgetha ngorwo ngĩgũthomera imenyithia cia arĩa marĩkĩtie gũtũtiga na tuwe mweke gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao. Ngai aromũririkana na aromũiguĩra tha, arotuĩka wa kuona ruo rũrĩa mũragerera ihinda-inĩ rĩrĩ na amũgirie maithori, na nĩ tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ arotuĩka wa kũrũgama na inyuĩ, na to ũguo tu atuĩke wa kũrũ ithenya-inĩ rĩa andũ acio marĩkĩtie gũthiĩ, Ngai witũ arotuĩka wa kũrĩihũria. We nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũhoti, na maũndũ marĩa mothe ekaga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wake umumaga na thutha. Ekaga maũndũ mothe oĩ na akĩmenyaga ũrĩa kũrĩrĩkĩrĩra, na oĩ kĩũndũ kĩu ũrĩa gĩthiĩ gĩgũkorwo kĩhana. So mwĩyũmĩrĩrie na Ngai witũ nĩ egũmwĩka maũndũ mega. Mona arĩa othe matinda mena maithori nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ mekũhurukagia andũ endwa ao, Ngai witũ aromũririkana mũno mũno makĩria. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Hannah Wambui wa Njenga kana nyina wa Kĩnyua nĩoĩkaine ta wa Kĩnyanjui. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Hannah Wambui wa Njenga kana wa Kĩnyanjui. Hannah Wambui wa Njenga kana wa Kĩnyanjui nĩ mwana wa Atigaire Wilson Maina na Rakeli Njeri. Nĩ mũtumia wa John Njenga Kĩnyanjui. Nĩ mũiru wa Elizabeth Mbaire Njenga. Nĩ nyina wa mwendwa-neire Beatrice Wambui, Susan Mũkuhĩ, Turasha Kĩnyanjui, Paul Gĩtitũ, Jane Wambui, Penina Wanjiru, Mũtigairĩ James Kĩnyanjui, Alice Mũthoni, Pauline Njeri, Penina Wanjiru na Wilson Maina. Maciaranĩirwo na Mũciri Njoki, Mwaũra na Atigaire Mwangi, Kaigai na Wangui. Nĩ cũcũ wa aingĩ na gacũkũrũ kamwe. Kũracemanio gwake mũciĩ Kimbo kũrigania na Nibs thinacara cia hwaĩ-inĩ. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo KU Rifaro rũciũ rũrũ rwakĩa thinaca, I mean, thaa 11, ũkarutwo thaa 11 cia rũcinĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo rũciũ KU thina kĩgetwo thinacara nĩ thaa 11 cia rũcinĩ. Mohona mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake kũrĩa Kĩnangobu, nĩ kũrĩa Mũkũngi, scheme plot number 145 kũrĩa mwena wa Nyandarua County. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Hannah Wambui Njenga kana wa Kĩnyanjui. Nĩ mwana wa Atigaire, nĩ mwana wa Atigaire Wilson Maina na Rakeli Njeri. Nĩ mũtumia wa John Njenga Kĩnyanjui. Nĩ mũiru wa Elizabeth Mbaire Njenga. Nĩ nyina wa mwendwa-neire Beatrice Wambui, Susan Mũkuhĩ, Turasha Kĩnyanjui, Paul Gĩtitũ, Jane Wambui, Penina Wanjiru, Mũtigaire James Kĩnyanjui, Alice Mũthoni, Pauline Njeri, Penina Wanjiru na Wilson Maina. Maciaranĩirwo na Mũciri, Njoki, Mwaũra na Atigaire Mwangi, Kaigai na Wangui. Nĩ cũcũ wa aingĩ na gacũkũrũ kamwe. Kũracemanio gwake mũciĩ Kimbo kũrigania na Nibs College thinacara cia hwaĩ-inĩ. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo KU Rifaro rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 11 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Kĩnangobu, Mũkũngi scheme plot number 145 Nyandarua County. Mwathani wakweanire Hannah Wambui wa Njenga kana wa Kĩnyanjui, na ũcio nĩwe wa gũcokera rĩtwa rĩake rĩheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Charles Mĩrĩng'ũ Mĩruana kana wa Ngĩna, nĩ wa kũrĩa Mũirigo Village, Kairi, Gatundu North. Gĩkuũ nĩ kĩa Charles Mĩrĩng'ũ Mĩruana kana wa Ngĩna, na nĩ wa kũrĩa Mũirigo Village, Kairi, Gatundu North. Charles Mĩrĩng'ũ Mĩruana nĩ mũriũ wa Maria Wangui na mũtigairĩ Raphael Mĩruani. Nĩ mũthuri wa Rosemary Nyambura, nĩ ithe wa Nathan Irũngũ, Alex Mĩruani na Maureen Wangui. Maciaranĩirwo na Pauline Gakuya, Senior Chief Patrick Mbugua wa Kairi Location, James Ngugi, Mercy Waithera, Clement Gĩtaũ na mũtigairĩ Danieli Mwaũra. Nĩ guka wa Lina Nyambura na Jean Mĩrĩng'ũ. Kũracemanio gwake mũciĩ Mũirigo Village o mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati mũthenya wa kana nĩguo mweri 12 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Peter na Paul Catholic Church kũrĩa Mũirigo Kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mũirigo Village, Kairi, Gatundu North. Nĩ mwathani wakwĩanire Charles Mĩrĩng'ũ Mĩruana kana wa Ngĩna, na ũcio nĩwe wa gũcokera. Hatirĩ ũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ wa Irimũ wa Karanja. Gĩkuũ nĩ kĩa Mĩrĩ wa Irimũ wa Karanja. Mĩrĩ wa Irimũ Karanja nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ Paul Nderitu na Elizabeth Wanjikũ. Nĩ mũtumia wa John Karanja Ngũgĩ. Nĩ nyina wa Boniface Karanja, Paul Nderitu na Faith Wanjikũ. Aciaranĩirwo na Gĩtonga, Karuru, Wambũgũ, Maina na mwendwo nĩ Irĩ wa Ngũi. Nĩ nyaciarawe wa Michael Ngũgĩ na Mary Wanjikũ a Mũthũngũci Village. Kwao nĩ kũrĩa mwena wa Mũthũngũci Sublocation, Njahĩ Location, Gatundu North, Kiambu County. Nyũmba na maracemania kũrĩa Mũthũngũci gwake mũciĩ o mũthenya nĩ tondũ wa kũharĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Bishop Okoe Mochari Thika mũthenya wa kana nĩguo tarĩki 12 thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa AIPCA Mũthũngũci na mathiko marũmĩrĩre mũciĩ Mũthũngũci kũu thĩinĩ wa itũra rĩa Njahĩ. Nĩ mwathani wakwĩanire Mĩrĩ wa Irimũ wa Karanja, na ũcio nowe wa gũcokera. Tũtirĩ ũndũ tũngĩ tuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Benson Mũthike Nyamũ kana Kĩbenia. Gĩkuũ nĩ kĩa Benson Mũthike Nyamũ kana Kĩbenia. Benson Mũthike Nyamũ kana Kĩbenia nĩ mũthuri wa wa Judy Njeri Mũthike na mwana wa Atigairĩ Nyamũ Gacigo na Wambui wa Ngaire. Nĩ ithe wa Mary Wambui, David Mwai, Beth Wanjirũ, Ann Wacera, Michael Mũthiĩ, Solomon wa Njohi na Peter wa Weru. Aciaranĩirwo na mũtigairĩ Mercy Kagio wa kana Mwamungana Mamungena na Stella Muthoni Mwacomba. Nĩ atiga tũguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kariria Village kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mary Immaculate Catholic Mortuary Kĩrũgũya mũthenya wa Jumamothi tarĩki 14 mweri ũyũ tũrĩ, na thutha mahoya na mathiko nĩ gwake mũciĩ Kariria Village nĩ kũrĩa Gĩtaku Sublocation Mwerua kũrigania na Varisho Town kũrĩa Ndia Kirinyaga. Nĩ tũrakwendete mũno Benson Mũthike Nyamũ, ĩndĩ mwathani arakwenda mũno makĩria, ũrohurũka gwake thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Danson wa Rũĩ Njoka Maronja. Gĩkuũ nĩ kĩa Danson wa Rũĩ Njoka Maronja kĩrĩa kĩonekanire Jumamothi tarĩki 31 mweri ũcio ũrathirire arĩ kũrĩa Kĩrũgũya Referral Hospital. Na nĩ mũthuri wa Hannah Wambui wa Rũĩ na mwana wa atigairĩ Peter Njoka na Lucy Mĩcere. Nĩ ithe wa Peterson Mũrĩmi, mũtigairĩ Eric Mũrĩithi, Lucy Wanjirũ, Simon Gĩcovi na Gladys wa Kũthiĩ. Nĩ guka wa Lynette, Harriet, Natasha, Alvin, Jaden, Kirsten na Denver. Nĩ father-in-law wa Maureen Gathu na Penina Kangangi. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kagio kĩa Mĩciri Village o mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Ararĩ father-in-law wa Maureen Gathu na Penina Kangangi. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kagio kĩa Mĩciri Village o mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Kĩbugi Funeral Home Kutus mũthenya wa rũciũ rũrũ rwakĩa, na thutha mahoya na mathiko nĩ gwake mũciĩ Kagio kĩa Mĩciri Village Mũtithi Ward kũrĩa Mwea Kĩrĩnyaga. Nĩ tũrakwendete mũno Danson wa Rũĩ Njoka Maronja, ĩndĩ mwathani arakwenda mũno makĩria, ũrohurũka gwake thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Simon Njoka wa Nderi. Gĩkuũ nĩ gĩa Simon Njoka wa Nderi. Simon Njoka wa Nderi nĩ mũriũ wa Atigairĩ Lazaro wa Nderi na Margaret Wambui. Nĩ mũthuri wa Jane Wahũra Njoka na nĩ wa kũrĩa Thika Memorial Church. Nĩ ithe wa Ann Juliet Wambui wa Ngirani Supermarket Naikuru. Bernice Wanjikũ wa Cascade Hotel kũrĩa Thika na Vivian Wairũrĩ wa Jordan Technical College kũrĩa Thika. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ Thomas Mwangi, mũtigairĩ Beatrice Wairũrĩ Kabutha, Lydia Jerry Maina, Diana Wanjikũ, Joseph Maigua, James Maina, Stanley Gacuru, Davis Nyamu na Martha Wambura. Nĩ guka wa Joy Blessing Wahu na Stacy Wangui. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Ngoingwa na kwao mũciĩ Kamacharia Irure Village o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhana kwarĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati rũciũ rũrũ rwa kĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Irure Village Kamacharia Mathioya Murang'a County. Nĩ mwathani wakũheanire Simon Njoka wa Wanderi na ũcio nowe wa gũcokera. Gũtirĩ ũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci nawe ũromama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Eunice Wangithĩ Mwarange nwa kuma kũrĩa Ng'ang'a Village Mwea Kirinyaga County. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Eunice Wangithĩ Mwarange kuma Ng'ang'a Village kũrĩa Mwea Kirinyaga County. Eunice Wangithĩ Mwarange nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Raphael Mwarange na mwana wa atigairĩ Francis Mwaniki na Lea Ngĩma Mwaniki. Aciarwo nĩ mũtigairĩ Edith Nyawĩra John Faith Njoki wa Faith Njoki Njaũ wa Juja, mũtigairĩ Dr. Danson Kinyua Mwaniki, Dr. Mary Wangui Chege wa Amerika na mũtigairĩ Rose Wainoi Maingĩ na ningĩ ararĩ ithe wa mũtigairĩ David Kĩbũyũ, Francis Mwaniki, Michael Njuki, Lea Muthoni na Catherine Nyawĩra. Nĩ atiga tũcũcũ tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Ng'ang'a Village Kirinyaga na Super Highway Estate Kenyatta Road Juja. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Referral Hospital Mortuary mũthenya wa Jumamothi nĩguo tarĩki 14 mweri tũrĩ na thutha mahona mathiko nĩ gwake mũciĩ Ng'ang'a Village kũrĩa Mwea West Sub-County wa Mumu Ward Kirinyaga County. Nĩ mwathani wakũheanire Eunice Wangithĩ Mwarange na ũcio nowe wa gũcokera rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmithio gĩkuũ kĩa Hana wa Rũgũrũ Maina. Gĩkuũ nĩ kĩa Hana wa Rũgũrũ Maina. Hana wa Rũgũrũ Maina nĩ wa kũrĩa Gaturubarĩ Village Gaturi Location. Nĩ mwarĩ wa atigairĩ Millicent Wambui na John Mũhĩndĩ. Nĩ mũtumia mũtigairĩ James Maina Mũriũki. Nĩ nyina wa Dorcas Wanjirũ, mũtigairĩ Stephen Wachira, Millicent Wambui, John Mũhĩndĩ, Kenneth Irũngũ na mũtigairĩ Mercy Mũthoni. Ararĩ na tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Gaturubarĩ Village kũhoya na kwarĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Murang'a Hospital Mortuary mũthenya wa rũciũ rũrũ rwa kĩa thaa 3 cia rũcinĩ na thutha mahona mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gaturubarĩ Village kũrĩa Gaturi nĩ kũrĩa Murang'a County. Nĩ mwathani wakũheanire Hana wa Rũgũrũ wa Maina na ũcio nowe wona wega kũgĩre. Gũtirĩ ũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmithio gĩkuũ kĩa Benson Gĩtaũ Kabiro ũrĩa ũĩkaine ta Mũkorocai. Gĩkuũ nĩ kĩa Benson Gĩtaũ Kabiro kana Mũkorocai na nĩ wa kũrĩa Kwambarĩ Village Gatheru, Kwambarĩ Village Gatheru. Nĩ mũrũ wa atigairĩ James Kabiro na Mary Wanjikũ. Nĩ mũthuri wa mũtigairĩ Margaret Njeri Gĩtaũ. Nĩ ithe wa Mary Wanjikũ, James Arthur Kabiro, Agnes Muthoni Mwang'irũ, Andrin Wanja, Joyce Kanyiha, Grace Wambui, Lucy Njeri, mũtigairĩ Andrew Kuria na Laban Mwangi. Nĩ ici ciarawe wa Stephen Kamau, Daniel Mwang'irũ, Mary Nyambura, Stephen Maina, Timothy Masinde Wekesa na Rosemary Wakonyo Laban. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ Kĩmwaro, mũtigairĩ Ruth Kanyiha, Jedida Njeri, mũtigairĩ Wambui, Lydia Duta, mũtigairĩ Laban Mwangi na mũtigairĩ Joel Mũcoki. Ararĩ na tũcũcũ o ũndũ ũmwe na tũcũkũrũ tũingĩ. Nyũmba nanatamana gwake mũciĩ kwa Mbare Village kũhoya na kũharĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati aramithi nĩ tarĩki 12 mweri ũyũ tũrĩ, na thutha mahono mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kwa Mbare Village nĩ kũrĩa Mũkangũ hakuhĩ na Shalom Academy thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ mwathani wakweanire Benson Gĩtaũ Kabiro kana Mũkorocai, na o ũcio nowe wa gũcokera gũtirĩ ũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Penina Waiyego wa kana wa Kahĩro. Gĩkuũ nĩ kĩa Penina Waiyego wa Kahĩro. Penina Waiyego kana wa Kahĩro ararĩ mũruti wĩra wa Murang'a County Council na kwao nĩ kũrĩa Kanorero Kĩganjo Village, Kangema Sub-County. Nĩ mwarĩ wa Tigairĩ Benson Kahĩro na Virginia Mũgeci. Nĩ nyina wa Eli John Kahĩro, Martin Kinyua na mũtigairĩ Len Sheila wa Ngeci. Maciarano na mũtigairĩ Elishafan Kinyua, mũtigairĩ Harrison Mũcoki, Hannah Wanjiru Karanu, Peter Njoroge na Jennifer Wairimu. Nĩ cũcũ wa ciana nyingĩ. Nyũmba nanatamana cemania gwake mũciĩ Kĩganjo Village o mũthenya nĩ tondũ wa kũhoya na kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩrĩainĩ Mission Hospital Mortuary aramithi tarĩki 12 na thaa 3 gakorwo kũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK Kĩganjo Church thaa 5 cia rũcinĩ, na thutha ahurũkio gwake mũciĩ kũrĩa Kĩganjo oro hau kũrigania na kanitha. Nĩ tũrakwendete mũno Penina Waiyego kana wa Kahĩro. Ĩndĩ mwathani arakwenda mũno makĩria, ũrohurũka gwake thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Hannah Nyagũthiĩ Mũrage nĩ wa kũrĩa itũũra rĩa Turi. Gĩkuũ nĩ kĩa Hannah Nyagũthiĩ Mũrage nĩ wa kuma kũrĩa Turi. Hannah Nyagũthiĩ Mũrage nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Henry Mũrage Kamau wa Turi, na nĩ mwarĩ wa Josephine Wambui na mũtigairĩ Peter Njoroge Kamundia. Nĩ nyina wa Njoroge, Muthoni, Wambui, Lucy, Wanjikũ, Kamau, Mathenge a kuma Amerika, Cibũ Gĩcuru na Wawerũ JM kuma Moro, na nĩ nyaciara wa Wangui, Kĩmwere, Fresia wa Amerika, Magi wa Naivasha, Wanjikũ, Gathoni na mũtigairĩ Kamau. Maciaranĩirwo na Gacuru, Ngoci, Njango, Wangeci, Mũmbi, atigairĩ Wanjikũ na Njoki. Nĩ cũcũ na maitũ wa twana tũingĩ. Kũracemanio gwake kũrĩa Turi. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo St Joseph Funeral Home Moro mũthenya wa Jumaa nĩ Friday tarĩki 13 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mohoro na mathiko marũmĩrĩre gwake mũgũnda-inĩ Rafiki Farm Chadera location Turi Moro. Nĩ tũrakwendete mũno Hannah Nyagũthiĩ Mũrage, ĩndĩ wendo wa mwathani ũrakĩra, ũrohurũka gwake thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Stephen Gacini Moko nĩ wa kuma kũrĩa itũũra rĩa Pasenga Olkarau. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Stephen Gacini Moko aumĩte itũũra rĩa Pasenga Village kũrĩa Olkarau, na ahurũkire aramithi tarĩki 5 mweri ũyũ tũrĩ, na ararĩ mũruti wĩra wa National Bank Naikuru o nginya kũhurũka gwake kana retirement yake. Stephen Gacini Moko nĩ mũriũ wa Tigairĩ Peter Moko, Hannah Njoki na Elizabeth Wangui. Maciaranĩirwo na Kamau, Kahunyũro, Wanjirũ, Gacini, Wangui, Mbũrũ, Gĩtaũ, mũtigairĩ Wanjirũ na Wambui. Nĩ mũthuri wa Jane Wangeci Gacini. Nĩ ithe wa Mary Njoki wa Karau, Michael Moko wa Menengai Hospital Naikuru, John Gĩtaũ nĩ wa kũrĩa National Bank Headquarters, Patrick Kamau wa Kiambu Level 5 Hospital, Dr. James Mwangi nĩ consultant surgeon, Elizabeth Wanjikũ wa Gĩthũngũri Level 5 Hospital na Dr. Samuel Gacini wa DT Global International. Nĩ atiga tũguka tũingĩ. Kũracemanio gwake Pasenga Village Olkarau, naguo mwĩrĩ ũkarutwo JM Memorial Hospital Olkarau mũthenya wa aramithi tarĩki 12 thaa 3 thaa 2 cia rũcinĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo JM Memorial Hospital Olkarau aramithi tarĩki 12 thaa 2 cia rũcinĩ. Mahona mathiko marũmĩrĩre gwake kũrĩa Pasenga Village Olkarau. Nyandarua. Nĩ tũrakwendete mũno Stephen Gacini Moko, ĩndĩ mwathani arakĩrĩria tu gũkwenda ũrohurũka gwake thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Wanjirũ Gĩcohi kana Mama Shem. Gĩkuũ nĩ kĩa Mary Wanjirũ wa Gĩcohi kana Mama Shem. Mama Shem ahurũkire mweri ĩmwe mweri ũyũ tũrĩ kũrĩ mũthenya wa Kiumia, na nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ wa Mbia na Gathoni. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Zakaria Gĩcohi Kamũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Baba Shem. Nĩ nyina wa Shem Gĩcohi, Sarah Gĩcohi Holmes wa kuma Amerika, mũtigairĩ Stephen Gĩcohi, mũtigairĩ Mũrĩithi Gĩcohi, Estelle Gĩcohi wa Amerika, mũtigairĩ Gĩcũhĩ Gĩcohi, mũtigairĩ Mũrĩmi Gĩcohi, David Gĩcohi, Kĩmemia Gĩcohi, Karoki Gĩcohi na Jerusha Gĩcohi Mwenda na Susan Karoki. Nĩ cũcũ na cukuru wa twana tũingĩ. Nyũmba na nata maracemania Holy Family Basilica St Bakita Hall kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 2 cia ũtukũ kumanagia ũrĩa ũhoro wakĩhanĩkire. Na mũthenya ũmũthĩ nĩguo mauma na mũthenya wa kĩririkano kanitha-inĩ wa World Wide Gospel Church of Kenya Buruburu, na ngwĩka ũhoro ũcio nĩ ũkĩrĩkĩrire wega tondũ mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Bagathi Road Aramithi tarĩki 12. Mahũa na mathiko marũmĩrĩre kana kaburi-inĩ cia Lang'ata, nĩyo Lang'ata Cemetery. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Bagathi Road Aramithi nĩyo tarĩki 12. Mahũa na mathiko marũmĩrĩre Lang'ata Cemetery. Na ũteithio wothe ũngĩkorwo naguo nĩgetha tũhote kũgĩa na mweke ũcio wa kũhurukia Mary Wanjirũ wa Gĩcohi kana Mama Shem, no ũtũme kũrĩ paybill number 8002921. No ũtũme ũteithio waku kũrĩ namba 8002921, account number wandĩke rĩtwa rĩaku. Mary Wanjirũ wa Gĩcohi kana Mama Shem, hurũka ũhoro o nginya rĩrĩa mwathani agatũgomithania nawe hĩndĩ ĩngĩ yakinya. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ernest Ngũgĩ wa Waithaka. Ernest Ngũgĩ wa Waithaka ahurũkire mweri 30 mweri ũyũ tũrĩ, mweri ũcio ũrathirire, nĩ mweri ũcio ũrathirire. Ernest Ngũgĩ wa Waithaka ahurũkire mweri 30 mweri ũcio ũrathirire, na nĩ mwana wa Atigaire Peter Waithaka wa Rĩnga na Sarah Njeri Waithaka. Nĩ mũthuri wa mũtigairĩ Emily Wairimũ Mũcene na Polly Gathoni Mbũgua. Aciaranĩirwo na mũtigairĩ Gĩcũhĩ Waithaka, mũtigairĩ Margaret Wairimũ, mũtigairĩ Mary Nyambura, mũtigairĩ Edward Njũgũna, Elizabeth Gathoni, Wilson Nguo, mũtigairĩ Rachel Mũkami na mũtigairĩ Mbũgua Waithaka. Nĩ ithe wa Nancy Njeri, Rahab Wanjikũ, Catherine Wanjĩra, Susan Wanjirũ, mũtigairĩ Anthony Waithaka, Susan Wangũi, Boniface Waithaka, Martin Mbũgua, Lilian Njeri, Catherine Wanjĩra na Florence Wambui. Nĩ ici ciarawe wa Margaret Wanjirũ, Virginia Mwĩhaki, Herman Kĩhara na Mbuthia Kĩenjeku. Nĩ guka wa Mũciri, Anthony, Stacy, Ian, Aiden, mũtigairĩ Austin, Ernest, Miles, Duta, mũtigairĩ TG, Carmine, Kĩenjeku na Jaden. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kĩrenga thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhona kwarĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo rũciũ rũrũ rwa kĩa thaa 3 cia rũcinĩ na ũkarutwo kũrĩa Aprans Funeral Home. Namo mahũa na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩrenga kũrĩa Lari Sub County. Nĩ tũrakwendete mũno Ernest Ngũgĩ wa Ithaka. Wendo wa mwathani ũrakĩra. Gũtirĩ ũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Hannah Wambui Njenga oĩkaine ta wa Kinyanjui. Gĩkuũ nĩ kĩa Hannah Wambui Njenga kana wa Kinyanjui. Hannah Wambui Njenga nĩ mwana kana wa Kinyanjui nĩ mwana wa Atigaire Wilson Maina na Rakeli Njeri. Nĩ mũtumia wa John Njenga Kinyanjui. Nĩ mũiru wa Elizabeth Baire Njenga. Nĩ nyina wa Mwendonĩire Beatrice Wambui, Susan Mukuhĩ, Turasha Kinyanjui, Paul Gĩtitũ, Jane Wambui, Penina Wanjirũ, mũtigairĩ James Kinyanjui, Alice Muthoni, Pauline Njeri, Penina Wanjirũ na Wilson Maina. Maciaranĩirwo na Mũciri, Njoki, Mwaura na atigaire Mwangi, Kaigai na Wangui. Nĩ cũcũ wa aingĩ na gacũkũrũ kamwe. Kũracemanio gwake mũciĩ Kimbo kũrigania na Nibs College thinacara cia hwaĩ-inĩ. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital mocarĩ rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 11 cia rũcinĩ. Mawona mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Kĩnangobu kũrĩa Mũkũngi Scheme Plot number 145 Nyandarua County. Nĩ mwathani wakweanire Hana Wambui Njenga kana wa Kĩnyanjui. O ũcio nĩwe ũgĩte na mweke ũcio wa gũgũcokera ũrohurũka gwake thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Simon Karanja Kang'ethe. Gĩkuũ nĩ kĩa John Simon Karanja Kang'ethe. John Simon Karanja Kang'ethe ahurũkire mweri 3 mweri ũyũ tũrĩ. Nĩ mwana wa Atigaire Kang'ethe Kĩbirio na Susan Wanja Kang'ethe. Aciaranĩirwo na Atigaire Ndung'u Kang'ethe, William Mwangi Kang'ethe, Joel Wanyoike Kang'ethe, Felicina Wanjikũ Ngotho na Joseph Kĩng'aru Kang'ethe. Nĩ mũthuri wa mũtigairĩ Everin Wanjirũ Karanja, nĩ ithe wa Susan Wanja Karanja, Ann Wanjikũ Karanja, Tom Kang'ethe Karanja na Kelvin Kĩragũ Karanja. Nĩ father-in-law wa Rispa Nyakĩũnyũ Mũrũru. Nĩ guka wa ciana nyingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Funeral Home Thika mũthenya wa rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mahona mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kĩa Ngoci Gacaru kĩa Mũcerũ Village hakuhĩ na Mesco Tunnel. Nĩ mwathani wakweanire John Simon Karanja Kang'ethe. Na ũcio nĩwe wagĩa na mweke ũcio wa gũgũcokera. Tũtirĩ ũndũ tũngĩ tũkuga tiga tuge ũrohurũka thayũ. Nĩ mũkũmithio gĩkuũ gĩa Stephen Mũcũnga Thũmbĩ na nĩ wa kũrĩa Rwathia Gĩthioro Kangĩma kũrĩa Murang'a County. Gĩkuũ nĩ gĩa Stephen Mũcũnga Thũmbĩ nĩ wa itũũra rĩa Rwathia Gĩthioro kũrĩa Kangĩma nĩ thĩinĩ wa Murang'a County. Stephen Mũcũnga Thũmbĩ nĩ mũthuri wa Rehab Waitherero. Nĩ mwana wa mũtigairĩ Samuel Thũmbĩ Mũcũnga na Felista Waiyego. Nĩ ithe wa Blessing Waiyego, Grace Nyambura na Abraham Macharia. Aciaranĩirwo na Anthony Mũcũnga, Alice Njoki, mũtigairĩ Lydia Muthoni, Josephat Irũmbĩ, Mary Wanjirũ, Grace Nyambura, Beatrice Wahu, Lea Nduta, Pauline Wambui, Mary Njoki, Peter Gacure, Henry Kariuki na Nancy Nyambura. Nyũmba arata maracemania kwao mũciĩ Rwathia na kũrĩa na ũndũ ũmwe na New Rwathia Hotel thinacara cia hwaĩ-inĩ. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo KU mocarĩ mũthenya wa kana tarĩki 12 thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha wa mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ kũrĩa gwĩtagwo Kanginya kũrĩa Rwathia Gĩthioro nĩ thĩinĩ wa Kangĩma kũrĩa Murang'a County. Nĩ mwathani wakweanire Stephen Mũcũnga Thũmbĩ na ũcio nowe wa kũhurũkia noguo tũkuga ũrohurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Peter Chege Mũkiri. Gĩkuũ nĩ gĩa Peter Chege Mũkiri. Peter Chege Mũkiri nĩ mwana wa John Mũkiri na Esther Wambui Mũkiri. Nĩ ithe wa mwendwo nĩ irĩ Ade, Joseph, Brian na Billion. Maciaranĩirwo na Frederick Muya, Teresia Wangari, Zachary Muthoni kana nĩ Jacinta, Jacinta Muthoni, sorry, Jacinta Muthoni, Joyfrey Gĩthĩnji na Anne Nduta. Nĩ mama wa ciana nyingĩ. Arata na nyũmba maracemania kwao mũciĩ Iria-inĩ Kagaa na ũndũ ũmwe na Blue Springs Hotel Thika Road na Kahawa West. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Mũkoe Funeral Home rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Mitha ĩgakorwo St Clair Catholic Church Iria-inĩ thaa 5 cia rũcinĩ na thutha mwĩrĩ ũhurũkio kwao mũciĩ itũũra rĩa Mũgambwa nĩ kũrĩa Iria-inĩ Kagaa kũrĩa Kamburu mwena wa Kiambu County. Nĩ mwathani wakweanire Peter Chege wa Mũkiri na ũcio nowe ũkũgĩrĩte rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmithio gĩkuũ kĩa Mrs Gladys Wairimu Kariuki oĩkaine ta nyina wa Mwangi. Gĩkuũ nĩ kĩa Mrs Gladys Wairimu Kariuki rĩroĩkaine ta nyina wa Mwangi na arahurũkire thutha wa ndwari ya ihinda inini. Nĩ mũtumia mũtigairĩ Honorable Senator Dr. Gigi Kariuki EGH. Nĩ nyina wa Robert Mwangi, Patrick Mathenge, Jane Wangui na Richard Mũbĩa Kariũki. Nĩ cũcũ na wa tũcũkũrũ tũingĩ, nĩ tata na mũrata wa andũ aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Nairobi, Loresho Ridge na Rumuruti Farm, Laikipia West. Rũciũ nĩguo gũgakorwo na memorial ya kũmũririkana kanitha-inĩ wa PCA Loresho Church kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Rũciũ rũrũ rwakĩa nĩguo gũgakorwo na ũhoro wa kĩririkano gĩa kũririkana mũtũrĩre na mũikarĩre wa Mrs Gladys Wairimu wa Kariũki kana nyina wa Mwangi, na rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA Loresho Church nĩ gũkũ Nairobi. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Lee Funeral Home mũthenya wa Jumamothi tarĩki 14 3:30 cia rũcinĩ, nĩgetha acoke atwarwo ĩmwe kwa ĩmwe o nginya kũrĩa agathiĩ kũhurũkio gwake mũciĩ Rumuruti Farm, Laikipia West Constituency. Nĩ mwathani wakweanire Mrs Gladys Wairimu Kariũki kana nyina wa Mwangi, na ũcio noyo ũkũgĩrĩte tũtirĩ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa George Kariũki Ndung'u kana Ndundu kana Karis wa Gĩtarũ na itũra rĩa Mũtego kwa mbarĩ ya Ndundu. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa George Kariũki Ndung'u kana Ndundu kana Karis wa Gĩtarũ Mũtego kwa mbarĩ ya Ndundu. George Kariũki Ndung'u kana Ndundu kana Karis wa Gĩtarũ Mũtego kwa mbarĩ ya Ndundu nĩ mwana wa Atigaire Ndundu wa Kahũra na Edith wa Ngui. Nĩ mũthuri wa Joyce Njeri Kariũki kana wa Dada. Nĩ ithe wa Dickson Ndung'u kana Ndundu, Maxwell Ngugi na Anthony Kahũra. Nĩ mũthoniwe wa Atigaire na Hashoni Ngugi na Mary Njoki a Kĩũnyũ kũrĩa Gatanga Mũrang'a. Maciarano nĩ Mũtigaire Kahũra wa Ndundu, Nyoro wa Ndundu, Alexander Kagia na Mũtigaire Alice Njeri kana wa Mũcema. Nĩ atiga ciana na tũguka tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Gĩtarũ Mũtego thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kwarĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo St Teresa Kikuyu mochari wa kana mũthenya wa kana, ũkarutwo mũthenya wa kana nĩguo tarĩki 12 thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA Sigona thaa 5 cia rũcinĩ. Mohoro mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mũtego mũthenya ũcio wa kana tarĩki 12 na tuge atĩa nĩ mwathani wakweanire George Kariũki Ndung'u kana Ndundu kana Karis wa Gĩtarũ, na nowe nĩ wa gũcokera ũrohurũka gwake thayũ. Nĩ mũkũmithia gĩkuũ gĩa Christopher Wanjohi Kariũki ũrĩa wararĩ wa Ministry ya Education Teacher Service Commission TSC, agĩcoka akĩthiĩ kũrĩa Ministry ya Interior na Ministry ya ICT na acokire kũhurũka mweri 5 mweri ũyũ tũrĩ. Gĩkuũ nĩ kĩa Christopher Wanjohi Kariũki ũrĩa warĩ wa Ministry ya Education na nĩ arĩ ningĩ TSC nĩyo Teacher Service Commission, nĩ arĩ thĩinĩ wa Ministry ya Interior na ũndũ ũmwe na Ministry ya ICT. Christopher Wanjohi Kariũki ahurũkire mweri 5 mweri ũyũ tũrĩ na nĩ mũriũ wa Atigaire Daniel Kariũki na Lydia Wanjikũ. Nĩ mũthuri wa Margaret Wanjirũ wa Njohi. Nĩ ithe wa Ken Muthee wa Crescent Tech, Kevin Mwangi wa MP Shah Hospital, Anthony Mũrĩmi wa Paysac Limited na Edwin Mũrĩithi wa Kajuri Boys High School. Nĩ cicira wa Esther Wanjikũ Mwangi, nĩ guka wa Kelsey Wanjirũ Mwangi. Aciaranĩirwo na Mũtigaire Rose Mwangi, Mũtigaire Jesse Mwangi, Helen Muthoni, Jackson Maina nĩ mũhũri biacara kũrĩa Kagio na Julie Mwangi wa Menda. Nĩ maramwe wa Mũtigaire Jane Mathenge, Susan Wangui, Delphine Kibe, Mũtigaire Francis Kamau, Patrick King'ori, Lucy Wathuti, Alice Wambaire na Pauline Wairimũ. Nĩ cousin, mama o ũndũ ũmwe na mũrata wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemania o mũthenya kwao mũciĩ Rwai na Kĩaragana thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Jamii Nursing Home Karatina mũthenya wa gatano tarĩki 13 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mawona magakorwo kanitha-inĩ wa PCA Kĩambogo thaa 4 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ kana gwake mũciĩ kũrĩa Kĩaragana nĩ thĩinĩ wa Kirinyaga County. Ciugo cirĩ thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 4 mũhari wa 7 ciugaga nĩ nduĩte mbara ĩrĩa njega ya wĩtĩkio na ihenya rĩakwa rĩgakinya mũthia, ona nĩ ndũrĩte menyereire wĩtĩkio wakwa. Ũrohurũka thayũ. Christopher Wanjohi wa Kariuki. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Wanjikũ Maina. Gĩkuũ nĩ kĩa Margaret Wanjikũ Maina. Gĩkuũ kĩa Margaret Wanjikũ Maina kĩonekanire tarĩki 5 no tarĩki 6, kĩhanĩkire mwe tarĩki 6 mweri ũyũ tũrĩ, thutha wa ndwari ya ihinda iraya. Margaret Wanjikũ wa Maina nĩ mũtumia mũtũgĩrĩ mwarimũ Ayub Solomon Maina wa Jamhuri Estate, Nairobi County. Nĩ mwarĩ wa Atigaire Stanley Kamau na Jerusha Wanjirũ. Nĩ nyina wa Solomon Mwangi, mũtũgĩrĩ Stanley Kamau, Christopher Gĩkonyo na Benson Macharia. Nĩ nyaciare wa Janet Kabeberi Macharia na Njeri Mugwere Gĩkonyo. Nĩ cũcũ wa Maina Mwangi, Maina Mwangi, Wanjikũ, Wandia, wa Rwathia na Maina Gĩkonyo, Wacera na Maina Macharia. Nĩ mamiria kerĩ kwa kũrĩ Nile na Tana. Aciaranĩirwo na Benson Njeria, Sara Wanjikũ, Damaris Muthoni, Noah Maina, Pastor Hezron Mwangi, Samson Kamau, Paul Gachanja, Rahab Wangari, Ayub Marovu, Simon Kibe, Atigaire Milka Wangui, Joyfrey Mutundu na Jael Wanjeri. Kũracemanio gwake mũciĩ Jamhuri Estate gũkũ mũciĩ wa Nairobi thinacara cia hwaĩ-inĩ o mũthenya nĩ tondũ wa kũhoya na kwarĩria mathiko, na igongona rĩa kĩririkano rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Crisco Central Church, Woodley, Nairobi County rũciũ rũrũ rwakĩa kuma thaa 5 cia rũcinĩ. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home mũthenya wa kana thaa 2 cia rũcinĩ. Ũguo rũciũ kwĩna kĩririkano, naguo mũthenya wa kana nĩguo Margaret Wanjikũ wa Maina agakorwo akĩhurũkio. Mahoya magakorwo ACK St James Gutu Church kũrĩa Gĩtugĩ, Murang'a County thaa 5 cia rũcinĩ, na mwathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ mũgũnda-inĩ ũcio wa Gutu Village. Nĩ tũrakwendete mũno Margaret Wanjikũ wa Maina, ĩndĩ mwathani arakwenda makĩria, tũtirĩ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩheo ũgoci. Nĩ mũkũmĩthi gĩkuũ kĩa Henry Kamonye Gĩtaũ, nĩ wa kuma itũra rĩa Gathera sub-location, Karurumo location, Maragwa sub-county. Gĩkuũ nĩ gĩa kĩa Henry Kamonye Gĩtaũ wa Gathera sub-location, Karurumo location, Maragwa sub-county. Henry Kamonye Gĩtaũ nĩ mwana wa Gĩtaũ Mũrũgũ na Grace Wanja wa Gĩtaũ. Nĩ mũthuri wa Sara wa Ngeci, nĩ ithe wa John Gĩtaũ Kamonye, mũtũgĩire Mary wa Ithira Kamonye, mũtũgĩire Patrick Irũngũ Kamonye, mũtũgĩire Dola Wanjikũ Kamonye, David Njoroge Kamonye, Paul Kamau Kamonye na Duncan Gathuita Kamonye. Maciaranĩro mũtũgĩire Ferris Wambui Kingei, mũtũgĩire Njoroge Gĩtaũ na mũtũgĩire Duncan Mwangi. Kũracemanio gwake mũciĩ kũrĩa gwĩtagwo Gathera na ũndũ ũmwe na Rongai, naguo mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Kabati mũthenya wa gatano mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mitha ĩgakorwo Gathera Catholic Church na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kũu Gathera. Nĩ mwathani wa kwĩanĩre Henry Kamonye Gĩtaũ, na ũcio nĩwe wa gũcokera, tũtirĩ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmĩthi gĩkuũ kĩa Rosemary Njeri wa Wawerũ, na nĩ wa Thara Auctioneers Mombasa, na kwao nĩ kũrĩa Ting'ang'a Kiambu. Gĩkundi kĩa Rosemary Njeri wa Wawerũ, na nĩ wa kambuni ya Thara Auctioneers Mombasa, na kwao nĩ kũrĩa Ting'ang'a Kiambu. Rosemary Njeri wa Wawerũ ahurũkire mweri 4 mweri ũyũ tũrĩ, na nĩ mwarĩ wa Atigaire John Wawerũ wa Ateri na Monica Wambui wa Wawerũ. Nĩ mwarĩ wa nyina na Elizabeth Wanjirũ, mũtũgĩire Lydia Nyarũirũ, mũtũgĩire Paul Mũnene, mũtũgĩire Sarume Wanjikũ, Mary wa Rũgũrũ, Samuel Wambu na Samuel Kogi. Nĩ mwana muoyo wa mũtũgĩire Pius Mwenda, Boniface Kĩremi, mũtũgĩire Martin Thoithi, mũtũgĩire Simon Ndũng'ũ, Grace Wahu Wambu na Frida Karemi Kogi. Nĩ nyina wa Susan Wambui na John Wawerũ. Nĩ cũcũ wa Tiffany Njeri, Ryan Njoroge na Ronnie Wambu. Nĩ nyaciara wa Victoria Wasike Wawerũ. Nyũmba na arata macemania kwao mũciĩ Thara Ting'ang'a Village Kiambu nĩ ũndũ wa kũhoya na kwarĩria mathiko. Rosemary ararĩ mũmemba wa PCA Mirere, Mirere Parish. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital Mortuary Bypass mũthenya wa Aramithi nĩ tarĩki 12 Thaa 3 cia rũcinĩ mahoya magakorwo PCA Ting'ang'a Church Thara thaa 5 cia rũcinĩ. Thutha mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ kũu Thara nĩ kũrĩa Ting'ang'a. Nĩ tũrakwendete mũno Rosemary Njeri wa Wawerũ. Mwathani arona wega akũhurukie na hatirĩ ũndũ tũkuga tiga tuge twĩtĩkĩrĩte wendi wa Ngai ũhanĩke nawe ũhurũke thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Danieli Kariũki Gĩthua. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Danieli Kariũki Gĩthua ũrĩa waciarirwo mweri 10 mweri wa Januari 1945. Gĩkuũ nĩ kĩa Danieli Kariũki Gĩthua kĩrĩa kĩahanĩkire mweri 5 mweri ũyũ tũrĩ na gũciarirwo mwaka wa 1945. Danieli Kariũki Gĩthua nĩ mwana wa Mũtigairĩ Njue Gĩthua na Milika wa Cuka. Nĩ mũthuri wa Cecilia wa Irimũ Kariũki. Nĩ ithe wa Milika wa Cuka, Joeli Njue, Stella wa Njikũ, Philip Gĩcũkĩ, Justus Mũragũri, Peter Wahome, John Mũcine na Joseph Mwangi. Nĩ mũrũ wa nyina na John Mũcine, Charity wa Ngarĩ Gĩthua, Mũtigairĩ Monica Mũthoni, Nancy Wanjikũ, Frederick Kabugi na Stanley Gakonyo ũrĩa arutaga na Royal Media. Mathiko nĩ mũthenya wa gatano mweri 13 mweri ũyũ tũrĩ kũrĩa Kitiri Village Ndũnyũ Njerũ kũrĩa North Kinangop. Nĩ mwathani wakũheanire Danieli Kariũki Gĩthua na ũcio nĩwe wa gũcokera hatirĩ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmithi gĩkuũ kĩa Grace Wambui Maina kana nyina wa Mĩano. Gĩkuũ nĩ kĩa Grace Wambui Maina aroĩkaine ta nyina wa Mĩano na no akuma itũũra rĩa Ihũrũrũ Tetũ Nyĩrĩ. Grace Wambui wa Maina kana nyina wa Mĩano nĩ mũtumia mũtigairĩ Moses Maina Gĩtonga Amos. Aciaranĩirwo na atigairĩ wa mbere Kamunya, Isabella na Karũirũ. Nĩ nyina wa Dr. Amos Maina, Daniel Gĩtarĩ, James Kamunya, Sarah Njeri, Gabrieli wa Njohi na atigairĩ Mĩano na Nyawĩra. Ararĩ cũcũ na maitũ rĩa kerĩ kwa aingĩ. Kũracemanio kwao mũciĩ Ihũrũrũ nĩ kũrĩa Tetũ Nyĩrĩ kĩa mathambo kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na kũhoya na kwarĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Nyeri kana ũkarutwo Nyeri Funeral Home Outspan mũthenya wetano nĩguo wetano nĩ Friday tarĩki 13 thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre kanitha-inĩ wa PCA Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ na thutha ahurũkio gwake mũgũnda-inĩ kũrĩa Itare kũrĩa Ihũrũrũ nĩ thĩinĩ wa Tetũ kũrĩa Nyĩrĩ. Nĩ mwathani wakũheanire Grace Wambui wa Maina kana nyina wa Mĩano na ũcio nowe wona wega agũcokere. Tũtirĩ ũndũ tũkuga tiga gwĩtĩkĩra wendi wake na tuge ũrohurũka thayũ. Nĩ mũkũmithio gĩkuũ kĩa Jane Wangũi Mwangi aroĩkaine ta nyina wa Gathu. Gĩkuũ nĩ kĩa Jane Wangũi wa Mwangi ũrĩa tũroĩ ta nyina wa Gathu. Nyina wa Gathu nĩ wa kuma kũrĩa Rĩtĩti Village, Karatina, Nyĩrĩ County. Jane Wangũi wa Mwangi kana nyina wa Gathu nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Ephraim Mwangi. Nyina wa Gathu nĩ mamu wa Gathu kana nĩ mamu wa Gathu Nyagũthiĩ, Wanjirũ na Gĩthaiga. Nĩ mwarĩ wa nyina na Wairimũ, Kairũ, Kamau, Wacuka, Nũnga na Njoki nĩ akuma kũrĩa Kĩnũngi Naivasha. Nĩ atiga tũcũcũ tũingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Jamii Hospital Mortuary Karatina mũthenya wa rũciũ rũrũ rwa kĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mawona mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Rĩtĩti Village kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ mwathani wakũheanire Jane Wangũi wa Mwangi kana nyina wa Gathu na o ũcio nowe wa gũcokera tuge atĩa tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmithio gĩkuũ kĩa John Njirũ Nthũkĩri. Gĩkuũ nĩ kĩa John Njirũ Nthũkũri. John Njirũ Nthũkũri nĩ mwana wa Atigairĩ Nthũkũri Kamweya na Wanjira Nthũkũri. Nĩ mũthuri wa Mũtigairĩ Janet Wambũgũ Njirũ. Nĩ mũthoni wa Atigairĩ Peter Njogu Gating'ũ na Fides Kanji. Nĩ ithe wa Charity Wanja, Martha Mũthoni, Ann wa Betty, Onesmus Kinyua na Catherine Ruguru. Nĩ mũrũ wa nyina na Francis Nyaga, James Gĩcovi, Justus Njirũ, Ernest Mũcangi, Mary Ngarari, Jennifer Njoki, Margaret Gaturi Dominic Kathuri na Lucy wa Veti. Kũracemanio gwa ciana ciake Mr and Mrs Nyaga kũrĩa Kamuthi Maziwa Nairobi, na gwake mũciĩ Mwanwagĩtĩ Mũthatari, gwake mũciĩ Mwanwagĩtĩ Mũthatari nĩ kũrĩa Embu, nĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Embu PGH mocarĩ mũthenya wa gatano tarĩki 13 mweri ũyũ tũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ, coke ahurũkio gwake Mwanwagĩtĩ Mũthatari kũu mwena ũcio wa Embu. Nĩ tũrakwendete John Njiru Ntũkũri, ĩndĩ mwathani arakwenda mũno makĩria ũrwa mama kwega kuraga. Nĩ mũkumithio kana famĩlĩ ya Stephen Gĩthaiga Kagwanja. Famĩlĩ ya Stephen Gĩthaiga Kagwanja nĩ mamenyithia gĩkuũ kĩa mũtumia wake Lucy Wangũi Mwangi thutha wa ndwari ya kahinda ka mwaka na nuthu. Famĩlĩ ya Stephen Gĩthaiga Kagwanja nĩ ĩramũmenyithia gĩkuũ kĩa mũtumia wake Lucy Wangũi Mwangi, na nĩ thutha wa ndwari ya kahinda ka mwaka na nuthu. Lucy Wangũi wa Mwangi nĩ mwarĩ wa mũtigĩrĩ Francis Mwangi Gĩtigĩ na mwendonĩire Saweria Wangarĩ, na nĩ mũtumia wa Stephen Gĩthaiga. Nĩ nyina wa Kagwanja Mwangi Mũcunga Gĩtigĩ Wangarĩ Mũhang'ia na Kamau. Aciaranĩirwo na Mary Ndicũ, mũtigĩrĩ Kinyanjui Nyambura Mũraya, Pastor Samuel Mũragũri wa USA na John na Joyce na Mũnga. Nĩ cũcũ wa Macharia, Wangũi, Rose, Kate Gĩthaiga, Verma, Vini na Dominic. Nĩ tata, cousin na mũrata wa aingĩ. Nyũmba ndanata maracemania kwa mũciĩ kĩa Manyũngũ na ũndũ ũmwe na Magomano Hotel gũkũ mũciĩ wa Nairobi na kũrĩa Kayole 1. Nĩ maracemania nginya kũrĩa Kayole 1. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Referral Hospital Funeral Home mũthenya wa Jumamothi tarĩki 14 mweri ũyũ tũrĩ. Mohoro mathiko magakorwo mũciĩ kwao kũrĩa Kĩawambogo Village nĩ thĩinĩ wa Rwathia kũrĩa Murang'a County. Nĩ mwathani wakweanire Lucy Wangũi wa Mwangi, na ũcio nowe ũgũcokerete tũtirĩ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmithia gĩkuũ kĩa James Mugo Mũcerũ. Nĩ mũkũmithia gĩkuũ kĩa James Mugo Mũcerũ kwao nĩ kũrĩa Maragwa Summary. James Mugo Mũcerũ kiugo gĩkĩonekanire mũthenya wa kana tarĩki 6 mweri ũyũ tũrĩ, na nĩ mũrũ wa atigaire Solomon Mũcerũ Mugo na Nancy Nyakiru Mũcerũ. Nĩ mũthuri wa Veronica Njoki Mugo, nĩ ithe wa Nancy Nyambura, Charles Mũcerũ, Timothy Maina, Peter Thuita na Joyce Wambui. Maciaranĩirwo na Alice Nyambura, mũtigĩrĩ Peter Maina kana Mĩcira, Mary Wairimũ, David Gathuri, Lucy Njeri, Elijah Gĩcure, mũtigĩrĩ Charles Mutua na John Mũcecũ. Nĩ guka wa ciana nyingĩ. Nyũmba na nata maracemania Magomano Hotel gũkũ mũciĩ wa Nairobi kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ na gwake mũciĩ kũrĩa Maragwa Summary. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo KU Funeral Home mũthenya wa gatano mweri 13 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Maragwa Summary kũrĩa Murang'a County. Nĩ mwathani wakweanire James Mugo Mũcerũ, na ũcio nowe ũgũcokerete. Tigo tino ũndũ ũngĩ tũngĩka tiga gwĩtĩkĩra wendi wa Ngai ũcio ũhanĩkĩte. Nĩ mũkũmithia gĩkuũ kĩa Hannah Wanjirũ Gacinga. Gĩkuũ nĩ kĩa Hannah Wanjirũ wa Gacinga. Hannah Wanjirũ Gacinga nĩ mũtumia wa mũtigĩrĩ Richard Gacinga Ngicũ. Nĩ mwarĩ wa nyina na atigĩrĩ George Chege, Iraki, Mũngai na Nyambura. Nĩ nyina wa Mary Wanjikũ, Francis Njoroge, Alice Njambi, mũtigĩrĩ Nancy Nyambura, Peter Mũngai, Pauline Ngugi, George Chege na Joseph Iraki. Nĩ nyina wa kana nĩ nyina mũthoni wa Jane Wangarĩ Njoroge, Jane Nyambura Mũngai, Beatrice Wairimũ Ngugi na Alice wa Maitha Iraki. Nyũmba na nata maracemania kĩa wendi mwega na Terrace Hotel o muthenya kuma thinacara nginya thaa 2 cia ũtukũ. Na kwa mwarĩ wa Njikũ Mary wa Njikũ nĩ kũrĩa Zimmerman. Nĩ maracemania kũrĩa Wendi Mwega na ũndũ ũmwe na Terrace Hotel o muthenya kuma thaa thinacara cia hwainĩ nginya thaa 2 cia ũtukũ. Kwa na kwa mwarĩ Mary wa Njikũ nĩ kũrĩa Zimmerman. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home Kabati Aramithi nĩ tarĩki 12 thaa 3 cia rũcinĩ thutha mahora mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Karĩti kũrĩa Kagũndũ-inĩ Kandara Murang'a County kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ tũrakwendete mũno Hannah Wanjirũ wa Gĩcinga, ĩndĩ wendo wa mwathani ũrakĩra tũtirĩ ũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Ndarora ngona thaa 3 nĩyo nĩ gũkinya ĩrakinya. Ndĩrenda twambe tũrũge ithaa nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na imenyithia cia ikuũ iria twĩ nacio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũgĩthiaga na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri ya macaka kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao. Ngai witũ arothiĩ na mbere na kũmaririkana na athiĩ na mbere na kũmũririkana na kũmũgiria maithori marĩa mothe mũngĩkorwo mũkĩgerera ihinda-inĩ rĩrĩ na mwana ruo rũrĩa mũragerera ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndĩrenda nĩgetha tũrũge ithaa rĩrĩ na nĩgetha tũhote gũkorwo ngĩthiĩ na mbere na gũthomera imenyithia cia arĩa matũtigĩte. Ndĩrenda gwĩkĩra kĩmenyithia gĩa kuga thaa 3 nĩ ciakinya. Na macini yakwa nĩ yambire kũngararia hanini haha. Nĩ ndakĩona gũgĩka atĩ kĩragwo kĩgariũra arũme, kĩrema arũme nĩ kĩgariũre, nĩguo kwĩragwo kĩrema arũme nĩ kĩgariũre. Tũigue nĩ thaa 3. Inoro FM Mugene Motare 98.9 Inoro FM. Reke thiĩ na mbere na gũthomera imenyithia cia ikuũ iria itigarĩte hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thaa ici nĩ hĩndĩ thaa 3 na ĩkahĩtũkia ndagĩka 3. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa mwarimũ Gladwell Wathua Ndũgĩre. Gĩkuũ nĩ kĩa mwarimũ Gladwell Wathua Ndũgĩre. Mwarimũ Gladwell Wathua Ndũgĩre nĩ mwarĩ wa atigaire Isaya Kuria Nguru na Elizabeth Tiebo. Maciaranĩrio na mũtigaire Grace Wacheke, mũtigaire John Batia, mũtigaire Edith Wambui, Margaret Njoki, Francis Munyua, mũtigaire Samuel Mushiri. Nĩ mũtumia wa mwarimũ Benson Ndugire Gĩcũhĩ, nĩ nyina wa Kennedy Gĩcũhĩ, Martin Kuria, Sir Nixon Mbũrũ Ndugire wa kũrĩa Kengen, John Batia, Caroline Wanjikũ, Leonard Njung'e, na nĩ cicere wa Jean Gĩcũhĩ, Susan Mbũrũ, Mercy Batia na Caroline Njung'e. Nĩ cũcũ wa Mark Gĩcũhĩ, Naomi Gĩcũhĩ, Kennedy Ndugire, Gladwell Wathua, Ndugire Mbũrũ, Wathua Mbũrũ, Kibe Gĩcũhĩ, John Wathua Batia, Wambui, Morgan Ndugire, Wathua Njung'e na Wanjirũ. Tũcũkũrũ twake nĩ Ashley Nyawĩra na Timothy Gĩcũhĩ, nĩ tata na mũrata wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo PCA Kikuyu Hospital mochari Aramithi tarĩki 12 mweri ũyũ tũrĩ, na mahoya magakorwo thaa 2 cia rũcinĩ. Ya mwĩrĩ ũkarutwo PCA Kikuyu Hospital mochari Aramithi tarĩki 12 thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCA Karinde Church, na thutha mwĩrĩ ũkahurũkio mũciĩ gwake itũra rĩa Karinde. Ũrohurũka ũhoro Gladwell Wathua Ndugĩre. Timotheo 2 Timotheo wa kerĩ 4 mũharu wa 7, nĩ nduĩte mbara ĩrĩa njega ya wĩtĩkio, narĩo ihenya rĩakwa nĩ rĩkinyĩte mũthia, na kĩo wĩtĩkio no thiĩte na mbere ndĩũrũmĩtie. Na nĩ pole sana kũrĩ shabiki witũ wĩtagwo Sir Nixon Mbũrũ Ndugĩre wa kuma kũrĩa Kengen. Ndona nĩ mũtigĩtwo nĩ your mom, mwarimũ Gladwell Wathua Ndugĩre. Ngai witũ aromũririkana mũno makĩria Sir Nixon Mbũrũ Ndugĩre, na aromũhe thayũ wa ngoro na kũmĩrĩria kũnene mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mũtigĩtwo nĩ your mom mwarimũ Gladwell Wathua Ndugĩre, nake arohurũka thayũ. Nĩ mũkũmithie gĩkuũ kĩa Eric Mũcemi mwanake. Gĩkuũ nĩ kĩa Eric Mũcemi mwanake. Eric Mũcemi mwanake nĩ mwana wa atigaire David mwanake na Dorcas Muthoni mwanake. Nĩ mũrũ wa nyina na David Kamau, Miriam Mbaire, Elizabeth Wanjiru na Emma Mukuhĩ. Nĩ mũthuri wa Monica Mugeci, nĩ ithe wa Admax mwanake na Alexon Maina. Mwĩrĩ ũkarutwo General Kago Thika mũthenya wa kana mweri 12 thaa 2 cia rũcinĩ. Mathiko makorwo kũrĩa Mathuri Village, no kũu mwena ũcio wa Kandara. Nĩ tũrakwendete mũno Eric Mũcemi mwanake, ĩndĩ mwathani arathiĩ na mbere na gũkwenda mũno makĩria, arakũhurukia, na ithuĩ tuge atĩa tiga twĩtĩkĩre wendi wake na tuge ũhurũke thayũ. Nĩ mũkũmithie gĩkuũ kĩa Martha Muthoni Kanyi. Gĩkuũ nĩ kĩa Martha Muthoni Kanyi. Martha Muthoni Kanyi athire ũkiri-inĩ mweri 8 mweri ũyũ tũrĩ, na kũu nĩ kũrĩa Kĩamagũrũ Gĩtero Village kũrĩa Nyĩrĩ. Nĩ mwana watigaire John Kanyeki wa Njohi na Joyce Wanjiru Kanyeki. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Samuel Mwangi Kĩng'ori kana Kanyi wa Njũa, na nĩ mũirue wa Lucy wa Irimũ. Nĩ nyina wa mũtigaire Joel Kĩng'ori, Stephen Mwangi na Jane wa Mũyũ, Ruth Gathoni na Charles Ng'ang'a, Grace Wanjiru na Wilfred Ngatia. Atigaire Patrick Doga na Regina Wanjikũ, Cecilia Wanjikũ na mũtigaire Peter Rukwaro, Peter Kariuki na Faith Wanjikũ, Paul Wanjohi na Beatrice Wacuka, Honorable George Karuiru MCA Ormoran Ward na Sarah Wairimu, Esther Wairimu na John Wahome, Rosemary Wangeci na Joseph Charo, Isaac King'ori na Regina Wanja, Joel King'ori na Sarah Wanjikũ. Nĩ mwarĩ Muthoni wa Maritha Gathoni. Aciaranĩirwo na atigaire Hannah Wairimu Kanyeki, Paul Wanjohi Kanyeki, Angelika Njeri wa Cira, Francis Ndirango Kanyeki na Teresa Njoki Muhoro. Nĩ mwana wa atigaire Cecilia Wanjikũ na Mary Wanjiru Muga. Nĩ cũcũ na tata wa aingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania Thika Mary Hill thinacera cia hwaĩ-inĩ, na gwake kũrĩa Nyĩrĩ Gĩtero thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mũthenya wa kũhoya na nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩhoya na kũharĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Nyeri Funeral Home kũrĩa Outspan mũthenya wa kerĩ kiumia twerekeire tarĩki 17 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa AIPCA Church Gĩtero thaa 4 cia rũcinĩ. Thutha mathiko nĩ gwake mũciĩ Kĩamagũrũ kũrĩa Gatero. Maritha Muthoni wa Kanyi, nĩ tũrakwendete mũno, ĩndĩ mwathani arakwenda makĩria, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmithie gĩkuũ kĩa James Kibe Matheri, ũrĩa ũrarĩ mũhũri biacara kũrĩa Thika Madaraka Market, Jikima Island Store. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Kibe Matheri, ũrĩa ũrarĩ mũhũri wa biacara kũrĩa Thika Madaraka Market, Jikima Island Store. James Kibe Matheri nĩ mũriũ wa Titus Kibe Matheri na Joyce Kamene. Nĩ mũthuri wa Lucy Wangũ Kibe. Nĩ ithe wa mũtegeire Ken Matheri Kibe, Marianne Kibe, Christine Kibe, Maureen Kibe na Angel Kibe. Maciaranĩirwo na Rose Matheri, Jane Matheri, Jennifer Matheri na atigaire Philip Matheri na Margaret Hilda Matheri. Ararĩ guka wa ciana nyingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Thika Radress kũrĩa Gatũndũ mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kwarĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Bishop Okoe Funeral Home Thika wa gatano mweri 13 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Matũndũ Village kũrĩa mwena wa Ithanga. Nĩ tũrakwendete mũno James Kibe Matheri, ĩndĩ mwathani arakwenda makĩria, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Teresia Wanjirũ wa Ndũng'ũ na nĩ wa Ngai ndeithia Shauri kũrĩa Nyahururu. Gĩkuũ nĩ gĩa Teresia Wanjirũ Ndũng'ũ wa kuma itũra rĩa Ngai ndeithia Shauri Nyahururu. Teresia Wanjirũ wa Ndũng'ũ nĩ mwarĩ wa Atigaire wa Home na wa Gaki. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Francis Ndũng'ũ Mũnyĩrĩ. Nĩ mũiru wa Rachel Waithĩra. Ciana ciao nĩ John Mwangi, Esther Wanjikũ, Ann Wanjirũ, Paul Njoroge, Rosa Wangari, Simon Wachira, Joseph Njũgũna, Rose Kagũre, Miriam Wairimũ na Kevin Macharia. Nĩ cousin wa Simon Gĩtũma na Wagaki. Nĩ maramwe wa retired Elder Wilson Kĩragũ wa Karamton kũrĩa Nyahururu. Atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake kũrĩa Shauri Ngai ndeithia farm Nyahururu o mũthenya nĩ tondũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Nyahururu Referral Hospital mortuary mũthenya wa gatano nĩ mweri 13 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ mwathani wakũyanire Teresia Wanjirũ wa Ndũng'ũ, na ũcio nowe wa gũcokera ũrohurũka gwake thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elizabeth Muthoni Kaigwa. Gĩkuũ nĩ kĩa Elizabeth Muthoni Kaigwa. Gĩkuũ kĩa Elizabeth Muthoni Kaigwa kĩonekanire mweri 5 mweri ũyũ tũrĩ na nĩ wa kuma itũra rĩa Ngoru Village, Thiha sub-location, Mũhĩto kũrĩa Nyĩrĩ. Elizabeth Muthoni Kaigwa nĩ mwarĩ wa Judy Wangeci. Nĩ mũtumia wa Isidiro Kĩogothi Kaigwa. Nĩ nyina wa Mark Wambũgũ, Valentine Wacuka na Lenita Wangeci. Aciaranĩirwo na Evelyn Nyambura, Emily Wambui Mũriũki na Nicholas Kabue. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Mark Wambũgũ Kaigwa na Agnes Wacuka Kaigwa. Nĩ maramwe wa Caesar Mũrakaru Kaigwa na Christopher Mũturi Kaigwa. Nĩ tata na mũrata wa aingĩ. Kũracemanio gwake kũrĩa Ngoru kũng'ethanĩra na Mũhĩto Primary School thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na Nairobi nĩ mũkawa-inĩ wa Blue Springs Hotel Thika Road thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Mũkũrwe-inĩ Hospital mortuary mũthenya wa Juma tarĩki 14 mũthenya wa Jumamothi tarĩki 14 thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona nĩ kanitha-inĩ wa PCA Mũhĩto thaa 4 cia rũcinĩ na thutha ahurũkio gwake itũra rĩa Ngoru. Tuge atĩa? Nĩ mwathani wakũheanire Elizabeth Muthoni Kaigwa, na ũcio nĩwe ũgĩte na mweke ũcio wa gũgũcokera. Tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkuga tiga tuge ũrohurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Engineer Patrick Wachira Mbuthia. Gĩkuũ nĩ kĩa Engineer Patrick Wachira wa Mbuthia. Aumĩte itũra rĩa Tuinuane Estate Umoja kũrĩa Laneti. Mũtigaire Engineer Patrick Wachira wa Mbuthia nĩ mũriũ wa Tigaire Peter Wachira Kahohia na Peris Nyawĩra. Nĩ mũrumuthoni wa Tigaire Duncan Gĩtahi na Ann Wanjirũ wa Gĩtahi. Maciaranĩirwo na David Mwangi, Mary Wanjikũ, Mũtigaire Simon Mbuthia, Mũtigaire Mercy Wangui, Moses Kariuki, Ann Wambui na Gladys Njoki. Nĩ mũthuri wa Bernice Wachira. Nĩ ithe wa Ann Wainaina, Maureen Nyawĩra, Mary Wanjikũ, Duncan Gĩtahi, na nĩ mũthoni wa Elder Anthony Wainaina. Ningĩ nĩ maramu wa Mũmbi Gladys Mary, atigaire Nyakenyua, Ngũnjiri, Wambũi, wa Maathai, Mũkami. Nĩ atiga tũguka tũtatũ. Kũracemanio gwake mũciĩ Tuinuane Estate Umoja Lanet. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo PNN Nakuru mũthenya wa gatano nĩguo mũthenya wa Jumaa tarĩki 13 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mohoro mathiko marũmĩrĩre Nakuru South Cemetery. Nĩ tũrakwendete mũno Engineer Patrick Wachira wa Mbuthia. Ĩndĩ mwathani arona nĩ wega akũgĩre tũtirĩ tũkuga tiga twĩtĩkĩre wendi wa Ngai ũcio ũhanĩkĩte nayo huruke thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Muthoni Kĩbuĩ kana ũrĩa ũĩkaine ta wa Gathang'a. Gĩkuũ-inĩ kĩa Grace Muthoni Kĩbuĩ kana wa Gathang'a. Grace Muthoni Kĩbuĩ kana wa Gathang'a nĩ athiĩte ũkiri-inĩ na nĩ mwarĩ wa Atigaire Gathang'a Gĩtuma na Wanjikũ Gathang'a. Nĩ mũtumia mũtigaire Gabriel Kĩbuĩ Rũbiro kana Gĩcoto. Nĩ nyina wa Francis Maina wa kũrĩa Zimmerman, Moses wa Mbũgũ wa Amerika, Florence Wairimũ, Joseph Mwangi, Richard Mwĩcing'i, Bernard Wachira wa Link Modern, atigaire Esther Ngĩma, Loisi Ngĩma, Isabella Wanjirũ, Wilfred Waihenya na Dennis Gĩtuma. Aciaranĩirwo na atigaire Gĩtuma wa Ngai, Mwĩcing'i, wa Ngeci na wa Mũyũ. Nĩ cũcũ wa aingĩ, nĩ mwĩte maitũ na cũcũ rĩa kerĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mũkũrwe-inĩ Level 4 Hospital Mortuary mũthenya wa gatano nĩguo tarĩki 13 thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Kĩhate Church nĩ kũrĩa Thiha sub-location, Mũhĩto location, Mũkũrwe-inĩ sub-county, Nyeri County. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Maranda-inĩ kũrĩa Gĩthũri Farm. Ciugo cirĩ thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 4 mwarĩ wa 7. Nĩ nduĩte mbara ĩrĩa njega na rĩu ihenya rĩakwa rĩgakinya mũthia, ona nĩ ndũrĩte menyereire wĩtĩkio wakwa. Rohurũka thayũ wa Gathang'a kana Grace Muthoni wa Kĩbuĩ. Nĩ mũkũmithia gĩkuũ kĩa John Njoroge Mĩgwĩ. Gĩkuũ-inĩ kĩa John Njoroge Mĩgwĩ. John Njoroge Mĩgwĩ kwao nĩ kũrĩa Gĩthĩria. Nĩ mũriũ wa Peter Mĩgwĩ na Esther Wangũi. Aciaranĩirwo na Joseph Kariuki wa Jitegemee Hardware Nkoroi. George Karanja onake nĩ wa Jitegemea kana Jitegemee Hardware Kiserian. Mary Wanjirũ, Ruth Wangeci wa kũrĩa Elburgon Secondary, Susan Mwihaki wa St George's Girls High School Nairobi, na ningĩ nĩ mũihwa wa aingĩ. Nyũmba na Nata maracemania kwa baba wao mũciĩ kũrĩa Gĩthĩria, Amani kana Amani Estate, Kajiado County, na ũndũ ũmwe na kũrĩa Moro Tayari, Tayari Farm o mũthenya kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Umash Funeral Home Mbagathi mũthenya wa gatano ũgakorwo kũrĩ tarĩki 13 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mawe na mathiko marũmĩrĩre kwao mũgũnda-inĩ wa ithe kwa Mpoyo Kiserian kũrĩa Kajiado County. John Njoroge Mĩgwĩ, nĩ tũrakwendete mũno makĩria, ĩndĩ mwathani arakwenda makĩria. Tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩheo ũgoci. Na mũthia nĩ gĩkuũ kĩa Millicent Amach Thũmbĩ kana Miri. Mũthia nĩ gĩkuũ kĩa Millicent Amach Thũmbĩ kana Miri kĩrĩa kĩonekanire mweri 5 mweri ũyũ tũrĩ. Millicent Amach Thũmbĩ kana Miri ahurũkire mweri 5 mweri ũyũ tũrĩ arĩ Nairobi Hospital, na ararutaga wĩra na kambuni ya MGAS arĩ manager kũrĩa Rongai na Ngong Depot. Millicent Amach Thũmbĩ kana Miri ararĩ manager Rongai na Ngong Depot na kambuni ya Mgas. Nĩ mwarĩ wa atigaire Douglas Linus Amach na Koga Munde Domitila. Nĩ mũtumia wa Sylvester Thũmbĩ Ngatia. Nĩ mwarĩ mũthoni wa retired officer, warrant officer 1. Nĩ mũtumia wa okay, nĩ mwarĩ nĩ mũtumia wa Sylvester Thũmbĩ Ngatia. Nĩ mwarĩ mũthoni wa retired warrant officer 1 Charles Ngatia Thũmbĩ na Agnes Wanjirũ Ngatia a Kasuku kũrĩa Njororoko. Nĩ nyina wa Trevor Ngatia Thũmbĩ wa Starehe Boys Center na Tamara Wanjirũ Thũmbĩ wa Alliance Girls. Maciaranĩirwo na Grace Amach, John Amach, Mũtigairĩ Jack Amach, Pauline Amach na Angela Amach. Nĩ ithe ũmwe na Caro Amach, Helen Amach, Kennedy Amach na John Otieno. Nĩ maramwe wa Onesmus, John na Tess, Jacinta na Francis na Alfred na Joan. Nĩ tata wa Angela, Juliet, Lizlon, Lalis, Asha, Edwin, Wilson, Warren, Gregory, Naya, Rita, Leslie, Letitia, Jean, Rina, Charles, Miles na angĩ aingĩ. Nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ Kasuku kũrĩa Njororoko na Bomblast Ground gũkũ mũciĩ wa Nairobi o mũthenya kũhoya na kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Home kana Referral Funeral Home wa gatano mweri 13 mweri ũyũ tũrĩ thaa 11 cia rũcinĩ nĩguo igongona rĩa mathiko rĩkorwo kwao mũciĩ Kasuku kũrĩa Njororoko kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Ũguo mwĩrĩ ũkarutwo thaa 11 cia rũcinĩ mũthenya wa Friday nĩgetha igongona rĩgagĩkorwo na korwo akinyĩte wega na rĩkinye rĩkĩambĩrĩria kũrĩa Kasuku Njororoko thaa 5 cia rũcinĩ. Na ũcio nĩguo mũthia wa imenyithia citũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na tuge Millicent Amach Thũmbĩ kana Miri ahurũke thayũ wendo-inĩ wa Mwathani. Ũcio nĩguo mũthia wa imenyithia citũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao, Ngai witũ aromũririkana. Ruo rũrĩa njũĩ mũraigua ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rũnene mũno makĩria, na tondũ ruo rũtiganũganagĩrwo, Ngai nĩwe ũramenya ruo rũrĩa mũragerera, na ũcio wĩkĩrĩte ruo rũu thĩinĩ wa ngoro-inĩ cianyu, o ũcio nowe ũgũka nĩgetha mũhorerie. Ithuĩ no kũmũhoera tũkũmũhoera thayũ wa ngoro na wa meciria ũkorwo hamwe na inyuĩ, na to ũguo tu, mĩbango yothe yagĩrĩre ĩgiĩ kũhurukia endwa aya aitũ, maũndũ mothe mathiĩ wega na gũtikagĩe ndũ kana kĩndũ kĩngĩhĩria na kĩhĩngĩca harĩ maũndũ-inĩ macio. Tũhoya Ngai witũ amũririkane mũno makĩria, na ithuĩ twatigwo twĩmenye atĩ twatigwo nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa gwĩthagathaga, tondũ ona ithuĩ tũtirĩ haraya na ũhoro-inĩ ũyũ, no kũmagara acio maumagara, ona ithuĩ twĩ thutha tũkĩte nĩgetha tũmakore. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku rĩ, wĩharĩirie hihi ũngĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ngoro-inĩ yaku ũkuĩte kĩ? He mũndũ oigire atĩrĩrĩ, ngoro-inĩ yaku ĩiyũrĩte matumanu. Hihi ngoro-inĩ yaku ĩiyũrĩte matumanu? Hihi ũkahovanĩrio ngoro-inĩ yaku ĩiyũrĩte matumanu? Kana ũkaiyũrwo ũgakuo? Na kuga matumanu nĩ kuga ũkuanĩtie maũndũ maingĩ moru, marĩa moru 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 moru, rũmena, njukũ, mũcene, cugucugu, ciothe ũkuanĩtie ciothe. Wega nĩ gũikaraga ũtekuanĩtie maũndũ macio. Aya mathiĩte marakoreirwo ũguo hinahi, mũndũ agakorwo hinahi, ũngĩthikĩrĩria nginya korwo mũndũ arakuire hinahi, ndarahetwo kahinda ga kwĩharĩria, ndararĩ na ihinda rĩa kwĩharĩria. Ũguo rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũkagĩa na ihinda rĩa kwĩharĩria. Ihinda rĩa kwĩharĩria nĩ warĩrĩ, hĩndĩ ĩno wĩna ũigũ wa nyama, ĩtĩkĩra tu gwĩtĩkĩria ngoro yaku ĩtige gũkuania maũndũ, ĩtĩkĩre ngoro yaku ĩrekererie maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo magĩkũgia, marĩa mangĩtũma mũkorano na Mwathani, tondũ ũkagĩa na ihinda rĩngĩ rĩa kwĩrira. Ihinda rĩa kwĩrira nĩ warĩrĩkũ? Nĩ warĩrĩ. Ngai witũ atũririkane na atũiguĩre tha na atũhotithie tũhote gũkorwo tũkĩmũkenia na gwĩka ciĩko iria njega, na makĩria mothe tũcokie ngatho nĩ tondũ nĩ ũndũ wa kũheo kĩrĩa atũhete kĩa mwanya mũno, kĩa mĩhũmũ. Gũkorwo wĩna mĩhũmũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, cokeria Ngai witũ ngatho. Na mwendwa wa ngoro ũrĩa twendanĩte mũno tũkĩhikania tũgĩthondeka mũciĩ mũtũrĩre warĩ mũthaka na mahinda mangĩ moritũ ndieciragia mũthenya ũmwe no andige tukonana harĩ Ngai mwendwa wakwa nĩ tukonana tukonana mũthenya wa iriũkĩro kĩrĩgĩrĩro ndĩnakĩo ndĩna Jesũ no tukonana harĩ Ngai ĩmocinĩ tukonana. Ndirikanaga ũtukũ wanjũkĩririe ndĩ toro ũkenete ũkĩnjĩra ũrĩa warota wanjĩrire wona rũĩ rũrahenia rũthaka mũno githĩ nĩ rũĩ rwa gĩkuũ wonaga tukonana harĩ Ngai mwendwa wakwa nĩ tukonana tukonana mũthenya wa